Mũciĩ wake itũra-inĩ rĩa Ngamba gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Limuru. Kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ araumĩtwo thutha nĩ andũ mararĩ na ngari na akĩhingũra kĩhingo gĩa gũtonya mũciĩ gwake ararathwo na ageri ngero ĩyo marethara. Mbũtũ ya thuthuria kuma Ndeia Limuru nĩ manjĩrĩirie gũthuthuria ngero ya gĩtũmi kĩa ekinaĩ arĩa marathire na kũraga mũndũrũme ũmwe akĩhingũra gwake itũra-inĩ rĩa Ng'amba Limuru. One Daniel Njoroge, the deceased, with the wife, who alleges that the husband was shot by unknown people when he was entering the gate as he was opening. Kũringana na andũ a mũciĩ wake maiguire inegene nja wa kĩhingo na thutha mũrurumo wa rithathi na magĩcoka kwĩyumĩria gwĩtĩka mbu nĩguo makorire Daniel Mũciri arathĩtwo na gũtigwo na nguraro njũru na gũcoka gũkinyio thibitarĩ akorwo nĩ akuĩte. Rĩu neighbors aya me mwena ũrĩa nĩ maraiguaga makĩnegenania akĩrwo fungua fungua umekuja fungua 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 maracoka maraigua rithathi ĩmwe yarĩra maraigua karagaca nĩ gĩcicio kĩa ngari kĩoragwo maracoka hararathũka rithathi ingĩ igĩrĩ. Rĩu andũ a mũciĩ marenda ũthuthuria baranginyo wĩkwo nĩguo kũmenyeke gĩtũmi kĩa ngero ĩno gũtabanio kuona gũtirĩ kĩndũ kĩiyirwo ngari-inĩ yake. Nĩ kĩhoto kĩenjerwo kinya tũmenye nĩ acio na gĩtũmi nĩ kĩĩ tondũ mwanake ũcio nĩ atiga mũtumia na twana tũnini mũno. Rĩu rĩ ko nĩ kũrarĩ borithi na nĩ waigua nĩ marakayagĩrĩria makoiga nĩ tũgũkũnina rĩu ona moiga mbure hatikĩrĩ borithi ĩrĩ hakuhĩ atĩ nĩ megũteithio kana tũngĩgĩteithio rĩu nĩ ũrĩa mĩkora yakĩigua nĩ kũhũrana ĩkahũrana tondũ thirikari hatirĩ ĩkũnene. Kũringana na komanda wa borithi Ndeia Mary Munyormo arauga nĩ marathuthuria hamwe na indo ingĩ mbica cia CCTV iria ironania mbica cia arũme erĩ arĩa maronekana makĩgera ngero ĩno nĩguo magerie gũthimũra thimo ĩrĩa ĩtigĩte aikari a itũra rĩa Ng'amba na kĩeha na guoya. We went to the scene. At the scene there is a CCTV footage which has been taken by forensic experts and investigations are at advanced stage. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ng'amba Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nao aikari na onjoria kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ makeneire itua rĩa President William Ruto rĩa gũcokia mĩhang'o ya gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa ta ũrĩa kwarĩ na hau kabere mbere ya gwakwo gwa gĩcukĩro kĩa Naivasha. Aikari aya a Mombasa maugĩte atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcokereria riri wa taũni ya Mombasa na ho gũcokeria makiri ma andũ mĩeke ya mawĩra. Njenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Kũringana na aikari a Mombatha, mũcenjio gwa gĩcukĩro kĩa mĩrigo kuma mwena ũcio na gũtwarwo Naivasha kaunti ya Nakuru na gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wahutirie ũtũũro wao na gĩkĩro kĩnene, makiuga makiri ma andũ matigirwo matarĩ mawĩra. Port services were taken to Naivasha and the other areas. For the last 5 years, the people of Mombasa have suffered inwardly. We really appreciate you. We expect the government to begin the official communication with the relevant government agencies, especially the Kenya Port Authority. Mawĩra ma ũtereba, gũkua mĩrigo na wendia wa indo itiganĩte kũrĩ matereba na onjoria arĩa maumaga kona itiganĩte cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ mamwe ma mawĩra marĩa maugĩte megũcokereria. Jana aliongea akasema port operations inarudi. Ni mtu ambaye ahadi zake yeye anazitimiza. Along Moi Avenue and any other area where there are offices, you will find that the offices are empty. Even if you go to estates in Mombasa, you will find so many houses are vacant. Itafufua kwa sababu magari yatarudi barabarani, madereva watarudi barabarani, wale waliokuwa na magari wamepaki as transporters ambao wako most affected watarudi mabarabarani. No mwena wa Naivasha mawĩra marĩa maratanyĩtwo nĩ aikari kumana na waki wa gĩcukĩro kĩa mĩrigo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mũingĩ wa maĩ mahiũ ũrateta kũũrĩrwo nĩmo wona ikinya rĩrĩ rĩakinyanĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Aramatia marĩa maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Kwale nĩ mambĩrĩirie mĩtaratara ya kũhũthĩra arutwo na gũkuruhania arutwo a thukuru cia secondary mĩhang'o-inĩ ya kũmenyerera marĩa maturigicĩirie. Mĩtaratara ĩno ĩratwarithio na mbere kũhĩtũkĩra ikundi na mĩcemanio ya kwarĩrĩria njĩra cia kũrũa na ũguĩmi, mbara gatagatĩ ka andũ na nyamũ cia gĩthaka, ũthũkangia wa rĩera o ũndũ ũmwe na wenji wa mahiga ma goro. Makĩaria marĩ thukuru wa Kigwende matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũrũa na nyamũ rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka mwena wa Lunga Lunga Paul Wambi, aramati aya maugĩte nĩ mahotete gũkuruhania thukuru makĩria ma 40 mũbango-inĩ ũyũ. Conservation education is one of the tools that we use currently to deal with some of the conservation challenges which we are facing. Issues of poaching, issues of environmental pollution, issues of human-wildlife conflict, issues of climate change. We have discovered that conservation education is one of the key tools that we can really use to deal with some of these challenges. And so to this end, we have been, as Kenya Wildlife Service, we have been partnering with schools to just talk to the young generation, to raise awareness, to ensure that we engage them in conservation. When it comes to the issue about 10% forest cover, we are trying to promote what the government wants us to do. And we are doing it by doing such educational program in schools. Maswala ya upanzi wa miti ya kienyeji, maswala ya waste management, kuhakikisha yanachukua nafasi na wanafunzi wanakuwa na mtazamo mzuri katika maswala ya kudumisha mazingira. And when I go out there, I'll tell people the importance of this club. I'll tell them how important it is to conserve our environment. First of all, avoid pollution, so that because this pollution causes death of, for example, the aquatic animals. If sewage or any other chemicals are deposited to the rivers, oceans, which can cause death to the aquatic animals. Also, I'll tell them to emphasize on tree planting. As for me, what I love to tell Kenyans and what I love to improve is that we should reduce the throwing of plastics in the water, most oil spillage, especially in companies. Ona gũtuĩka kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikinyũkĩtie makinya mbere kambĩini-inĩ ya mbara ya kũhũrana na mĩnyamario ĩrĩa ĩtũngagio ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu, kũrĩ ona kĩbarũa kĩnene gĩtigarĩrĩire kuona nĩ kũrĩ na ciana nyingĩ itigĩte mathomo kũrũmĩrĩra mĩnyamaro ĩno. Mũrũgamo ũyũ ũrutĩtwo rĩrĩa arutwo marorete kwanjĩrĩria ihinda rĩa ihũmũka rĩrĩa kaingĩ matũnganaga na maũndũ ta maya marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Julius Karithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Kiumia gĩkĩ nĩrĩo arutwo maranjĩrĩria ihinda rĩa ihũmũka, kĩmera gĩa bata rĩrĩa mabatiĩ kũgitĩrwo na kũigwo haraya na mĩnyamarĩko ĩrĩa amwe ao mageragĩra, ĩrĩa ĩtũmaga mate wendi wa mathomo, rĩrĩa mwanake kana mũirĩtu agimarithio kĩa hinya, kũhikithio na kana gũtũngio ũigĩrĩrĩki ũngĩ. Inakuwa shida maana baada ya wao kufanyiwa FGM, sana sana wengi wanakuwa wamepata hiyo mimba ya mapema, na pia mambo ya lifestyle vile imebadilika. Wazazi pia hawafanyi tena jukumu lao la kuhakikisha kwamba wameongea na watoto wao, wamewafundisha jinsi ya kukaa katika jamii na vile kujitunza ili kwamba mtoto aweze kukaa shuleni na asome vizuri na amalize shule vizuri. Na vijana pia wavulana tunasema ya kwamba tunataka wasome na wafikishe kiwango nzuri ya masomo, watoke wakiwa vijana wazuri bila kuathiriwa na madawa ya kulevya. Kaunti-inĩ ya Kajiado anyitite mĩoro-inĩ wa kũng'ethanĩra na mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩtũngagio mwana wa kairĩtu na kahĩĩ macokanĩrĩire gũcirĩra njĩra cia gũteithĩrĩria kũmagitĩra kĩmera-inĩ gĩkĩ. Nimepata mafunzo ambaye imeniingia sana ndani ya roho, mpaka hata ilikuwa kilio, ndio ingine ilikuwa nimeona ni kilio, karibu nilie hapo. Lakini sasa nimeshukuru sana, nimepata hiyo mafunzo. Wale katika jamii wako vulnerable, the persons with disabilities, ambapo wanaweza kuanzisha biashara za kujikimu ama tu wanainuliwa ile miradi tayari wako nayo. Wazazi ni lazima watunze na kulea watoto vizuri. Kila wakati msichana na mvulana anatakiwa kuongeleshwa. Mvulana aongeleshwe juu ya ubaya na madhara ya madawa ya kulevya. Msichana aelezwe na azungumziwe juu ya ubaya ya ndoa ya mapema. Kaunti ya Kajiado ĩigĩtwo namba 3 harĩ kaunti iria itongoretie na ciĩko cia ciana kuoha nda irĩ nini na kũhikithio kĩa hinya, no na thengia ya mĩtaratara gwĩkĩrĩrwo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ kũrĩ ona wĩra mũnene. Kulikuwa na mikutano ya Technical Gender Working Group pamoja na wamama ambaye ni stakeholders wa hii community, tukiongea na wao jinsi tutakavyoshikana mikono sisi zote kufanya kazi pamoja kuona kwamba jambo hili tumelileta chini ama tumepunguza ama tumeondoa kabisa katika kaunti yetu ya Kajiado. Na vile pia tumepata wasichana wawili wetu ambao waliwacha watoto wakarudi shule, wamemaliza. Moja msichana wetu amefanya degree katika elimu na wito wake ni tamani kurudi tena kuja kufunzisha wasichana wengine. Ruhonge rũrũ rwa NI Africa oho rũtarĩte airĩtu kwaga kwĩgiritania na ndũgũ iria ingĩmagucĩrĩria waganu-inĩ na gwĩkora makĩoha nda iterĩgĩrĩirwo. Kuna elimu ile nimesikia katika Kajiado County leo, elimu ya watu wazima. Kuna program nzuri sana imetengenezwa ili hao wasichana wetu pahali wamewachia pia wanaweza kusoma. Kambĩini ĩno ĩrĩirwo gũkinyanĩrio kaunti-inĩ cia Kajiado, Narok, Samburu, Machakos na Nairobi. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ kamĩtĩ cia ũgitĩri na thayũ kuma sub county inya iria irĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Isiolo na Meru nĩ igathĩkĩte njĩra cia gwetha kĩhonia kũrĩa kuona nĩ gũkoragwo na njũkanĩro mũno makĩria kũrĩ arĩithi na arĩmi mwena ũcio. Mbara ici gatagatĩ ka arĩithi kuma Isiolo na arĩmi kuma mwena wa Meru nĩ icũngĩrĩirie nginyagia gĩkuũ na mokanagĩrĩra thutha wa arĩmi gũkorwo magĩtharĩkĩra mahiũ nao arĩithia makerĩhanĩria na njĩra ya gũũkĩrĩra arĩmi. Itũũra-inĩ rĩa maili 3 kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ kuanyita itemi maũndũ-inĩ ma ũgitĩri na thayũ kuma icigo inya iria irĩ mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo na kũrĩa kwa ihinda gũkoretwo na mbara magomanĩte. Muoroto wa gĩikaro gĩkĩ nĩ kwarĩrĩria njĩra cia kũiga ũiguano gatagatĩ ka arĩithia mahiũ na arĩmi mũhaka-inĩ ũyũ nĩguo kũnina mbara iria ikoretwo igĩtumũka mahinda kwa mahinda. The peace and security committees of the 4 sub-counties will have to enhance. We have identified that the challenge that is normally along the border line is caused by the livestock owners, majorly the camels, and we have urged them that it is prudent for the local chiefs and administrators. Nĩ gwĩtĩkanĩirie atĩ kũngĩgĩa na ũiguano mwega gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria irĩ mũhaka-inĩ ũyũ no mahote gũikarania na thayũ na magayane indo iria irĩ cia bata ta maĩ hatarĩ na mbara. The issue of livestock owners destroying pipes and watering pans is an issue that we have addressed, and we have resolved that it is prudent for them to respect other people's properties. We have also seen that there is a need to have a joint operation and kwa hivyo tungependa hata tukitoka hapa tuweze kueneza hiyo peace messages, na faa pia tuangalie hizi mizozo ambazo tuko nazo. DCC wangu ametaja ya kwamba kuna mizozo ya mashambani, kuna mizozo ya mifugo. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ kũiguanĩirwo atĩ maabithaa a wathani wa matũũra makue mũrigo wa gũtigĩrĩra hĩndĩ ciothe nĩ maramenya arĩithia arĩa marehe mahiũ mao nĩguo kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa na wanangi wa indo makahota gũkinyĩrana nao. Kama ni mbeleni mifugo tuseme imeibiwa, hawakuwa wanajua kuripoti, hawakuwa wanaenda hospitali kwa hapa kutafuta umbi, kwa sababu bila umbi hata mifugo ipatikane utapatiwa. Mwenye alienda akaripoti kwanza ndio huwa anapatiwa. Kwa hivyo tumewaelimisha tukawaambia in case kuwa na theft of either goods, cattle ama ni nini, they be reporting so that they be given ũmbi. Njukanĩrĩro mũhaka-inĩ ũyũ wa Isiolo na Meru ciakĩrĩirie makĩria mũrurumo-inĩ ũyũ wa riũa inene, marũrũ ma arĩmi gũthũkĩria mĩgũnda yao magĩtũma matharĩkĩre mahiũ, na arĩithi makĩrĩhĩria magatharĩkĩra arĩmi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginyagia ikuũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nake muthuri umwe wa ukuru wa miaka 61 arahonia nguraro thibitari-inĩ munene wa Samburu thutha wa kũrathwo kũgũrũ nĩ ekinaĩ maraiyaga mahiũ mũciĩ gwake. Ekinaĩ acio maraingĩrire na kũiya ng'ombe 7 ona gũtuĩka imwe nĩ cirĩkĩtie kũhithũkio nĩ maabithaa a ũgitĩri. Rĩu aikari maroria mareherwo maabithaa kũhĩtana na ũici wa mahiũ matũũra-inĩ mao ũrĩa wongererekete, makiuga maabithaa a borithi nĩ mehereirio. Thibitarĩ-inĩ nene ya Samburu cemania na Hassan Lenguliani ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 61 akĩhonia nguraro kũgũrũ-inĩ gwake kwa ũrĩo thutha wa kũrathwo nĩ ekinaĩ marethaĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gwake mũciĩ gĩcagi kĩa Nkutoto taũni-inĩ ya Maralal. Kutoka kwa nyumba basi nikasikia tu risasi pwa ikanipata mguu. Sijaninia haraka kujua kama kwamba ni nini. Kidogo nikasikia joto. Uchungu ikaanza, nikakaa chini, mguu ikakufa ganzi. Nikakaa chini nikakosa nguvu. Nikajaribu kuitana, hakuna mtu ana respond. Lenguliani aratarĩria ekinaĩ acio maramũkorire gwake nyũmba maramba kũmũhũra bara na thutha ũcio maramũratha kũgũrũ. Hawa jamaa walikuja wakanipiga usiku saa 8 ikielekea saa 9. Umbo ilibweka, alafu nikatoka. Kutoka nikakuta mtu ameingiza mkono kwa mlango, anamulika na simu kama hii touch. Nikafikiria labda ni ule msichana yangu. Nikamwambia hapana, nikamuuliza wewe ni nani? Kaona asingumzi. Itanya inene rĩa ekinaĩ acio rĩrarĩ kũiya mahiũ ma mũthuri ũyũ na thutha wa kũmũguraria marethara na mahiũ 7. Alipigwa mguu, ilipopigwa hii ya right ikatokea pande nyingine, ndio tukampeleka hospitali. Ng'ombe zilikuwa 10. Ng'ombe 7 ndio alienda naye, ng'ombe 3 zilibaki hapa. Maobithaa a borithi nĩ marahonokirie ng'ombe ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ ceceni-inĩ yao ya borithi gũkũ makĩranĩra kũhĩtana na ekinaĩ acio. Then we responded very quickly and are in the process of tracking the animals. So far we have recovered one and we have activated the GSU also to assist the NPR and the NGA officers on the ground. Ũmaramari ũyũ nĩ ũtumũrĩte haho kũrĩ aikari arĩa rĩu marenda macokerio maobithaa arĩa matũire matũũra-inĩ makĩhĩtana na ũici wa mahiũ. Kwa sababu kulikuwa na KPRs hapa kitambo, Rangau na Loikas, na tukipiga nduru walikuwa wanakuja na wanatusaidia. Majirani, kila nyumba ilikuwa na mtu ambao ameruka fence ako ndani, kwa hivyo hatungetoka. Walikuwa wamejipanga na wanajua watu wa Ngutoto tunakuanga na umoja. Vijana mjue huyu mnapiga ni mjomba yenu, ni baba wenu, ni ndugu ya mama yako, ni ndugu ya baba yako. Munini wa komishona Titus Omanyi oigĩte maobithaa a gĩkĩro kĩa GSU nĩ matũmĩtwo mwena ũyũ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Sweetheart. Success Garden State in my name. Oh my God! Wĩgũrĩre mburoti barĩrĩre wega gũkũ Success Gardens Gatanga Road ũmũthĩ. Ndagĩka 9 tu kuma Blue Post. Ĩrĩ na gĩti njega, barabara nĩ njĩkĩre maramu na mburoti ciothe irĩ na beacons. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Mũtũrĩre kũgacĩra kũgerera Peters Driving School and Computer College. Ũthomithania witũ wa driving nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra thimũ yaku *483*4 hash. Tũcerere Nairobi Capital House hau Ambassador, Peters Plaza Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721 328383. Gũkũ nĩ kwa Maona Lands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Gũkũ ingĩre haha Kanyonyo, gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha super highway ũraingĩra o kilomita 2. Plot iria tũrakwenderia 250,000 ũrehe deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200 na installment, na no urute deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Ũka ndakuhe kanya ka mũico, ndĩrendokire na waga ngũkwĩra kĩũndũ gĩgũtũma ndũkananjarĩrie. Ũkũnjĩra atĩa? Uga ndũnjĩre. Ũtangĩaria maũndũ maya ũhoreire. Aca mami, niĩ ndigũikara thĩ, ndĩramendera maũndũ mega no matiranjigua, gũtirĩ ũrathikĩrĩria. Bebi, ndakwĩra gũkũ nĩ gwakwa na gũtirĩ ũndũ ũracenjia. Nĩwanyita? We nĩwe ũrauma thaa ici, niĩ ũrangenja. Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Tukirora ciĩgiĩ mathako, atumia nĩ morĩtio matige kũrĩra iroto na mĩeke ya kũrika iharo-inĩ kũnyabara mbĩtĩka itiganĩte cigĩthakwo nĩ arunao kana arũme arĩa metĩkĩrĩte kũrika wĩra-inĩ ũyũ. Makĩria marauga atĩ mbĩtĩka ici kũrũgamĩrĩra atĩ ona thengia wa gũkorwo nĩ cikoragwo na moritũ maingĩ magĩcirũgamĩrĩra nĩ cikinyanagĩria wendi wa ngoro ya mũndũ. Irene Sirikwa Kimiri kuma Nanyuki nĩ mũhano mwega wa atumia arĩa marikĩte kĩharo-inĩ na gũtuĩka ribari wa mũbira wa magũrũ. Irene nĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia atare arĩa matonyete kĩharo-inĩ na kũrũgamĩrĩra mbĩtĩka cia arũme na athiaga meharĩrĩria kĩharo-inĩ na arũme, na maita maingĩ ekoraga agĩthakithia mbĩtĩka cia arũme arĩ hamwe na maribari angĩ arũme, akiuga wendo wake wa mũthako ũyũ waumanire na maribari angĩ atumia gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka nĩ anini. Nimekuwa inspired na refari wengine wanawake wachache wenye wako kwa industry bado wenye wanapiga hii kazi. Kwanza ni wachezaji hawatu respect kabisa. Arĩ wĩra-inĩ ũyũ acemanagia na moritũ ta ma kũnyararwo nĩ athaki arũme ona macambĩki makĩmwĩta ciugo rĩmwe cimwĩkĩraga ihoru no agatua itua rĩa kwaga kũinainio. Ukienda kuwa kama ni foul unalipisha, kama ni free kick unapeana, unasikia amekutusi vibaya sana, lakini hakuna kitu utafanya. Mimi nimekuja kazi, wao wamekuja kucheza, so unafanya tu kazi yako. Ingine pia ni hawa spectators wenye tuko nao kwa kiwanja, sometimes wanakudemotivate hadi wanakutusi pia kama tu ma players, lakini tunang'ang'ana nayo tu. Mwandĩki wa ngwatanĩro ya maribari Laikipia irathĩro Anthony Muturi nĩatũgĩrĩtie wĩrutĩri wa Sirikwa akiuga nĩ ũmwe wa atumia 10 maribari arĩa marĩ Laikipia ya irathĩro. Nĩ tũrama encourage tondũ mena atumia nĩ maraheo yani nĩ marakorwo mena chances nyingĩ mũno cia gũkorwo maki excel na magĩthiĩ ngathĩ-inĩ. Tarĩu for example ingĩthoma ũmũthĩ na mũirĩtu referee ũgũkora nĩ agũkorwo agĩthiĩ kĩwango kĩu kĩngĩ kĩrĩ mbere gũtũkĩra. Irene nĩ ahete mwĩhoko airĩtu arĩa othe marĩ na kĩroto gĩa gũtuĩka maribari matigakue ngoro ĩndĩ mathingate iroto ciao thengia ya moritũ marĩa maumagaragia wĩra ta ũyũ. Ukisikia kama unawezana nayo, enda tu nayo. Najua shida yetu sisi hatupendi kufanya zoezi. Hiyo ndio challenge kubwa yenye tuko nayo kama wanawake, lakini naomba tu kama mtu ako na passion afanye tu, haikosti. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Rĩrĩ thirikari cia matũra hamwe na thirikari nene ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondekera thirikari na kwamũra arũgamĩrĩri a honge itiganĩte anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathako marenda thirikari ici cihe wĩra andũ arĩa marĩ na ũmenyo wa kũramata na gũkũria mathako. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩ aratũtarĩria makĩria. Athaki a mbĩtĩka cia mathako matiganĩte na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathako makoretwo magĩteta nĩ mathĩna kondorita marĩa macemanagia namo rĩrĩa mareka meharĩrĩria mao ona kana rĩrĩa marika macindano-inĩ. Mũgĩte wagi wa iharo njega, nguo na iratũ cia gũthaka o ũndũ ũmwe na mĩbira nĩ mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩng'ethanĩra namo na rĩu marenda thirikari cia matũra hamwe na thirikari nene cimũrĩke mathĩna maya. Ground ĩno itũ kĩndũ kĩrĩa tũngĩarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ ground ti njũru no nĩ ĩrenda gũthondekwo tondũ kũringana na ũrĩa ĩhana ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thũku rĩu biũ, ti ũrĩa ĩrarĩ hau mbere-inĩ. No tũhoe director wa sports thĩinĩ wa county atwarĩrĩrie harĩ governor na tũra expect bwana governor ũrĩa tũrathurire nĩ ũyũ ũhoro wa sports ona ndarĩ ũndũ aranindi kwĩrwo ũhoro wĩgiĩ Nyahururu Stadium. Ũguo rĩ nĩ twetereire na twĩna hope atĩ nĩ egũtũthondekera Nyahururu Stadium. Marenda andũ arĩa mekũheo mawĩra ma kũrũgamĩrĩra honge cia mathako thirikari-inĩ nene na cia matũra makorwo makĩmakuruhania itemi-inĩ rĩa kwarĩra njĩra njega cia gũkũria mathako ngũrani. Minister ũrĩa agũcagũra president witũ ndĩramũhoya ahoe minister oĩ kĩrĩa areka, nake minister ũcio gũcagũrwo komiti ĩrĩa agũcagũra ĩkorwo nĩ komiti really about football. Mũgĩte kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathako gĩtikoretwo gĩkĩrutithio wĩra ta ũrĩa gĩathĩrĩirwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩnga kĩo kĩao gĩa gũkũria taranda. Kaunti-inĩ ya Laikipia, athaki aya marenda thirikari ya mwena ũcio ĩige keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũhũra njeki athaki itemi-inĩ rĩa kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra. Kwa ihinda rĩrĩ reke tuge ũguo tũrathuranire na tũragĩtigĩrĩra atĩ nĩ tweka campaign na twathura atongoria arĩa tũrakĩonaga hihi tarĩo mangĩkorwo makĩrĩ na mwĩhoko kana nĩo mangĩkorwo makĩrĩ na rĩtana rĩa gũtũteithia. Okorwo nĩ ta president twathurire Dr. William Samoei Ruto tũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ agũka ariũkie mĩbira, ariũkie mathako ona nginyagia akorwo agĩthura arũgamĩrĩri a mathako arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki na nĩgetha nginyagia ikĩro cia mũbira gũkũ bũrũri-inĩ ikorwo igĩũkĩra. Athaki aya marenda thirikari ĩkĩrĩre gũkuruhania anyiti itemi othe sekta-inĩ ya mathako. Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu. TV niĩ njĩtagwo Winrose Wangui. fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. New Sea South Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use. No need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. That's 4 times more washes. New Stay South Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Ithuĩ Swell Merchants endia mega twa mĩgũnda nĩ tũragwĩtĩra broti cia phase njerũ kũrĩa gwa Kũng'ũ Nyahururu hakuhĩ na bypass ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gwĩkĩrwo rami ya kuma Nyahururu gũthiĩ Nanyuki. Broti ici nĩ cia eighth na ciĩna ready title deed, kũndũ gũthaka mũno kwĩna maĩ na thitima na no wake mũciĩ waku ona kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ tũgakorwo na open day Jumamothi tarĩki 17 mweri ũyũ nĩgetha tũgũtware ũkerorere broti ici. Thogora naguo tũrengete biũ tũkendia kuma ciringi 95,000. Ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0701 038259 kana ũtũme kiugo land kũrĩ 21595. Ndũkahetũkwo nĩ ofa ya mweri ũyũ wa Septemba. Wĩgwatĩre mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora mũbacĩrĩre. Mabati ma Royal Mabati mena rũri rwa ikĩro kuma Super Brands of East Africa na makahetũkio nĩ KEBS. Roman Tile nĩ kuma ciringi 630, Box Profile nĩ kuma ciringi 450, Stone Coated Shingles nĩ 800, Trusses nĩ 270 harĩ o kiro na no ũrĩhe kahora kahora. Nĩ tũgũtaragĩra mũigana wa mabati marĩa nyũmba yaku ĩngĩbatara hatarĩ marĩhi. Wĩgũrĩre mabati maku ũmũthĩ ũkenere delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0722 638383 kana ũcerere rũrenda rwitũ royalmabati.co.ke. Royal Mabati, we are the best. Hihi no wende kwĩgĩra handũ hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte. Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Mũthara o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩgwatĩre buroti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499 handũ ha 550 wagũra cash. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor office number L20 kana Thika Town T Plaza 4th floor. Nĩ tũtwaraga andũ o mũthenya kuona buroti hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Ciugo nĩ irĩ hinya mũno mũno mũno. Words have life. Mbona sikuelewi? Maũndũ marĩa mothe ũrorũraga kũkiugaga ũkiugaga ũkiugaga nĩ ũbataire mũno kũbacĩrĩra maũndũ marĩa ũroiga. Wĩra ũrĩa ũraruta ũrabatara irio strong nĩkĩo nĩ ndagũthondekera ndũma. We nĩkĩ ũrekĩra? We wĩũ? We ndagĩtarĩ? Ndagĩtarĩ? The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Guy, Gasheri. Jenga. Yes, yes. Guy. Unakaa vizuri. Guy, thank you ma. Guy. Hey, ndĩrokire. Ma ndũngĩka ũguo. Nĩkĩ ma? Yani no ũke na ndũnjĩre na nĩtũrarĩtie. Oi, ndekire ũguo ĩ. Ndĩraumire 2 days before iria ndĩragĩrĩire kuma America. Ngai we nĩ ũramenya nĩ mĩaka ĩigana kuma twarĩkirie thukuru ũgĩthiĩ America? Ngai tondũ ndarĩkirie o rĩmwe hetwo scholarship ngĩthiĩ university gũthoma. Ngai but unakaa vizuri. Ngai thank you. Onawe ũkĩrĩ mũthaka biũ. Actually ona ndũhana ũrĩa ũndũmagĩra mbica. Ngai no menya ndĩraririkana ma ũrĩa twathakaga tũrĩ anini nawe. Twendana, nĩ ũraririkana kwanza tũkĩhenia aciari atĩ twathiĩ Sunday school alafu tũgathiĩ tũgacemania. Ĩ kũrĩa nginya sadaka. Rĩrĩa wahenanagia atĩ nĩ woka gũtũgethithia kumbe nĩ niĩ ũroka kuona. Twĩhithaga mabebe-inĩ. Niĩ ona mũthenya ũnjũragaga nĩ ũrĩa twathire kũiya mĩtungo ya cũcũ wanyu. Ĩma. Ĩ twageragia. Hakuhĩ tũnyitwo. Ngai wana nĩ mwega thaa ingĩ. No na ũrĩa ndagũkabire wega biũ ona ndamenyire ona ndarũgĩire. Ĩni. Mamu wanyu angĩamenete hĩndĩ ĩyo. Korwo nĩ amenyete maũndũ marĩa twekaga. No rĩu kĩũndũ kĩu we ndaiguaga rĩ, kĩũndũ kĩu gĩkĩrĩ oho biũ. Kĩũndũ kĩrĩkũ? Niĩ Njeri nĩ ngwendete biũ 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 biũ. No ona nginya ona thiĩ America kana njĩke atĩa wendo ũcio ndũrĩ wagũagũa. In fact ona ndirĩ ndakatiĩra mũirĩtu America niĩ. Muno kiama. Ĩni. Kũhana atĩa? Kwega biũ. Ĩ. Karibu. Asante sana. Ĩ. Niĩ ndigũikara ĩ. Ĩ, ndũngĩaria ũrũgamĩte. Ĩ, ndeka ũguo ĩ. Ndarĩ gwĩka delivery ya kĩrĩa extension ĩno he jirani yanyu. Rĩu ndakiuga atĩrĩrĩ handũ hangĩ kĩambe ngĩingĩre njambe ngũgeithie thiĩ ngĩthiaga. Ũngĩgĩthiĩ ũguo atĩa ũtanyuĩte gacai? Ĩ, tondũ ndĩna ihenya rĩ no ndingĩkwagĩra ndagĩka 5. Teka ũguo ĩ. Ndĩna ũndũ ngwendaga twaranĩrie. Ũrĩkũ? Ona nĩ ngugĩte waga gũka nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. Mũrataguo nĩ arokire. Haja. He gũkũ. Njenge gũkũ. He gũkũ. Yani Njenga oke arokire nĩ tondũ nginya ona ndimenyete. Ona ngwĩciragia nĩkĩo gũka. Aca, niĩ ndiũĩ kana e gũkũ. We. Ngai. Rĩu rĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ndĩna ndeto ndĩrenda gũkwarĩria. Nĩgetha ta rĩu arĩ gũkũ ũhoro wĩ mũhiũ rĩ, ũhote kũmwarĩria. Kaĩ arokire na mũthũngũ kana nĩkĩ? Reke ngwĩre kĩama. We nĩ ndĩraigua nĩ ũratuire mũrũ wa nyũkwa. Ndĩrutanĩirie ĩ. Rĩu rĩ. Nĩ njũĩ ũrĩa mwendanĩte na Bethi kuma tene. Na tondũ Bethi nĩ wa itũra rĩrĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ relationship yanyu. Na nginya maica make nĩ macenjirie, ona maku magĩcenjia. Niĩ thaa ici no thĩna ndĩrarĩa, ndũngĩũka kũninga itherũ kwanjĩrĩria kũnjĩra maũndũ ma wendo thaa ici. Nĩkĩ ũrenda Njenga? Ngai, Njeri Bethi aingĩrĩra kũ rĩu? Niĩ ũguo ndeto icio ciĩragwo anga cia Bethi kana kĩrĩ, katarĩ mĩhahĩ mĩceneneko. But ona tũtanathiĩ mũno rĩ, congratulations. Nĩ ũrakire mamu wanyu mũciĩ mũthaka mũno. Ngai, nĩ mwathani ma. Ũcio nĩguo ũtuĩkĩte kĩrorerwo gũkũ guothe. Ĩ by the way nĩ ngeretie at least nĩguo nake aikare wega. Kwĩra wega umaga nako umaga na mũciĩ. By the way, thaa ici nĩ wagĩrĩirwo nawe gwĩciria gwaka gwaku. Mambo bado ũreciria ndiĩcirĩtie. That is a surprise. Nitakusurprise Njeri. Yes. Haya, nĩ sawa basi. Rĩu rĩ, he handũ ngũthiaga na ihenya mũno tondũ toguo ndakwĩra surprise. He material cia nyũmba ĩyo yakwa ndĩrenda gũthiĩ kũoya handũ na nĩ handũ very urgent. Ko tangĩingĩra haha ũguo ngũrekie kwanyu ĩ, na nĩ tũgũbanga kaũndũ ũrĩa ngũkũgũrĩra ka lunch. Ndakwa niĩ ndirenda maũndũ macio ma itherũ. No Ingĩra haha. Nĩ ndĩrenda gũkuo nĩ ngari ĩno. Baby's day out. Niĩ reke ngwĩre kĩama nĩ njigua ndĩ na ruo rũnene mũno. Ndamenya mwana ũyũ wakwa ma ena mĩaka 22. Baba wao arakuire etereire gũtuo. Rĩu rĩu ũkwenda atĩa, ũkwenda njike atĩa na Njenga tondũ Njenga kuma twĩ cukuru ni Njenga ndũngĩerewa maũndũ make na Njenga endaga slow but sure, ndarĩ haraka na endaga gũthiĩ ũrĩa we mwenyewe arenda. Ũkwenda njike atĩa ma? No nĩ wĩrio arĩtie atetagĩrĩra mũthamaki. Nĩguo. Ihinda no gũthiĩ rĩrathiĩ. Niĩ ndamagĩire ndĩ mũnini na ngakena nĩ kũmarera ndĩ na hinya. Rĩu rĩ, na niĩ no nyende andue na atue ithe. Reke njĩke ũguo ĩ. Nĩ ngwaria nake. No kaĩ niĩ ndigũpromise kĩndũ ĩ, tondũ onake nĩ mũndũ nĩ agĩthomaga na akĩrĩa, tondũ tũkĩrĩa onake nĩ agĩbatiĩ agakĩona twagĩthomaga nake tũrĩ a rika, agakĩona ũrĩa tũragĩthiĩ, tondũ ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na family. Niĩ ndigũpromise kĩndũ, no niĩ nĩ ngũgeria kwaria nake nyone. Rĩu rĩ, Njenga ndaracoka majuu. Na before ũmũhũrĩre thimũ rĩ, ũyũ waki nĩwe. Nĩguo. Wĩna ciana ithatũ? Ĩĩ. Ũke ũmwarĩrie. Ndikũexpectaga ũnjĩre atĩrĩrĩ, atĩ ndũkũhotana nake kana ndigweterera atĩ riboti njega. Nĩ ngwaria nake. Ta thiĩ warie nake. Weka ũguo ĩ, we ndũkaigua wĩna gathĩna. Ndigĩra hau tondũ nĩ wakina wakwa rĩ, tũtiĩremanwo. Nĩ sawa sawa. Ihinda rĩega. Ona hata guo. Asante. Haya haya. Mam ndinakũiga ĩ. Ngai, ũrauga atĩa we na hakuhĩ nine cai? Hasa pole. Ngai, na nĩ warũma. Rĩu ũrakĩrĩa wakwa niĩ no ingĩarũmĩra wakwa na hau ũguo. Ndikũ-expectaga atĩ no ũrĩre kĩndũ na hau ũguo, nguoka tũrĩanĩre. Nĩ thimũ yatũma nenje. Ngwendaga kũrĩra wakwa na hau ngũrehere waku wĩ ika. Ndingĩikara nina cai haha njetereire mũgate ingĩakĩũrĩa kabu. Ona ningĩ agĩka kũnyua cai mũtheri. Hakĩrĩ na tofauti ya kũrĩa mũgate kabu, kũnyua cai ndũngĩkwanda, no mũgate kũrĩa wĩ mũtheri rĩ, no nĩ ngwandwo. Ingĩtĩkĩra. Mamu rĩu rĩ. Amba ũtige. Ndĩragũtũma ira ndũrĩre. Ndĩragũtũmĩte mboga na karati. Ũrandeheire mboga igĩrĩ twĩke atĩa nacio? Niĩ mama ũrandũmire ĩ. Ndũramenya indo ũrĩa cina goro thaa ici. Mboga nĩ iragũrĩka. Tiga ũguo ũranjĩra. Mboga tondũ nĩ wagũra igĩrĩ rĩ, tũrĩcirĩaga cihana white. Karati ikĩrĩ ho mam, ndĩragĩũkinya na karati cia 50. Karati cia 50 ndũrandeheire mboga igĩrĩ? Kana ĩmwe ĩna rangi? Mam rĩu ĩ ũrenda kuga rĩu ndingĩragũrĩire kĩndũ na nĩwe ũrandũmire. Ndĩrenda ũmenye kũrĩa ũkũruta karati. Tiga kwanjia kũnjĩra nĩ ũrarehire 50. 50 karati cia 50 50 tũrĩ twagũra gũkũ karati cia 50. Nĩ sawa basi mam. Maũndũ no mekwagĩra, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, nyũmba nĩ mũrarĩhire? Nĩ tũrarĩhire, ndũnona landlord hwaĩ we. Mam na no ũretĩkĩria ndadi athiĩ na mbere na kũnyua akĩmenyaga tũtirĩhĩte nyũmba. Ngũkĩmwĩka atĩa niĩ ngĩmenyaga akiuma haha agathiĩ kĩrabu? Ithuĩ nawe ndũkoragwo oro gũkũ. Nĩkĩ ũretua ta wĩ mũgeni gũkũ? Mam dadi ndareka wega. Aca ndĩna rĩciria. Ngwĩka atĩrĩrĩ, Monday nĩ gwa kĩama. Niĩ nĩ ngathiĩ mbeca iria ikaigĩrĩrwo rĩ, ngombe handũ harĩkũ nĩgetha ndĩcigĩrĩre twĩke atĩ tũrĩhe narĩ nyũmba. Njenga njenga. Nĩwe ũcio Njenga amejenga. Ĩ ma nĩwĩtagwo Njenga nĩ itherũ. Ai America ndirarĩ kũrĩma ngwacĩ. Rĩu kũnjĩra ĩno rĩu nĩ American standard. Sasa hii hii design ya Toronto. What? Nĩguo mekaga nyũmba ciao. Tiling nayo. Ũnĩigua kũndũ gwĩtagwo Minnesota. Kana Minnesota. Kũu nĩ mathĩna. Design ĩno nayo nĩ ya Chicago. We? Kwĩtagwo Chicago kana nĩ Chicago? Nĩ Chicago. Nĩ rĩu nĩ tũrũ wa gwaka cia Chicago. Chicago. We. Naguo gũthondekagwo ũguo. Ngai. Hii bado tunayo ni design ya marangi ũrĩa mathondekaga. Ĩno nĩ gate kana nĩ itũru mwathani wakwa? Rĩu ĩno nayo rĩ nĩ entrance ya mwena ũcio ũguo. Ĩ nĩũramenya ũrĩa nginya we wabatithĩtio we cukari. Atĩ kawa mathĩna. Ngai. Nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo wĩke atĩa? Wagĩrĩirwo wĩte mwarimũ gũkũ. Oke tũikare thĩ. We? Ũrĩa wetagwo kawa mathĩna. Ngai. Na Ngai akĩhumba riri ũngĩ ũyũ. Na ndĩrathoma gũtirĩ Ngai thome atoĩ. We wekĩraga kĩnyatha ũguo na gũkũ kĩna matawa. Ũrĩa twagwĩtaga wĩna matawa. Ngai. Nĩwe ũyũ. Na nĩ kaĩ ona nĩ kũrĩa ndathire wĩra ndirakomaga. Nĩ ũyũ ngathiĩ kũna. Ngathiĩ kũna. Niĩ kũu America. Ũrĩa ndĩrakomaga. Hatarĩ gwĩciria ta mũndũ mũgĩ. Ũrenda nĩguo ndigathiĩ we. Niĩ rũciũ ndĩ America we. You have my wishes. Ũngĩkorwo mũndũ arathiĩ America oka agacenjia ũũ rĩ, geria ona niĩ nĩngũthiĩ we. Geria andũ nĩ gũkoragwo na njĩra nyingĩ mũno cia gũthiĩ. Nĩ kũrĩ green card kana ũka apply wĩra kũu ũguo. Niĩ ndingĩkũiguĩra ũiru tondũ wĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. No atĩrĩrĩ, ona tũkiugaga, mama wanyu nĩ arutĩte kawĩra. Wĩka atĩ kũrũgamia mũjengo ũyũ ũguo rĩ, na ndũrĩ ho rĩ. Na tamenya. That is an iron lady. Niĩ ndamũtũmĩire o mbica. Niĩ ndĩraingĩrire ndĩrona magegania. Kai. Okay, nĩ sawa basi. Niĩ ũmũthĩ ta guest ndacemania na ũ? Njenga. Ũrĩkũ? Njenga ũrĩa ũratũire America. Ũyũ ũrakĩire mamu wao kĩnyũmba na haha ũguo. Ũrĩa wa Njenga? Karĩ ũrĩkũ ũngĩ na nĩ ũcio? Nyũmba ĩrĩa kĩrorerwo itũũra ĩgima ona kwĩna nyũmba ta ĩyo. Nĩ arakũmenya na makiuma rũraya matikĩmenyaga andũ. Mamu. Niĩ na niĩ ndirakĩriga. Ũracoka ũranyorotha gacuĩrĩ rĩ. Thank you by the way. Thĩna tiwe. Thĩna ona tiwe. Mauma rũraya rĩ. Kĩndũ kĩa mbere ndimenyaga nĩkĩ makundagio na hau. Rũrĩmĩ rĩ mokaga makĩaragia nwe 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 ta nduthi. Macoke me hau. Arakũrora ũguo kuma kũgũrũ nginya kĩratũ. Ĩ? Wageria makuona mũndũ ũyũ mana nĩ ũrĩa we ithe mũtiathomaga nake kwanja. Akĩrĩ kĩo aranjitha. Akĩrĩ kĩo arandirikana. Aja. Na ona kathondekera. Tiga ũguo. Anjĩra nĩ arandwara ranji. Ndĩharĩrie. One of these days nĩ ekũndwara ranji. Alafu araiga nĩ aranyenda. O rĩu arokire. Mam, kaĩ wendo ũkoragwo na akuona na kwenda. No kũria. Ona hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ aratega mam kuma tene. Nĩ harĩ difference ya rĩrĩ. Arata. Na rĩu waria ũhoro wake? Nĩ arakwenda. We. We. Ĩ nĩ ũrori guo kawariganĩrwo imbethi na thikũ cigana. Ĩ? Ĩ haha nĩ anjenga maramiraga na kĩgokora nĩ thĩna. Nĩ woyo rĩu ningĩ nĩ arakĩire nyina kĩnyũmba. Ũngĩmenya atĩa ka mũndũ ũyũ nĩ wa gĩthomo kĩa ngoma? Nawe nĩ wĩ hau nĩ tondũ nĩ wakĩona kĩnyũmba kĩa mahiga. Ũcio mũniũrũku aku inyuĩ mũrĩikia kanua gake na inyuĩ. Ũguo. Mam rĩu nĩkĩ? Akĩrĩ mũthomu ithe ndathire America gũthoma. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, kawe ũtarĩ mũthomu? Ta nyita no nyite haha wega. We niĩ ndikwenda kwanjĩrĩria kũingĩria ithomo icio marathoma cia ngoma gũkũ. Andũ aingĩ mathiĩ rũraya mathiaga gĩthoma gĩthoma gĩthomo kĩa ngoma. Atega tondũ twĩna thĩna. Ngũikara na thĩna wakwa gũkũ na hatirĩ kũndũ mũkũthira. Ĩ? Acio matongoete mathiĩte kũ? Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ngaigua nginya ona ranji icio ũnjĩre kana gũkũ nĩ ũrĩ wararĩra. Ona twaga icio mboga ũragũrire tũgũcirĩa nginya tũhunyũke. Ti tondũ anga mũndũ nĩ wana ũrĩa haha nena nyũmba ya ngoroba anga kĩ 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 nĩ ũcio nĩ umire thutha ta makũmbĩ ma mũgithi. Rĩu nginya mũndũ ona gĩkeno no kũraka. Kĩu nĩkĩo mwĩtaga gĩkeno. Kĩu nĩkĩo Mwĩtarĩ kerũka rita maya mbia. Tiwe ndĩrarĩria. Mam ti mbeca nĩ wendo. Wendo wa thaa cigana? Nĩ wendo tũkũrĩa kana nĩ wendo tũgũkomera? Ngĩigua mũndũ haha. Ndigũkiuga nĩ ũndũ wa bata ũroyũka haha kũnjĩra. Magegania maundu mothe kaundu gothe ndiramwiraga mami hana he kuona nona o uguo ndiramwiraga ageka kuo. She's a mother of a genius, she's also a genius. Hena karugano tuiguaga ũguo gũkũ ma social media ũkaigua mũndũ atũmĩrwo mbeca agĩũka nĩ cianyuire kagera. Kai mamwanyu Ngai arathime mũtumia ũcio biũ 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 tondũ kuma na wangĩona kuma rĩrĩa tũrĩ anini ũkaga tũrĩ gĩtheri wĩkĩte ũũ rĩ ona Kristi nĩ mũkenu na ni ndina mu let down. Ona ndathi ku America kizungu mingi kana ki uria andu mokaga matũmatrera kuona mamu ni uria mekire ati nĩ ũreke ngwĩre nĩ ũrĩa ngĩenda gũgwetha mũno ndĩrenda njũke njigue ũrĩa ũkuga ngima ũkana ũgararai. O ngima ĩtagwo ngima. Aca niĩ rĩ ngotoko na ngenia ndirĩ nderire Ngai andeithie ũguo ndathire njoke o ũguo na ndigakorwo na maũndũ mau ma mĩtĩo na mĩyangaro. Kĩu nĩkĩo gĩgũteithĩtie. Nĩguo nĩguo. Ona wambarario coka thĩ. Ĩĩ wikare wega. Ona ta rĩu mũndũ ona ndĩnaguo ona ndũngiuga ndĩrarĩ America. Ndĩratwarana na angĩ o ũguo. Ũguo. We ũcio nĩwe Ngai. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Eni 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 mũico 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 iroto ciakwa nĩ igũkinyanĩra. Karĩ kĩ nĩkĩ gĩekĩka? Gũtirĩ njogu ĩremagwo nĩ mũguongo wayo. Mũndũ nĩ aciarirwo na talent yake, gũtirĩ kĩheo ũtarĩ. Mũndũ ena moko, ũrĩa ũtarĩ na moko Ngai nake akamũhe rĩngĩ magũrũ. No hũthĩre magũrũ makwa kũrĩa, kũnyua. Harĩ andũ me wathe, muoroto nĩ kũgacĩra. Gũtirĩ wĩra itangĩruta. Ona wa kũhũra nguo ngĩnjĩta nĩngũkũhũrĩra. Kinyagia wethe kaũndũ ũngĩka onawe ũtuĩke mũheani handũ hoheagwo. Nakuo kwĩtĩkĩra mũndũ kĩũmbe nĩkuo kwĩ bata makĩria. Angĩ nĩ megũkuona ta ũtarĩ mũndũ. Ngai nĩ ahete ciĩga ciothe kwaga kuona na maitho ma physical ndĩna mangĩ metagwo spiritual eyes. Ndombirwo nĩ Ngai hana ũguo nonete nĩ kwagĩrĩire. Twĩ mbunge wabici ta ici nĩ ithuĩ twĩkuo twĩ kũndũ guothe. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ rwĩmbo rũmatu mama ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ Zayuni. DJ Smile agĩtũihũrĩrĩiria mwaki mwaki tũkinye rĩmwe na merĩ na Nyambura wa Kabui. Oka ndorua cia rwĩmbo kĩharo-inĩ Ndikĩtũria mwĩrĩ na ndikĩiyaga nawe nawe sumu Mwĩgangaro live ũkũmakata metha tondũ ithuĩ ningĩ twĩkuo. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Nongeganithia Rĩu we haya ũndũithĩria. Reke njuge na ngandĩrithĩria mũthenya ũngĩ. Reke ngwĩre haha hendaga kahora. Aca kwa mũthĩ nĩ ndaiganĩra. Ũkwenda ũkage ũgebundithia korwo tũhe mũirĩtu ũngĩ beshte yakwa ĩtagwo Stella. Okaga akaringithia arũme haha. Seriously? Matano matano. Na nake no angĩkorirwo aninire haha mweri. Maũndũ maya nĩ kahora ona ndĩragĩthiĩ ndona ndĩ sawa thaa ici nĩ ndĩrathiĩ ũguo ta ngĩhana ta ndĩramenya no nĩ haritũ. Ĩno nĩ ta gũthiĩ driving school no anyway. Tũtigane na icio. He mũhahĩko tondũ rĩu ũcio nĩ mũcene. Guess who is back? Tell me about it. Who? Njenga ũrĩa twathomaga nake e area. Ngai, Njenga nĩ aracokire? Arokire ira. Tiga ũguo. Ho, niĩ nginya nĩ nguĩtwo nĩ ngari yake. Ũrona ngari mwana ũcio aratwarithia. Ona nyũmba ĩyo yao nĩ shadow. Tamba ũtige. Ũramenyeire kũ nĩ arokire ngari yake ũkuĩtwo mwĩkũ nake. Na bado aranjĩra nĩ arandwara ranji. Na soon nĩ ekũni surprise na nyũmba ta ĩyo ya mamu wao. Just nĩ mekũrora ũguo ngona ta ũtakorwo wĩna hakiri njega. Angĩtwara mũirĩtu tawe kũ thĩna mũtheri atigĩte athũngũ ĩ ateke na kĩmũthũngũ na mana mana. Rĩu athũngũ acio nĩ aramanyirire. Rĩu aroka nĩ kũrĩ we mũndũ mũhũrĩku ũũ. Black Queen. I love it so. Nĩ niĩ rĩu ndĩraria, nĩ niĩ ndĩraria. Ũhoro waku? Mwega. Ĩni. Ndona wĩra nĩ ũrutĩkĩte wega mũno gũkũ ũyũ. Katarĩ kũrũgamĩrĩra. Na we nĩ ũrĩ watuĩka for woman. Reke ngwĩre. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo rĩ. Ndingĩrendire kaũndũ ona kamwe kahĩngĩcane. Tuonete Ngai na maitho. Tondũ nĩwona ta rĩu ta gypsum ĩno o ũrĩa ndagũtũmĩire mbica ndĩ Amerika. No ngwĩra umĩrire. Ĩno na nĩyo yamakagia tondũ ndeciragia hihi ndũkũhota gwĩkĩra ũũ kũhana. Na niĩ bundi rĩ, ũrĩa ndethire rĩ, ndathiĩ kũrĩa wandũmire gwa kanjũ rĩ. Oh yeah. Ũguo bundi ũrĩa wokire rĩ, ndamũneire design ĩyo exactly. Na ngĩmwĩra ndingĩenda ũgoka ũkore hĩtanĩtie ona hanini. Ũguo niĩ ndirĩ ndethagia kũgũrũ gwakwa. Matindio ikĩgũrwo kabiho. Gũgĩũka gwakwa niĩ ndũraga ũguo. Nĩ ũrageririe niĩ ona no ndĩrakinyire ndina toro na nogete mũno ira. Tondũ ndege yauma Amerika nĩ ithuĩ acio nginya France. Kuma France rĩu ningĩ nĩ rũgendo rũngĩ rũraihu mũno gũthiĩ nginya England. Rĩu rĩ ningĩ tũrauma England rĩu nĩ ira rũcinĩ nĩ ithuĩ acio gũikũrũka nginya Addis Ababa. Nĩkĩo ũronire nginya ngĩkinya ona ndinona wĩra ũyũ ũrutĩte tondũ ndĩrarĩ ndaiguaga o kĩongo kĩhana ndi ndaiguaga tarĩ o ndege bado ĩreka atĩ. Ĩno niĩ reke ngwĩre mwana wa niĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire nĩ ũrathiĩ kũingĩra ndege rĩ, nĩ ndietĩkagia. Ma Ngai nĩ wa maajabu. Niĩ reke ngwĩre harĩa Ngai atũrutĩte. Wĩra ũyũ wothe reke ngwĩre, niĩ ndĩrona guoko kwa Ngai. Nĩguo nĩguo. Tondũ gũtirĩ nginya andũ a itũũra matiakinyire mũthenya ũmwe ũguo. Mecirie gũkũ no kuoneke nyũmba ta ĩno magegania ma Ngai. Ingĩona ndũrĩ ũronũra tũratathi gũkũ. Bado. Nginya itina kĩũguo. Bado. Nĩ harĩa Ngai atũrutĩte. Nĩguo. Atĩ ma nginya cukuru ndabatithĩtio kawa mathĩna. Moragia kawa mathĩna ndũrĩ ũrahata kĩrathi. Nĩ iraka. Na tarihana itahanaine. Atĩ ndagĩire ĩ matiĩtĩkagia. Kaĩ mangĩtĩkia. Scholarship mageririe kũrora makĩona no niĩ ndĩra qualify. Nĩguo ma. Tondũ ndahĩtũkĩte biũ. Niĩ ndĩharĩirie proposal. Nũmea niĩ nĩ ndĩharĩirie gũgũteithia wĩ ta my friend. Ũrarota nĩkĩ ndũkĩre? Ũndeithie atĩa? Njenga aume Amerika oke akũhikie. Nĩkĩ gĩkũgiria hikie? Mathĩna marĩa mũkoragwo namo ti kwanyu. Ngwendaga kuga kwanyu no reke ndige kuga kwanyu tondũ mũtirĩ kwanyu. Inyuĩ mwĩna kwanyu mũraraga matu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩteithĩka mũtũrĩre-inĩ. Andũ no nĩ marĩ mateithĩka nĩ njiguaga na ngona ĩ no ti inyuĩ. Rĩu nĩ thoguo ũyũ tũmũrogotaga na gũkũ mahuti-inĩ agwĩte nĩ kũnyua. Gũtiramakania mũthenya wakwa wakĩa nĩ wakĩa. He mĩthenya ĩkĩaga ndirege no waku na njenga. Tokĩra ndũgeke ũrĩa. Ona ti twatheke na matharau. Ta atĩ menyera mwendwa wa njenga tene nĩ tene. Ona mam ndĩmwĩrire arehe thĩna na mũtikũgiria anyway hikio nĩ Njenga angĩkorwo nĩ arahikia. Even your own mom. No egũkinya handũ ĩtĩkĩre nĩ mũciari wakwa. Etĩkĩre kĩ? Ko ũtahenagio ona hanini Njeri. Kwĩrwo ũmũthĩ nĩ ũkwenda kũhikio na ũgathiĩ kwĩra mamu wanyu. Are you even not ashamed of yourself? Ndihotana na andũ a ũiru. Please thiĩ ona tiwe kũndehete haha. Tony uhoya Kwĩragwo kũnyararwo nĩ andũ gũtingĩgiria Ngai akũrute gũkũ thĩ akwambatie igũrũ. Na niĩ maya maru nĩ ũrona maya maru nona mena nginya irema nĩ gũtũra hoyaga ngacokeria Ngai ngatho marĩmwe niĩ wahota kũngora ũtukũ ngĩhoya ngĩrĩraga nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa ingĩra Ngai wakwa ma ĩĩ nĩ kuona magegania ma Ngai. Kwanja rĩrĩa wandũmĩire mbica ya nyũmba ĩrĩa ũrenda kũnjakĩra ndarigirwo atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ wa maĩ kana nĩ atĩa no rĩrĩa wekĩrire mbeca bengi-inĩ yakwa niĩ ndathire kanitha-inĩ ngĩra hunjia ũkai muone mawĩko ma Ngai ngĩra pastor wakwa ũkai tũkahoe kamũira twambĩrĩirie mwaka ũrĩkũ niĩ ndathiĩ gwa kanjũ rĩ kũrĩa wandũmire rĩ ndathire makĩndutĩra kĩ na rĩrĩa mandutĩire mbica ĩyo noho ndoneire bundi ngĩra bundi nĩwona ũguo mbica ĩyo yatũmwo ũguo nĩguo ndĩrenda nyũmba ĩyo ĩthiĩ na nĩguo ndĩrenda yakwo tondũ ndingĩenda gũkũhĩtĩria. Nĩ ũrutĩte wĩra mwega na nĩ nona nani ndathiĩ Amerika na no nyende ona nginya ciana ingĩ cikabehave ũguo nĩ ndariganĩrwo nĩwe. Ngai nĩ Ngai no rĩu rĩ mĩaka no ĩrathiĩ na mbere nĩguo mũrataguo kĩama rĩ nĩ nĩagĩire mũciĩ nena ciana ithatũ. Haya rĩu nawe rĩ ndĩrenda atĩ tondũ Ngai nĩatũrathimĩte nĩ ndĩrenda onawe ũgĩe mũndũ. Ndĩ process-inĩ ya meciria mau ũguo wehe time nĩ sawa nĩngwĩciria mam ta nĩ tũthiĩ na harĩa ĩ na nĩ ngwendete mam nĩ tũthiĩ ũkone ũrĩa wakwa ũrĩa waheire. Hey, ma. Aya. Anga nĩguo no akinya. Karibu, karibu. Gaka kana nĩ karĩa ga gathoni witũ. Ĩni. Gakaigana rĩu. Aya, ko kwanĩrĩra mwana okĩre na nĩwona nĩ hĩndĩ ndatũma nyina. Kana ga kerĩ. Ĩni. We nĩwe ndũnĩtie gathoni witũ. Nakĩ? Tondũ wa rĩrĩ wĩra wake tu no kũgĩa ciana na ciana na ona ndũmũnegenagia. Kaĩ kũgĩa mwana arĩ mehia? We nĩ ũrĩa ngenaga nĩ tũcũcũ twakwa wĩ niĩ ta kũrĩa ndĩratũraga America such kind of an act gũgũtigĩra mwana ha is contravening the penal code of law. Wa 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 rĩu gũkũ ti America gũkũ ciana nĩcio tũĩ nĩcio ũtonga witũ wakĩambĩrĩria gũtũhe ũhoro wa America itakĩrĩ mũthũngũ niĩ ta rĩu ũguo woka rĩ korwo woka na gaku ũnyitĩte guoko rĩ nyone gakĩũra ngateng'erania nako rĩ nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Na reke ngwĩre tondũ ndũrona tarĩ ũhoro wa itherũ nĩwona airĩtu arĩa othe mwathomaga nao anake arĩa othe mwathomaga nao gũtirĩ ũtarĩ na mwana tau ta rĩu rĩ mũrataguo kĩama rĩ ona nĩ arokĩte gũkũ ira by the way na Ngai nĩ amũrathimĩte ena ciana cigana ena nyina ena ithe na nĩ aragĩire mũrũ wa nyina nena mbeca ne kaĩ mbeca arĩ cio tũro atĩrĩrĩ reke ngwĩre ũtarĩ na mwana rĩ nĩkĩ ũrathũkũmĩra Niĩ ndingĩ regret gũthiĩ gũikara America ũguo ndĩrarĩ wĩra na ngathũkũma ĩ. Maũndũ mangĩ nĩ magagĩũka no guess what? Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Yeah? Kĩ? Njeri. Ĩ? Nĩwe ũthuthĩte ngoro yakwa. Oh. Ĩ Njeri. Ngaigua kũmwenda. Nĩ Ngai. Akanjucanga ngoro nĩ wendo. Mhm. Wow. Wa, nĩkĩ ũroneka wĩ thĩ ũguo na ti ta kawaida yaku we? Niĩ ona ti ta gũkorwo thĩ ta atĩ ndĩ mũrakaru. Ngai. Gĩtũmi gĩa gũgwĩta haha rĩ Aha. nĩ ũhoro wa Njeri. Oh God, nĩkĩ niĩ na Njeri ĩka? Nĩkĩ ũreyarithia ũguo kahena ũndũ ũĩ? Ĩ nĩ rĩu tondũ mũkĩrĩ arata rĩ, rĩu nĩngakĩrigwo nĩkĩ? Tũtirĩ arata rĩu, tũrarĩ arata. Nawe reke ngwĩre, Njeri athakĩire mũthako itangĩerewa ũrĩa ũhana. Ona ndingĩmenya kana nĩ mĩtĩ kana nĩkĩ arahũthĩra. Tondũ nĩkĩ arekire? Nĩ imagine Njeri nĩ mũndũ wa kũnjĩra atĩ Njenga nĩ aramwenda. Atĩ marenda kũhikania. Atĩ anga sijui anga nĩerire mamu wao ũhoro wao. Na rĩu thĩna ũkĩrĩ ha we? Nĩkĩ waragia ta mwana? Githĩ niĩ ti nĩbatiĩ gũkorwo na Njenga na ti Njeri? Rĩu rĩ, hau rĩ, ũngĩkorwo Njenga arakĩona hau nĩho hega rĩ. Hau hatirĩ kuona tumia tondũ nawe nĩguo ngwĩra we nĩ ndĩkũhe marinda we. Kira ngwĩre. No anga Njeri amũgĩrĩire mĩtĩ. Ningĩ tarora Njeri ũcoke ũndore, to be honest. Njeri ndangĩka ũguo, Njeri ndangĩgĩra mĩtĩ. Haiya! Kamwendaga, ndugaga. Kau kairĩtu nĩ kairĩtu kahoreri. Oho, niĩ nĩ ndarĩ mũhoreri. Niĩ ndikuga ndĩrauga ndũrĩ mũhoreri. Kira! Rĩu ngũka haha, ũnyimbre mũka ngũka haha tũteithanie. Nĩkĩo ndĩragũteithia ngakwĩra atĩrĩrĩ, Njenga kĩrĩa haronire rĩ, nĩkĩo ũtarĩ. Na nĩngwĩra nĩkĩ? Haha. Haha. Kuma twĩ cukuru, haha nĩho haragũthũkĩria. Njenga thiĩ mũrĩmo rĩ, ndĩrakĩũkire ahorerete. Arenda mũndũ ũhorerete. We nawe rĩ, ndũramenya ũguo. No ũkorwo ũrathire kwambũrũrũka, kwambũrũrũka, kwambũrũrũka. Njenga ndarenda ũguo. Nĩũmenya ngũroraga ũguo ngĩigua ta ingĩgũcamũkia rũhĩ. Rĩu ngũmũruta nginya mĩtugo ya kĩ-America. Aya. Rĩu ĩgũkorwo an American wife. Nĩguo. Karibu sana. Yes, yes. Ũguo rĩ, Eh. angĩkorwo ũguo nĩguo wĩcirĩtie rĩ, Yes, ma'am. ndĩreciririe ũhoro wa kairĩtu gaka rĩ, akĩrĩ wega mũno makĩria. Githĩ ti gathaka? Nĩ kega. Wow. Na nĩ ndakena mũno makĩria. Na rĩu kũhana oro ũguo rĩ, ndũkĩreke ndĩkĩmũrehere kĩndũ angĩkunda. Kajuici ũguo. Ĩ, nima. Wow. Kairĩtu ũigue wĩ mũciĩ. Thank you. Ĩ. Njamũkia tondũ Haha rĩ, Ma nĩ ĩturaga. ũtarĩ haha, biũ biũ. Out of hakiri ithano ona ĩmwe ndũngĩhota kũhũthĩra. Ma nĩ ĩturaga. Man, okay, ndĩkĩrege, ndĩ haha, we wĩ kĩ? Niĩ ndĩ wa gũgũteithia. Hatirĩ kũndeithia ũrandeithia haha. Please, ona ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩte. Mũndũ useless tawe ona tũtingĩteithania. Thiĩ! Wakorwo ndũkwenda ũteithio wakwa rĩ, Thiĩ, toka nĩ uende. ngũthiĩ. No ma nĩ atĩrĩrĩ, tulia mpaka utapata. Ĩni tondũ haha rĩ, haha hakĩo haragũthũkĩria. Ati tulia mpaka utapata. We rĩ, ũturiĩte rĩ, nĩwonete. Aya, niĩ rĩ, niĩ nduriĩte rĩ, gagatatũ nĩ gũka karoka ke njĩra. Rĩu rĩ, andũ makĩrũgama metwo andũ arĩa mena atumia, nĩ ũrũgamaga. Ndĩna nginya ciana. Sekeha, umĩra na ndũngĩconoka. Rĩu nĩkĩ gĩkĩ ngwĩtĩte atĩ tũteithanie? We, tamba ũrũgame hau ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mwacemania na thoguo na hau? Nĩkĩ kana ndadi warĩa matumbĩ maya mothe? Aya matumbĩ kana nginya uma haha mũrĩ utaki. Nona nginya ona nĩagwĩra matumbĩ ma wacĩra. Wacĩra tuma nake haha. Egũgĩrĩte matumbĩ maya ndamũrutĩra. O hĩndĩ ĩyo yũyũ thoguo e mũrĩ utaki ahana ũrĩa ekwenda. Agwĩra matumbĩ mene. Ũnjĩre ngũcoka njĩke atĩa? Nĩ mũthuri waku. Niĩ andĩenda mũndũ ũrathũkĩri mũndũ. Nawe nĩ thoguo ũnjĩre kana nĩ mwacemania. Nĩ mũkũmenya kũrĩa niĩ ndirakĩihũrĩrĩria haha nĩ mũkũmenya na thoguo kũrĩa mũgwĩka. Na by the way ĩno nĩ stoko yaku. Rĩu ũrauga atĩa we? Ũreciria ndĩigua atĩa ngoro? Athũkĩria mũthenya ma. Rĩu ũrĩa ũngiuma haha e mũrakaru taki. Ndagagũthũkĩrie tokorwo niĩ nĩ niĩ rĩu ndĩna ũhoro mwega. Ũgĩgĩthũkĩria harĩa matigarĩte. Rĩu nĩkĩ mamu no ngĩkorwo ndĩroka gũgũthũkĩria mũthenya. Aya kĩnjĩre okorwo nĩ gũgĩtheka ngĩigue. I wanna make you proud. Njenga nĩ andwara kwao na ndetĩkĩrwo ndĩrahikio nĩ Njenga. Na ũkarũgarũga haha ta gacaũ. Karĩ kĩ kĩũru? Na ũgatheka nĩ ũrĩa wĩkĩte wega. Ndakwĩrire atĩa? Mam reke ngwĩre ma ũngĩona kwa Njenga. Ngai nĩ ũrĩ wathiĩ kwao? Igua, igua. Nĩ ndakwĩrire we. Mam kila kitu kĩrakĩmũrĩka. Nĩ ndakwĩrire. Kila kitu. Nĩ ndakwĩrire. Kĩrĩa gĩaku kĩnene mũno we nĩ kwaga hakiri. Wona tondũ nĩ ũragi nĩ ũgĩthire kũu wakĩona itĩ. Kwanyu gũtiikaragwo thĩ tũikaragĩra thĩ. Tĩri tĩrĩ tene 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 furo. Kĩu nĩkĩo gĩgwĩtũma ume haha ũke haha ũkĩrũgarũgaga ta gacaũ hĩndĩ gaciarwo ka hĩndĩ karĩkia kuonga. Nĩ ũrĩa ũgĩkenete. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Bethi. Na ndigacokere rĩngĩ kũu ndũgũgĩthiĩ. Ũthoni wakwa nacio nĩ ndarega. Ndakwĩra nĩ ndakĩrega. Ndakwa niĩ gũtirĩ mũndũ ũrathũkĩri mundi ũmũthĩ. Atĩ kĩ? Ndĩiyĩra nguo ciakwa. Na niĩ ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, no gũgĩkorirwo ti gũkũ gwakwa. Na angĩkorwo nĩ gwakwa ũgũthiĩ ũrĩa ngũkwenda. Nĩwanyita? Kanyama. He, atĩ rĩu ũranjĩria nĩ akĩ wĩkaga? Rĩu rĩ, no gũthondekangĩra andũ kĩrĩa, tũthitima. No ũhoro ũcio ndũrandwara wega. Koguo ũgĩũkĩra rũcinĩ ũhoyaga mwathani ihe wĩra thitima ithũke. Ai, ndiende kwĩra cithime, cithime nĩguo ngĩkĩone handũ ĩ. Okorwo nĩguo matirandwaranga wega. Wĩra ũcio guo gũkũ Nanyuki rĩ. Okay, andũ nĩ mageretie kũiga wĩra ũcio. No tuge mũndũ no akĩteithĩke. No ndĩreciria atĩrĩrĩ. Okay. Ingĩona gakapito kega rĩ. Okay. Taũni ĩno ya kĩrĩa ya Nanyuki nĩ ĩrabatara kawĩra kega ga siri. Tondũ nĩ andũ mararĩ o mũthenya. I'm thinking about that. Ĩyo ĩtagwo a business plan. Na ũtarĩ na business plan rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ succeed biacara-inĩ. Nĩguo. Rĩu ndona tũbeca, ndona gakapito, na ũngĩkorwo wĩna gakapito rĩ, no ũnengere rũciũ nyingĩre thoko. Wambĩrĩrie wĩra. Ĩni. Okay, okay, okay. Reke icio nĩ tũkwaria baadaye. Hatikĩ na thĩna. Rĩu ũmũthĩ rũcinĩ rĩ, ndigĩtwarĩire mathĩ kairĩtu kangĩ. We twĩna ũrata we. Aja. Ĩĩ. Njega njega. Rũcinĩ rũrũ nyuma kwa mũkũrũ. Umeamua kana nĩ atĩa? Haiya, nimeamua. Kai. Watwarĩra mami mũndũ. Nĩ ndwarĩire mami mũndũ. Gakũmũhinga maitho nĩ ũramenya na kunjua gakũmũhinga maitho kana nĩ kwamua we. Aiya, ti gakũmũhinga maitho. Niĩ hau ũranyona nĩ ũrona ndĩhana mũndũ wa itherũ surely. Mam, ko ũtarenda tume thĩna-inĩ. Koguo thĩna waku nĩ mbia. Wonete mbia ihinda ritũ rĩakinya Ngai no agatũtwara harĩa hagĩrĩire. No ũtige tamaa. Ndakwĩrire andũ acio no makorwo nginya ona nĩ ngoma mahoyaga. Ũcoke ĩgĩtwengie rĩu ndakwĩra gĩthiĩ kuo ũtwendio mũmwe kwa ũmwe na ndagĩka ya mũico nĩwe wendio. Mamu ugaga wĩ mũrata wakwa. Ĩĩ, no ndigũkĩendio kwa ngoma ngĩonaga. Ndarega. Njenga ararĩ Amerika gwetha mbia mam, ti kũhoya hoyaga ngoma. Nĩ Amerika ũrarĩ kuo ũrona? We ũkĩrĩ mũrata wa mamu wao kĩ ũyũ ũguo ithuĩ onao matirarĩ na thĩna. Ĩĩ. Rĩu ũkũhika kuo nĩgetha onawe ũke ũkĩtũrehere thĩna. Wathiĩ gũtũtahĩra ũgĩkĩrehaga. Na arĩ korwo wagĩkĩra kĩo ĩ Njeri ĩ maũndũ-inĩ maku ĩ ũthome wega ĩ ũgĩthiĩ rũraya rũu wĩragwo onawe ũgĩcarie ciaku ũrĩe thithino yaku narĩ rĩmwe. Mami thĩ ndiratũire onawe thiaga wĩra ithuĩ ona ndirathiaga kwendia marigũ thoko na tata. Onawe marigũ-inĩ macio rĩ to ũtongere oho. Ndagĩkwĩra ũũ gũkũ ca gũkũ gwakwa ca. Niĩ nani mam nĩ ndĩhĩtĩte. Nĩ nyendete Njenga na ndiramũtiga kĩndũ kĩratũtigithania no gĩkuũ. Atĩ kĩ? Ũgũgĩkua rĩo no ti gũkũ. Niĩ ndabuata ngoro yakwa na gĩkeno gĩakwa. No ũrathiĩ ũkinagĩria ciathĩ ũguo? Nĩwe ndĩrarĩria we. Njeri nĩwe ndĩrarĩria. Nawe nĩ ũgwĩtĩkia. Na ndauga gũkũ. Nĩ ũgwĩtĩkia we. Njeri! Oh yes, mĩgũnda yothe ya top Care. Tũtinangĩtie, tũgatinangia. Tigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens, na kuo Juja tũrakũrehera Space 32. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Na kuo Matu tũrendia 195,000 only, ũkabuka na 30,000. Tũcerere obici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Karibu Transafric College Thika, college ya kĩrĩu ĩrĩa ndongoria harĩ gũthomithia arutwo na magatuĩka njorua cia mathomo. Transafric College Thika tũtongoragio nĩ wendi mũnene wa kwenda gũkũria taranda na gũkinyanĩria ikĩro itangĩgerekanio. Tũkoragwo na kũndũ kwega mũno gwa gũthomera harĩ athomi arĩa marenda kũgacĩra na arĩa marenda kũgĩa na kĩndũ kĩa mwanya. Nĩtũtambũraga wĩrutĩri wa arutwo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga merutanĩrie makĩria. Kwĩyandĩkithia hũra 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Uka, ndakuhe kanya ka mũico. Ndĩrenda ũkire na waga ngũkwĩra kĩũndũ gĩgũtũma ndũkananjarĩrie. Ũkũnjĩra atĩa? Uga, ndũnjĩre. Ũtangĩaria maũndũ maya ũhoreire. Aca mami, niĩ ndigũikara thĩ. Ndĩramendera maũndũ mega no matiranjigua. Gũtirĩ ũrathikĩrĩria. Bethi, ndakwĩra gũkũ nĩ gwakwa na gũtirĩ ũndũ ũracenjia. Nĩwanyita? We nĩwe ũrauma thaa ici, niĩ ũrangenja. Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ewe nĩ 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina 100. Rĩu ũkarĩ ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendi cũĩ. Wĩra gũkũruta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign ke staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inoro TV. Tanjira atiriri, kĩhiko gĩkoragwo kĩhana atĩa? Ũndũ wa mbere ndigagĩikie gĩkuũ nda. Ũndũ wa mbere wĩkĩre mũtwe-inĩ waku, gũtirĩ tene na gũtirĩ gũcererwo. Ile time yako imefika, imefika. That is the right time. Yani ihinda rĩu nĩrĩo rĩega. Wekĩra ũndũ ũcio mũtwe ũguo rĩ, kĩu nĩ gũkorwo wĩ safe. No anjie kuga atĩ anga ndĩ mũcerere atwanjie ũkwanjie kũhana ta ũrateng'eria maũndũ, ũkachapu na ithuĩ. Na nĩ ũgũkorwo ũgĩkora nĩ umire nja. No rĩu watwarana ũtware ũndũ kahora, yani tondũ rĩu mũndũ ũcio mũtirĩ mwaikara nake. Nĩ ti your sister. No mũgũthiĩ ũguo mũmenyanĩte. Ũgĩũka ũguo rĩu nĩwona ũguo nĩwona ũguo ũthondekete gũkũ. Reke ngwĩre ndũthondekete. Oka nĩ mambo baya. Oka kĩrĩa gĩothe rĩu ũguo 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 rĩu ũrona kwanja gakũ nginya ũkamaka makara maya ũhakĩte ta rũthingo. Maya ũhakĩte tondũ nĩwe ũrakena. Ũgoka wĩrwo sijui anga andũ yani athondeke ikue perfect. Rĩu ona by the way rĩ, ũmũthĩ ona nĩtũbanganĩte. Ndĩmwĩrire athiĩ abange tũkuo twake wega. Hwaĩ-inĩ nĩndĩrathiĩ kwao kũmũgĩra. Ũmũthĩ ararara gũkũ. Jenga umeanza kujenga watu. Leo nũ ũcio athiĩ akanjĩra nũ. Nĩndĩmũĩ. Maũndũ mothe mendaga surprise. Nĩ ndũmũĩ. Kiama kiama kiama. Andũ arauga nĩ ndũmũĩ. Reka atĩrĩrĩ, ũkĩũragia kana nĩ ũmũĩ. Reke nyambate gũkũ igũrũ njoe kanyamũ ndĩrenda tũcoke tumanie. Hau nĩ ndarũgwo no kaĩ. Ndiakwĩra ndĩrarĩa choma. Ai gachoma na rĩtwa. Ngai. Gachoma gachoma. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, ũtugi wake ndũhana ta wa mũndũ. Sweetheart, babe. Yes, dear. Ta-da, breakfast. Wow. Oh. Wow. Yani no ũkĩre na ndũnjĩte. Rĩu njĩkire ũguo ĩ ndĩna wĩra mũingĩ mũno. Rĩu ndona atĩrĩrĩ ambe ũhurahura. Ndĩna project ndĩreka. Na nĩ njikarĩire biũ biũ biũ. Nĩ serious ũguo? Nĩ serious. No ndingĩkĩriganĩrwo nĩwe my sweetheart tondũ nĩngwendete. Ona nĩkĩo nĩ ngwendete. We nĩwe project yakwa ya mbere. Nĩkĩo wanjagũrire. Wendo wakwa harĩ we rĩ, it's my investment. Oh. Yes. Nĩkĩo wanjagũrire gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Ĩĩ nĩ tondũ nĩ ũhotete ngoro ĩno yakwa na wendo. Nĩ ũmareke ngũire. Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra mĩhaka. Aha. Na rĩu ũyũ wendo witũ gũtirĩ mũndũ ũkawĩkĩra mũhaka. By the way wendo witũ tũgucanagia thakame-inĩ kuma tene, kuma tũrĩ anini. Ngai, o tũgĩthaka nathari. Ĩni. Nĩ nathari kana nĩ primary? No ũngĩũgĩte thaa ici atĩ nĩ tũgaikarania. By the way babe, ngũrie. Ũkĩenda tũgĩe ciana cigana? Twĩrĩ. Gaka ngũrie nĩ kaũndũ kahũthũ. Ngai, yani kinya ndũngĩhota kũingĩria haha. Kua arĩ mwarimũ. Mũndũ nĩageragia kau ũguo. Kĩndũ icio ũndehire gũkũ mũndũ arathaka nginya e mũhũtu. Ũguo wagũkirie nginya nĩ hĩndĩ kĩracikama rĩu. Kĩracika mwĩna ũ? No no wega no rĩu. Ũtakorwo kĩndũ. Ndikorwo kĩndũ nĩkĩ? Cai ũcio wa kũrĩ. Ndaigua ndũrĩ kĩndũ ndĩha icio mũthakĩte. We nĩ gĩkĩ nĩ gĩa kana ndĩrarĩha gĩa gatano. Gĩa gatano niĩ nĩ ngweterera wĩra ndũrutagwo ũguo nĩ ngweterera. Rĩu nĩkĩ ndĩna mcupa haha nĩ ngũrĩa gĩa gatano serious. Ndĩramũruta gĩkĩ gĩa gatano akorwo e sawa njũke ngũrĩhe ci ciothe. Wĩra ndũrutagwo ũguo. Nĩ ma ndirĩ ndarega niĩ ndirĩ ndarega. Niĩ ndirĩ ndarega. Tirĩ thĩna. Nĩngakũra wĩ boys wakwa. Twĩ hamwe. Sawa sawa. We. Nome nĩ ũmboaga we. Kotakorwo kĩndũ nginya no wĩyarĩrie ndĩ haha. Rĩu ta rĩu ndĩthambire biũ biũ njũke ũndehe gũkũ ngũrĩe cai. Wa mbere. Ndũngĩgũra kanyama. Wa kerĩ. Hatirĩ kĩndũ ũkoragwo. Tiga kũnjarĩria ũguo. Wawonjekaga tondũ ũkaga igũrũ ũkambũka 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 ũgacoka ũkahora. Niĩ nĩkĩ ũrambũka? Ndũhore. Ndũhore. Nĩkĩ? Ndũhore ngwĩre reke ngwĩre nona gĩũthi gĩkĩ rĩ mũndũ ndarĩhaga gĩbaũ gĩbaũ gĩbaũ. Nĩ ũgathaka ĩtano rĩmwe ũkarĩha igana. Arabu tiga tiga gũtheka reke ngwĩre tiga arabu atĩ cai cai cai. Ũngĩthaka atĩa kĩnyamũ gĩkĩ wĩ mang'a? Niĩ ngamba ngakũhe gacai tũgathaka Niĩ ndĩ mwana kana cũcũ. Wakũnyua cai. Rĩu nĩkĩ? Gũkũ nĩ kũndehire gũkũ nĩ gwa cai. Ũkangeria na hau njĩrage atĩ haya ke ndirĩ ivane tũthiĩ ngũgũrĩre nyama. Ta rĩngĩ bag yakwa nyinũke ndirĩ na mathaa maku niĩ ni Patricia hiyo bag niende home. Wĩ serious nĩ wenda kũinũka? Ndĩragĩka atĩa haha ndinde ngĩgũtha haha mĩbira, We, mĩbira kana nĩ balls. Tamba ũtige na cia kũinũkanga cia kĩanga cia cai. Nĩwona Njeri? Njeri nĩkĩ eka? Njeri reke ngĩgĩkwĩre nĩ arahikirio nĩ Njenga. Atĩ? Ndĩrarĩ kwao na ndĩrakora kũu mamwe wakenete ũguo atĩ nĩ mũriũ rĩ nĩ arahikanirie. Tamba ũtige. Njenga. Ĩni. Ũrarĩria Njenga ũrĩkũ? Njenga gĩkĩ twathomaga nakĩo rĩ gĩkĩ wendaga rĩ auma mũrĩmo rĩ arokire akĩte atĩa? Oete mũirĩtu aratwarĩra nyina. Ũyũ. Ũhoro waku? Kwega biũ. Ĩĩ ningĩtanire ndahũra hũndi kĩanda hatirĩ mũndũ ũranjĩtĩka. Nĩguo ndarigwo atĩ no anyumĩrĩra ta mũici. Ona mũrango ndĩrakĩona ti mũhinge niĩ ndakiuga kĩreke nyingĩre rĩ tiguo nda he gaka nĩ kanenehire. Wakũrire. Mwana ndarĩ mĩkũrĩre. Bata nĩ arĩe wega na akome wega. Ima. Ĩni. No rĩu nĩwakĩaririe na Gathoni? Atĩa? Ũhoro wa kũgĩa kangĩ. Mwana wa kerĩ. Wĩ mũciĩ. Nĩ ũrĩa ngenaga. Koguo nawe nĩ ũnyitaga itemi rĩu. Akĩaga gũkĩgĩa rĩ, ingĩreka atĩa thaa ici? Atĩrĩrĩ, nĩ amenya rĩa mbere ti ihĩtia, rĩa kerĩ rĩ, nĩrĩo rĩkoragwo rĩ ihĩtia. No angĩgĩkorwo nĩ akĩrĩ na mũndũ ũrakĩmũnyita rĩ, egũkĩaga kwĩyũrũria nĩkĩ ndweterere nginya ga gatatũ na kana. No akwĩra nĩ kwĩyũrũria, reke tũtige rũnyũrũri. Ĩĩ ti rũnyũrũri, ti rũnyũrũri. Angĩkorwo akĩnjĩra akĩgĩa nĩ ũragĩkena rĩ, ndakĩgĩre kangĩ. Tige ndeto nyingĩ nyina ĩ, kĩana nĩ kĩrathimo. Ũguo rĩ, ikara hau nyambe ngũrehere cai. Niĩ ndirenda cai. Nĩkĩ? Amba ũikare thĩ, ngwĩre kĩrĩa kĩandehe gũkũ. Haiya, kaĩ kwĩna ũru? Ui. Wagathoni. Yo. Rĩu ona ngwambia kũ? Ĩngũrie rĩ, nĩmwaragia na mũrũguo? Nĩ atĩa tũtangĩaria? Nĩ twaragia ũrĩa ararĩ nja, na ũrĩa arokire, na rĩrĩa agacoka. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Rĩu nĩ ndanyita. Nĩ ũmwĩraga ũhoro wa mũtũrĩre kana no ũkĩaria maũndũ maya ma nĩ aragĩthire mũrĩmo nĩ aragĩcokire. We nĩkĩ? Nĩkĩ babe kũhota nake na kũnyona? Nĩ ũramenya ndĩ na mũndũ. Rĩu Jerry nĩwe mũndũ ũrĩa ũrarĩrĩria. Yes. Yani no ume America ũkĩwĩkia my best friend of that time. Ũcio ti nĩwe chaguo rĩakwa. Oh really? Yes. Ũguo nĩguo kũnjĩra? Yeni. Babe ndũramenya ũrĩa ũreka. We no tige kũnjĩta babe. Ũtige kũnjĩta babe niĩ ndirĩ babe waku. Maũndũ ma babe na kĩ mathirĩire wana-inĩ wa primary school. Koguo rĩu haha gũka kũgeria kũrehe anga kĩrĩ hapana. Koguo ndwanyendete. Mau marĩ mahinda ma wana-inĩ witũ. Rĩu nĩ tũmũtũrĩre tũraka. Koguo rĩ ta ndigithia Bethi na ume gũkũ. Yani nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga we? Yes. Ũgatiga athũngũ ahikia thaka ũgoka kũhikia. Rĩu nĩkĩ kĩu rĩu nĩkĩ ũhonire he Jerry? Ĩ wendo. Yes. Wendo niĩ tũtiendaine nawe githĩ tũkwaragĩria kuga. Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ũcio warĩ wendo wa wana warĩ ndirĩ ndina kĩ na kũrugania. Warĩ wendo wa wana na nginya ũmũthĩ ũyũ no ngwendete githĩ tiguo ũrageria kuga. Rĩu niĩ bado ndikwendete. Gereno Bethi. Nĩyo mũndũ ena mũtũrĩre wake. Aha. Ĩni. Katarĩ ho hau tũrĩ nĩ mũndũ mũgima. O mũndũ na mũtũrĩre wake. No we ũyũ ũrĩa tũrerete ciana citũ na ũrĩa tũreretwo ndũngĩona kahinda ga kũmũikaria thĩ ũmuonie mũtugo na ũndũire witũ. Ĩ tondũ nĩ aragĩthire mũrĩmo rĩu nĩ ũguo ndarĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmwĩra. Ũkĩmenyaga wega mũrũguo itũra rĩrĩ rĩothe atambĩte ta thangari gũtirĩ mũciĩ wĩ kairĩtu ũguo atoĩ. Gũtirĩ kairĩtu akinyithagia ihuti ũguo thĩ. Acoke nĩwe ũyũ nĩenyitĩrĩra marerũ nĩenyitĩrĩra mwana wakwa. Ciana arutia mũrĩmo ũrĩa arĩkagĩrĩria mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nũ ũtoĩ. Ona mũrĩmo ũcio rĩ ũragĩtinda haha ũgĩtwĩra rũraya rĩ nũ ũĩ ũrĩa arekaga? Nĩ ũĩ we. Rĩu rĩ ũhanire ta woka rĩu nĩ gũthomera atĩrĩrĩ kaĩ mwana wakwa gũtherema na kũgĩa na ciana rĩ kaĩ wendaga huke. Ciana nĩ kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo no ndakĩrĩtwo agĩthũkĩrie ciana iria ingĩ mĩtũrĩre. Wakwa ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ ndegũthũkĩrio. We wĩ ta mũciari nĩ waremirwo nginya ona nĩ kwarĩria mũrũguo ũmwĩre mũirĩtu ahika tuwe wĩgĩragĩra nguo nĩ kũgĩrĩrwo agĩragĩrwo nĩ mũciari wake. Ithenya rĩu ndũngĩrũgama. Ndũhĩtĩtie wĩ mwega mũno. Na nĩkĩo ndakwĩra ona ũyũ ndaciarĩte gũkũ gwaku gũkũhana natharĩ na wakwa nĩ ndarega ndekũrũgama hau. Mũtũrĩre wa mwana wakwa rĩ, niĩ ndikũingĩrĩra. Nĩ mũndũ ũhotete gwĩthũkũmĩra, nĩ mũndũ wĩna mĩaka yake, mũndũ wothe arĩ kũgĩa na kĩbandĩ, ndũngĩtindĩrĩra mũtũrĩre wake. Reke ngwĩre wa Gathoni, nĩ gũkĩaga gĩtaraire, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa ũkũmenya icio mbeca cia mũrũguo icio ũratinda ũkĩgamba haha rĩ ti ciaku, na mbeca ti cio kuga kĩmaũndũ mothe, no ngorwo itarĩ na ciringi no ikinya no gũkinyũkia. Ona ũgĩũkĩraga rĩ, ũguo nĩkĩo atũmĩte mwarĩguo mũke mũnyitĩre indo ici ciakwa. Ndĩrakĩenda gũgĩkwĩra Ah, we atĩrĩrĩ. thiĩ na kũu. Icio nĩ ũtigwo ũkĩhe na Thiĩ na ũrĩa kũu. Ũguo nĩkĩo mwendaga mũndũ ona kanyũmba ta gaka ũguo no mũhaka mũndũ ecirie ũrĩa gũka gũkwĩhoera. Kwenda kabisa. Agũtũma nginya mwana ũkue. Kumbe nĩ niĩ wathakaga na niĩ ndwanyendete. Angĩkorwo nginya thaa ici niĩ no ngwendete rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũma ũnjĩke ũguo? Reke ngwĩre, reke ngũteithie, reke ngũthomithie, nĩ ndaumire kĩrathi gĩaku. Nĩ ũrona kĩrathi kĩrĩa ndĩ? Oh, wait. Rĩu kĩrathi gĩaku nĩ Njeri. Look at her and look at me. Ndora wega kuma mũtwe nginya kũgũrũ, ũcoke ũrore Njeri. My friend. Rĩu ũgeciria- Rĩu kĩu nĩkĩo kĩrathi gĩaku? Rĩu ũgeciria wĩ mũthaka mũno kũrĩ Njeri. Of course. Na nĩkĩo nginya ngoro yakwa ĩtakwendete, tondũ nĩkĩo nyendete Njeri, tondũ nĩ mũthaka ona gũgũkĩra. Deep down nĩ nĩ ũrahenania. Na nĩ ũĩ wanyona ngoro yaku yauga yes, this is my woman. So stop pretending. Ndiũ ũretua nĩkĩ? Actually ta rwa Njeri ũkĩmũtwara kwĩ meetings cia andũ anene anene rĩ, mũtakĩhanaine ona ha. Niĩ nĩ tũhanaine nawe. Nĩguo ndagĩrĩire kuga. Yes. Rĩu rĩ, ndũngũkĩndirikanĩrĩria wendo, tondũ gũtirĩ wendo ndĩnaguo ona kaigana ũũ thĩinĩ wa ngoro yakwa werekeire we. Ndĩna manjenga nĩ ũgoka kũ regret this day. Ndirĩ na thĩna, reke nga regret. Nĩ wa ngari ũka regret. Ithe ti niĩ nga regret. Gĩtigane nani. Tokorwo na Njeri ũcio ũratinda ũkiina nĩ mĩtĩ akũhũthĩrĩire we. Mĩtĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa ũteharĩirie nĩguo mũtũrĩre ũtuĩkaga wa gũtũritũhĩra na mathĩna makaingĩha, no maya mothe mokaga nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere na tũgatuĩka a gũcenjia njĩra citũ. Ndũkanetĩkĩre magerio matuĩke nĩmo mũico waku, rekaga matuĩke atĩ nĩmo njĩra yaku ya ũhotani. Dial star 811 star 341 hash to get Kwĩrĩgĩrĩra. Kĩũria we nĩoĩ ũhoro witũ nawe. Ndũgecirie ndiũĩ atĩ nĩ mwaintabire na ndiũĩ nĩ we na gĩtheca. Nĩ rũgano rwĩna thiri hithanie. Gũtirĩ kũndũ kĩũria arathiĩ. What? Mimi nakula kila pahali. Ũkoroko ũcio wĩna ũgũgũikia thĩna-inĩ we. Ũma ũkaga ũtheri. Either ũnjagũre niĩ kana arata acio. Ndĩrenda andũ mamenye kwanyu nũ ũnjũĩ. Wendo ũkagagia ngoro. Ndiga. Kĩ atumia mendaga atĩa? Ithaga rĩene o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Hamwe na ũthii wa na mbere, mĩrimũ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ no mũhaka mũtũrĩre-inĩ. No naguo ũrigitani nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro gũthaitĩra rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩkoragwo rĩkuĩtwo nĩ kĩni, rĩu kĩni gĩaku gĩkoragwo kĩhana ũguo nĩ nyama. Higo cikoragwo ciĩ ciĩga cia gũthambia. Nĩ gũthomithio marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ. Haha ũguo rangi ũyũ nĩyo ĩtagwo thinokio. Ĩyo yehera, ĩyo nĩyo ĩtagwo arthritis. Lens ĩno ũtheri ũngĩrema kũhĩtũka, ĩyo nĩyo ĩtuĩkaga njereri. Njĩra cia gwĩthema na kũrigita mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Mũndũ agwa nĩ ũndũ wa kũringĩka, wagĩrĩire ũkamũgarũra arore na igũrũ. Akorwo nĩ ũrenda kuoya kĩndũ kĩritũ, ũgatagania magũrũ, ũgekĩra ũritũ kũ magũrũ-inĩ. Wahĩa rĩ, hingũra maĩ, wĩitĩrĩrie kĩronda kĩu ndagĩka 20. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Njĩra nĩkĩ gĩkũrakarĩtie twarĩrĩrie ũhoro ũcio? Fine, tũgũkĩaria. Ũndũ wa mbere Mũmbi, ũmenye niĩ ndirĩ mwana waku, ndĩ mũthuri guo. Nĩngũmũrĩha mbeca cianyu kamũira Saturday kinyĩte. We, your promises means nothing. Nothing, Anita. Morata wakwa kĩnjukanĩrĩra Orirwo wendo na tũtũraine hamwe kahinda karaya Orirwo wendo itekũmenya kĩngarũrũka Orirwo wendo na kĩndunya mwendwa wakwa Orirwo wendo Orirwo Orirwo wendo Orirwo wendo Orirwo Orirwo wendo Orirwo wendo Orirwo Orirwo wendo Orirwo wendo itekumenya kĩngarũrũka Orirwo wendo Orirwo Orirwo wendo Orirwo wendo. No nĩũrona ona ũhoro ũyũ wĩgiĩ Maina nĩwanganĩtie nĩ ndaregire gũthikĩrĩria. Anita, mũndũ ndamenyaga mũndũ endete atĩ no akorwo amũbangĩire ũndũ mũũru. No andũ othe makĩonaga Maina ti mũndũ mwega nginya tata Esther nĩanganĩtie na niĩ ngĩkorwo mũndũ ũrĩa ũtaiguaga ngĩkora moko-inĩ ma mũtunyani ũcio. Ũndũ wa bata nĩ atĩ mũndũ athomaga na rĩake. No ũyũ ũguo ndũkaigue wĩna kĩeha, nĩ ũkũrũgama rĩngĩ na biacara ciaku nĩ ikũgacĩra. No no mũhaka arĩhe nĩ marĩa njĩkĩte, ũguo noguo ingĩona thayũ. Ndũkĩhũrĩre Silas thimũ tuone kana no ahote kũmũtrack. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamũcarĩtie na akĩmuona. Silas no oe thimũ ciakwa na nĩguo ndamwarĩirie ũru na makĩmũhũra. Well, maybe that would even be a motivation for him. Reke tũmũhũrĩre thimũ tũigue ũrĩa ekuga. Sawa? Silas, ũhoro waku? Niĩ ndirĩ na ũru, we ũhana atĩa? Ĩ ona ithuĩ tũtirĩ na ũru. Rĩu rĩ, ngũkũhũragĩra thimũ ĩ ngũrie kana no wĩtĩkĩre kuoya kesi ya Anita rĩngĩ. Hello? Hello? I am here Mumbi. Oh, ngwĩciragia nĩ thimũ wanengera. Ũkĩhũrĩra thimũ he kaũndũ ngwĩkaga. No ũreke ndĩkie then ngũhũrĩre baadaye kana ngoka gwaku rũciũ rũcinĩ. Aya nĩ sawa. Hatirĩ na thĩna. Gĩthiĩ ũke ũgoka rũciũ kĩroko twarie. Aya. Auga nĩ agoka rũciũ. Oka tũkamwĩra ũhoro wa Maina nĩguo anjĩrĩrie kũmwetha. Sawa, nĩ ngagĩũka rũcinĩ rũciũ. Reke nyinũke. Okay. Sawa. Steve, nĩwokire? Nĩ nyuma toro. Nĩ sawa mami. Karĩ kĩ gĩthire na mbere? No mwĩrĩ wakwa ũraigua ũguo. Nĩguo no nĩkĩ kĩhanĩkire? Ngũthiĩte kũgũra matunda ndacemania na Wambũgua. Anyonia mbara. No ndũkaigue ũkĩmaka. Nĩahingĩrwo cero cia cibũ. Yaani Wambũgua mwarũa. Mami mami ngũrie rĩ. Yaani ati mwarũa na niĩ njũĩ atĩ bũrũri wothe if there is somebody who is very peaceful nĩwe. Ndũkũmaka atĩ no ũgerwo ngerwo. Steve, Nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa thoni. No rĩu ĩ nĩ ũramenya kwĩyenda kwa mwarĩ wa nyũkwa na mũgũnda ũyũ tũrarũĩra. Kĩu nĩkĩo kĩratũma tũhũrane na Wambũgua. Na nĩ ũngĩmenya, nĩ ũramenya wega niĩ ndingĩenda haro na Wambũgua. Mami nona mũndũ ta Stella rĩ nĩ tũĩ maũndũ make mothe na nginya tokorwo ndangĩcenjia no rĩu ũrathiĩ nginya mũkahũranĩra mũgũnda mũgũnda nginya ũngĩtiga. Nĩ njũĩ. Ĩni tondũ mami reke ngwĩre nona ũgima waku wa mwĩrĩ na gũikara wĩ sawa nĩ kĩũndũ gĩa bata mũno ma kaba wĩmenyerere. Nake Stella tondũ ndiramenya nĩkĩĩ kĩmũgiaga no nginya tũngĩmenya nĩkĩĩ tũgwĩka acenjie otherwise. Nĩ sawa. Niĩ rĩ ithuĩ kũta ndĩraigua ũru. Reke njoke toro ngahurũke. We ũingĩre thĩinĩ ũthiĩ riko wone kana kũrĩ kĩndũ ũngĩrĩa. Sawa mami, no ngĩra kĩndũ gĩothe ũnjĩre. Okay. Reke thiĩ ndĩthikĩrĩrie. Ĩĩ ndũkamake nĩ ngakũrehera rũciũ. Steve. Ĩĩ sawa ndĩ njĩra ngĩũka. Aha, nĩ wĩiguire mamu wanyu? Bara thoko auma WrestleMania. Rĩu Stella nĩkĩĩ kĩragũthekia? Yaani ũrona maũndũ maya mothe tarĩ itherũ? Kai. No nginya ngĩthire kũrũa. No nginya ngĩtwarire bara thoko. Ke ngwĩre ndona ũrimũ ũrĩa wothe wanaria bũrũri wa Kenya ũyũ nĩguo ũrimũ ũrĩa mũnene mũno ũrario ũmũthĩ. Ya nginya ndũramaka atĩ maũndũ maya mothe mahanĩkĩte nĩ ũndũ waku. Nĩkĩ na ndatinda mũciĩ? But remember she's still your mom. Onokorwo nĩ ũigua ta akũhĩtĩirie bado no mom. Yaani ndũramaka atĩ maũndũ maya mothe nginya mbara-inĩ that our mother could have gotten hurt. Thikĩrĩria Steve, korwo mami nĩanengerire mũgũnda rĩ, nyina wa cukuru nĩ angĩkorire ahũre mbara ĩyo. Kurie ma nĩkĩ gĩkũgiaga we? Yaani nginya ndũramaka atĩ maũndũ maya mothe nginya mami akĩhũrwo nĩ akorwo na mũrimũ wa pressure. Rĩu nĩ ũrenda ngorwo guilty? Tatiga kũnjigĩrĩra maũndũ. Ũreciria mami ndagiagwo na the fact that wathire kũhikio nĩ mũtumia mũkũrũ take? We. Reke ngwĩre kĩhiko gĩakwa hatirĩ handũ kĩrokĩra na mami kũhũrwo. Na niĩ mathĩ nĩ ndĩũkaga ngamuona na ngamũikaria ti tawe atĩ gũka kuona mathĩ no mathĩna ũrehaga gwake. Nĩ ndigũikara haha ũnjigĩrĩre igenyo thiĩ kwĩ mũtumia ũcio wa kũmũkũra. Ndakena nĩ kũigua nawe nĩ ũrakenire nĩ ũndũ wa gũgũteithia. Rĩu nĩ ndona ndũragerera kahinda karitũ. Na nĩ ndaria na bengi, maũndũ mothe nĩ makwagĩra. No nĩ wega kũroraga maũndũ na njĩra ya haraihu tondũ nĩ wonaga ũrĩa ũngĩteithĩka. Nĩ njũĩ nĩ ngĩoete ũndũ ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire, no ndingĩtĩkĩra mũndũ oke oe biacara yakwa na amĩtue ta yake. Nĩ njũĩ nĩ gũkuoya kahinda kũrũgama wega rĩngĩ. No Mũmbi ngwendaga kuga nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo na mũrata tawe na ũrĩa ũhotete kũndeithia ũguo ũndeithĩtie. Onawe nĩ njũĩ no ũnjĩkĩre o ũguo. Well, wenda ũndũ ndũka hesitate ona hanini ũmenye ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ nĩ wathoma maũndũ manene through wendo ũcio waku na Maina. Oh yeah, nĩ thomete. Oh, Steve nĩoka. Reke nĩ tũkwaria later. Kana tũkaria rũciũ. Nĩguo? Aya. Okay, good night. Babe. Watinda atĩa? Ndatinda wega. No harĩa nyambire gũthiĩ kuona mam mekũrũĩte na mũndũ na kũu mũciĩ. Atĩ makahũrana? Kũrũa? No na nĩkuo nyuma. No ndakĩrĩ na ũndũ tondũ ndatiga kũma. Okay. Nĩ sawa. Na no kwaragia nake thimũ-inĩ nĩ ndegwa. Rauga wĩra ũhana atĩa biacara ya kũrĩa Kĩamata? Aca, ti ndegwa, nĩ Anita. Anita aragerera kahinda karitũ mũno. Maina aramũiyire mbeca nyingĩ biũ. Atĩ? Ahana atĩa rĩu? Ũcio gwĩtwo Maina arathire gwĩ clients ao, aranjia kũmetia mbeca, na rĩu kinya bengi nĩ ĩrabuata Anita tondũ hena overdraft moete. No rĩu maũndũ ti moru mũno tondũ Anita nĩ anjĩtie kũrĩha mathirĩ mamwe. We? Yeah. Na rĩu rũciũ kaĩ arenda oke mwarĩrie kĩ? Aroka twarĩrĩrie ũrĩa ngũmũteithia. Nĩ ndĩrutĩire na nĩ ndĩrona nĩ wega ndeithĩrĩrie Anita. That's good of you. Wega rĩmwe mũndũ ahĩtĩka-inĩ akona helping hand. Ndĩ mũkenu kuona atĩ nĩ ũramũteithia, ndũramũrekia in anything. Yeah. Anyway, reke ngũthondekere kĩndũ ngĩrĩa. Nĩguo? Sawa. Ta wĩrĩre ĩ. Cokie kahinya. No atĩrĩrĩ mami ngũrie. Ũrũngĩthiĩ atĩa kũrũa na mũtumia ũcio? Ĩ angĩgũtheca na kahiũ. Ĩti ũrathecire mũthuri wake, ĩ angĩgũtheca mam. So, how have you been? Ngoretwo ndĩ sawa. Na ndaiguire maũndũ marĩa mahanĩkire. Pole mũno ndiahotire gũka gũkuona. Ndĩrakoretwo ndĩ busy mũno wĩra-inĩ. Steve, hatirĩ thĩna. I'm sure ũngĩrĩ na mathaa nĩ ũngĩrokete kũnyona. Anita. Hey, hey. Ndaigua mũgambo ndauga njũke ndĩkĩrore nũ. It's good to see you. Good to see you. Hey, we nawe Steve. Mũgeni ona ndakĩheagwo na gakombe ga cai. No hĩndĩ yakwa ikara thĩ. Ai. Nĩ wĩkagũrĩte kĩndũ? Ndĩ sawa Mubi, thank you. Ndũngiuga ũguo, reke ngũhe kĩndũ ũngĩnyua. Sawa. Okay, thank you. I'll be right back. Mubi ahana ũguo no nginya ngĩkũhe kanyamũ ũngĩrũma. So how have you been? Nginya maũndũ macio mothe mahanĩkire. Kũu nĩ wĩiguĩte? Mubi nĩ akoretwo akĩnjĩra maũndũ macio mothe. Na Anita, ũngĩkorwo ũkĩenda ũteithio o wothe kuma harĩ niĩ, ndũgetigĩre kũnjĩtia. Twĩ na Mubi tũgũtigĩrĩra atĩ nĩtwagũteithia na njĩra ciothe tũngĩhota. Thank you mũno Steve. Ũcio nĩ ũtana mũnene mũno kuma kũrĩ inyuĩ. Borithi rĩ, makinyĩtie kũ maũndũ ma gũthuthuria ũhoro wa Maina? No maramwetha. Mũngĩkorwo hihi mũkĩenda ũteithio wakwa rĩ, no mũnjĩre niĩ ndingĩaga mũndũ ũmwe kana erĩ njũĩ network-inĩ ciakwa mangĩmũteithia maũndũ-inĩ macio mothe. Korwo ndinaigua wega ndaigua ũkĩaria ũhoro wa gũbatara ũteithio. Tirĩ bata wĩkuruhanie na ũhoro ũyũ. Niĩ na Anita, we already in control. Ona ti atĩ nĩ as such nĩ rĩciria rĩahutia. Ndona hihi nĩ maũndũ ta maya hihi no makĩbatare ũteithio wa mũndũrũme kanda ta niĩ ũguo. Tũngĩkorwo tũgĩbatara ũteithio wa mũndũrũme toguo ũrakiuga rĩ, tũtingĩaga gũkwĩra. But tuko sawa. Twĩ sawa. Ciru ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ waku gũka kũnjĩra. Ngenete mũno nĩ ũndũ waku gũka kũnduta gũkũ. Gũkũ gũthũkĩte gũkĩra mbere ya hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ gũkũ rĩa mũico. Kana ndũnoka kũnjĩra? Ndĩroria nĩ ingĩinũkĩte ngethambe na ngakomia ũrĩrĩ-inĩ wakwa ũrĩa nyendete mũno. Nĩkĩ kĩũru Ciru? Kana ndũnoka kũnjĩra? Njohera tata. No ũguo gũtingĩhotekeka. Nĩkĩ? Tata, o rĩrĩa wahũrire mũtumia ũcio, noguo wonire watho ũrĩa wahetwo nĩ igoti wa gũcira wĩ nja wa kĩoho. No akĩrĩ mũgũrũki ũcio wanjirie haro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa oigaga. Tata, nĩngwenda ũmenye atĩ igoti rĩticiraga ũguo. Rĩtiendaga kũmenya nũ wambirie haro kana yambirio nĩ tondũ wa kĩ. Nĩ ũhoro ũyũ nĩ mũritũ mũno. Tondũ ithuĩ kuona kanya kangĩ ta kau, niĩ ndigũkũhenia, nĩ haritũ mũno. Anita, look who's here. Silas. Ũhoro waku? Sorry Anita. Ndikuga nĩtũgũcemania nawe maũndũ-inĩ ta maya rĩngĩ. Hey, karibu. Have a seat. Ona ithuĩ ti gĩkeno gũcemania nawe under such circumstances. No ngwĩhoka wĩra ũyũ tũrakũhe rĩ, nĩ ũgũteithia kũrehe Maina na mũratawe Nĩguo maũndũ maya moke mathirĩte. Nĩ megũkinya mũthia biũ. He kĩndũ ũrabatara kuma kũrĩ ithuĩ? Ndigũkũhenia atĩ wĩra ũyũ nĩ ũgũkorwo na thogora ũmwe na ũrĩa wa mbere. Ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩna goro makĩria. Ndũkaigue wĩna thĩna. Twĩna Anita nĩ tũiguithanĩirie na kĩrĩa gĩothe ũgũbatara no ũtwĩre na mbeca iria ciothe ũgũbatara kũhũthĩra ciĩho. Wa kerĩ nĩ ngwenda gũkombora andũ angĩ erĩ tondũ arũme aya nĩ mũramenya nĩ andũ oru makĩria. Silas, I don't care ũgũkombora andũ aigana as long as ũnyite andũ aya mũno mũno Maina. Ndũkonie ngoro thĩna Anita. Ona niĩ ndĩna itũmi ciakwa cigana ũna iria cingĩtũma nyende ũhoro ũyũ ũgĩe na kĩhonia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manjĩkĩkĩire onani. Ũicirũ ko tangĩcaria mũcirithania mwaranĩrie nake onokorwo no irio cia mũthenya mũgũthiĩ mũikare thĩ handũ mũrĩanĩre ũmwĩre niĩ ndirĩ mũndũ wĩ haro nĩ mũtumia ũcio watũmire nyambie haro thoko-inĩ ĩyo ona ningĩ ndĩ mũtumia mwĩtigĩri Ngai na thiaga kanitha o kiumia ona kaba tũkĩiguanĩre nyume nja na kagĩna kanini. Tata maũndũ macio mothe ũranjĩra niĩ nĩ njũĩ ndũrĩ mũndũ mũũru no ndingĩta mũcirithania tũikare thĩ nake atĩ tũrĩ irio cia mũthenya ndĩmwĩre ũndũ ta ũcio ũcio ũgũkorwo arĩ uni wa watho. Cira ũyũ no ũthikĩrĩrio igoti-inĩ tu na toguo ndakwĩra tata ithuĩ kuona kanya ta kau tuonire rĩngĩ nĩ haritũ biũ biũ. Niĩ ngũgĩkuĩra njera-inĩ ĩno. Aca tata ndũkarie ũguo. Cira ũyũ waku rĩrĩa ũkwanjia gũthikĩrĩrio niĩ nĩ ndakwĩrĩra atĩ niĩ ngũ make sure nĩ wauma kũndũ gũkũ. Ningĩ ũtakĩrĩ wendi waku kũraga anko. Niĩ nĩ njũĩ cira wakwa ndũgũthiĩ wega na no ngwĩhoe ũtuĩke mũrũgamĩrĩri wa indo citũ. Tata maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Ũhoro ũcio wothe ũranjĩra nĩ ndĩraũnyita na ngaũnyita wega mũno no ndĩrenda wethe maratathi marĩa magĩrĩire ũke namo ndĩmahũre thaĩri nĩgetha ngorwo ndĩ on the safe side ũtuĩke mũrũgamĩrĩri wa indo citũ tondũ we nowe tu mwana wakwa. Na ningĩ rĩ no ũngĩ ingĩhokera indo ciakwa tiga o we wiki ta mwana wakwa na ndikĩrĩ na mwana ũngĩ. Naguo ũhoro wakwa wa gwethana na Maina rĩ ũkwambĩrĩria ũũ. Anita, no nyende ũnjĩre maũndũ mothe ũĩ megiĩ mũndũrũme ũcio. Mũndũ anamũnyitithania nake korwo no ũririkane na mũno mũno kũndũ mwanacera na ikorwo he mũndũ arĩirie na kana handũ andĩkire namba cia thimũ maratathi-inĩ na agĩcoka akĩriganĩrwo gwaku. Such small issues are very important to me. Sawa, nĩ ngwĩka ũguo. Ningĩ no nyende waranĩrie na andũ aku a mũgũnda. Hihi no ũkorwo he mũndũ agweteire kũrĩa ikaraga ũcio ningĩ nĩ ũndũ wa bata mũno. Hakwa nĩ ngwambĩrĩria na ũhoro ũrĩa wa bengi akaunti ĩrĩa njerũ arahingũrire. Hihi no hakorwo no tuone namba tũngĩmũkinyĩra nayo. No na borithi makĩrĩ na ũhoro ũcio na ndũmateithĩtie. No ũkorwo matiahũthĩrire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũrageria kuga atĩa? Ndageria kuga atĩrĩrĩ Anita, thigari rĩmwe nĩ ihũthagĩra ũrũme mũno kũgeria gũcaria ũhoro kuma kũrĩ andũ na mũndũ no amwĩre no amere ũndũ na ihenya nĩgetha mameherere. Niĩ ndĩrenda kũhũthĩra softly approach. Hatikĩrĩ na thĩna tata, nĩ ngwĩka wendi waku no na kũrĩ o ũguo hena ũndũ ingĩenda ũnjĩkĩre. Nĩ atĩa ũguo ũngĩenda? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio? Tata, ndagũthaitha reke nyina wa Steve arigie na igai rĩake rĩatigĩirwo nĩ uncle. Tata thikĩrĩria. O ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũregana mũgũnda ũyũ, noguo ũhoro ũyũ ũrathiĩ na mbere na kũneneha. Tata, we na nyina wa Steve, kwĩna hĩndĩ mwarĩ arata, ona mwahanaga arĩ a nyina. Thaa ici mwĩ thũ nene takĩ. Na nĩ tondũ wa mũgũnda ũyũ. Gotangĩreka tu aikare na igai rĩake, tondũ nĩrĩo atigĩirwo nĩ mũthuri waku. Ningĩ tata reke ngwĩre ma. O ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũregana mũgũnda ũyũ, noguo mĩeke itũ ya gũcinda cira ũyũ, noguo ĩrakundera. Sawa Silas, nĩ compile ũhoro ũcio wothe ngũtũmĩre. Ah, that's my girl. Akorwo hena ũndũ ũngĩ ũrabatara ndũkaigue hinya gũtũria. No ũtũrie. Thank you, Mobi. Alafu Silas, when do I expect a report? Tondũ ndĩrenda kũrutĩra wĩra ũyũ mathaa mothe. You can expect my report in 2 days time. Okay, that's nice. Ngwĩhoka nĩ ũkũruta wĩra mwega. I mean, if you give this 100% of your attention. Mobi, reke twĩrĩgane. Nĩtũkwaranĩria. Okay. Thank you. Silas, thank you mũno nĩ gũka. Ngwĩhoka nĩ ũkũnyita andũ aya. Thank you mũno Silas. Gĩa na mũthenya mwega. Orirwo wendo, orirwo wendo, itekumenya kĩgarũrũka. Orirwo wendo, orirwo, orirwo wendo, orirwo wendo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Nĩ rwĩmbo rũmatu. Mama ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ Zayuni. DJ Smile agĩtũihũrĩrĩiria mwaki mwaki tũkinye rĩmwe na merĩ na Nyambura wa Kabui oka njorua cia rwĩmbo kĩharo-inĩ ndikĩtũria mwĩrĩ na ndikĩiyaga nawe nawe cumu Mwĩgangaro live ũkũmakata metha tondũ ithuĩ ningĩ twĩkuo o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Nongeganithia Tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokanwo na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. Tũtietĩkagia nĩ ora, koguo tuonaga gĩcohi no egũka. Tũtirĩ twagĩa na traces yake ona ĩmwe. Tũtiũĩ kana nĩ atũraga kana ndatũraga. Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Ndoraga ngwetereire kana tũgacemania. Borithi ciothe, mocarĩ ciothe, gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gwendwo atamwendete. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko. Ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo watũtigire na tũrĩ o gũkũ kwanyu tũgwetereire. Marĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania hihi wathire kũ. Nĩ tũkũnyoteire mũno na nĩ tũkwendete. Ũka tu. Turona nyũmba yake bana yagwĩre no tũmwakĩre nginya ĩngĩ. Rĩu tondũ we tigũkua agĩkuĩte ngathika-rĩ, thamiri yakwa ĩnyonagia mwana ũcio arĩ o muoyo. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. Eni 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 mwisho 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 iroto ciakwa nĩ igũkinyanĩra. Karĩ kĩ? Nĩ kĩ gĩekĩka? Ĩwe nĩ ũĩ 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina 100. Rĩu ũkarĩ ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendicũ we. Wĩra gũkũruta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign ke staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Itekũmenya kĩngarũrũka. Ũrirũ wa wendo ĩ. Ũrirũ, ũrirũ wa wendo, ũrirũ, ũrirũ wa wendo ĩ. Ĩ mama. Ndawa ciaku nĩ ndakũrehera. Ũngĩhota mami rĩ, ũtangĩgeria ũtige gũkua maũndũ ngoro-inĩ. Ũguo ũrakua maũndũ maritũ noguo situation yaku ĩrathũka. Ũtige tu gũkuania maũndũ maingĩ. Tiga ũtinda ũkĩhe thĩna ngoro tondũ ona ndawa ici ndĩranyua rĩ ti mũrimũ mũnene ndwarĩte, no kũgirĩrĩria iragirĩrĩria kũhanyũka kwa thakame. No no akorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ mami, ndũngĩranyua ndawa ici ũratinda ũkĩnyua o wiki o wiki ũngĩrĩ sawa. Rora no ũragũtha mũrango. Shiro. Ũhoro waku Steve? Ndĩ mwega. Ĩ nyina wa Steve? Ndĩna thayũ. Ndũkĩingĩre ũikare thĩ. Wai, aca, ndigũkorwo ngĩikara. Ndĩrenda gũcoka wabici-inĩ. No ndoka gũkũhe ũhoro mwega. Ĩ, ũhoro mwega biũ. Ũhoro ũrĩkũ ũcio mwega? Mrs. Mbugua nĩakorwo agĩcenjia meciria make. Ĩ, ndona nĩ ũrarigwo nĩkĩ ndagũkorwo akĩregana na igai rĩaku rĩa mũgũnda ũrĩa watigirwo nĩ mũthuriwe. Wait. You mean ndagũkorwo rĩu agĩthiĩ igoti-inĩ? Nĩguo, mũgũnda rĩu nĩ wa mamu wanyu kĩwatho. Mrs. Mũnene, nĩngũkorwo ngĩthiĩ rĩu. Ndamwendithĩria mũthenya mwega. Ĩ sawa, thiĩ na wega. Thank you. Aya. Naigua ũrĩa maũndũ macenjagia o rĩmwe, naigua ũhoro ũcio kwagĩra. Good news. Mami nĩkĩ kaĩ ũtarakena? Nĩkĩ twarehwo maũndũ mega handũ ũkene nginya tũrũgarũge nĩkĩ? Macio ti maũndũ ma kũngenia. Mũgũnda ũyũ watũmire tũgĩe na haro na tũhĩtanie na mũrata wakwa nyina wa Njikũ na mwarĩ wa nyũkwa rĩ, no ũyũ mũgũnda noguo ũrehete thĩna ũyũ. Ona ngaikara ngeciria ona kaba ithe wa Njikũ atangĩagaire mũgũnda ũcio, tondũ handũ ha mũgũnda ũcio kũndehera gĩkeno ũndeheire maithori na mathĩna maingĩ biũ. Haya. Anita kaĩ ũtaraigua wega? Aca tata, nĩ no kũhurũka ngũhurũkaga. Ikara thĩ. Nĩkĩ gĩakũrehe gũkũ? Ndĩna meciria ma ũrĩa tũngĩka mũbango mwerũ wa biacara niĩ nawe na arĩmi acio angĩ. Okay. Na mũbango ũyũ mwerũ wa biacara nĩ ũrĩkũ? Nĩ tũrĩkĩtie kũmenya atĩ o twagetha waru nĩ tũraikara mũno tũngĩkarĩhwo tũkagĩa na gweterera gweterera o nginya gweterera mũno. Okay, nĩ ndĩrakũnyita. Na rĩendithĩrĩria rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Tũgeciria nĩ wega o twarehe waru o igetha rĩa waru twakũrehera ũgatũnengera gĩcunjĩ kĩa 80 ũgacoka thutha ũcio warĩhwo ciothe ũgatũnengera mbeca icio ingĩ. Nuthu? Ngamũrĩha nuthu o hĩndĩ mwandehera waru? Ai tata, aca ũguo ndũngĩhotekeka. Ai Anita, gĩcunjĩ kĩa 25 kĩu nĩ kĩnene mũno. No twĩkire gĩcunjĩ gĩa 10. 10? 10 Anita? Aca rĩu arũmi nao ngũmahete tũirĩkũ wanjie kwaria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10? Icio nĩ nini mũno tũtingĩtĩkĩra. Haya sawa, nĩ tũkiuge gĩcunjĩ kĩa 20. Ĩ hau nĩ hega. Rĩu hau nĩ ũraria, hau nĩ ũrauga ũndũ mwega. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩciria nĩ atĩrĩrĩ, Twandĩkanĩre niĩ nawe na arĩmi acio angĩ nĩgetha onao mekĩre kĩrore ũguo twaria. Kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo kũiguithanĩria. Okay, sawa. No ti ũmũthĩ. Na tata, reke tu njuge, I'm very surprised ũhoro ũyũ ũrauma nawe. Anita. Rĩrĩa wanaigua ũgĩtuĩka biacara ndĩrĩ mũndũ wanyu kana mũrata. Ti maheni. Biacara nĩ biacara, ndendaga mathogo. Nĩwanyita? Na nĩtĩkanĩrie na twĩkĩre nginya irore. Hau nĩ hega? Sawa. Nĩ ndamba gũthiĩ. Tũtigũkĩaria? Geithania. Okay. Steve, nĩ ũthire kũrora nduka cia Nairobi na ndĩraigua ciatinda cihingĩtwo mũthenya wothe. Watinda kũ kuma rĩrĩa umire gũkũ? Mami ndaraigua wega. Ena thĩna wa thakame kwambatĩra. Ĩndĩ ona tũkwarĩtie ũhoro ũcio na ndakwĩra kũrĩa ngũthiĩ ũmũthĩ. Ngwĩciria rĩrĩa Anita okire rĩ, ndinona kanya ga gũkwĩra maũndũ macio mothe. Na Anita ahana atĩa? Na nginya mũkoro ũcio wake. Tiga gũtinda ũgĩcugurika na ũhoro wa Anita kana mũkoro ũcio. Twĩna Anita tũracugurikĩra ũhoro ũcio. Ũcio gwĩtwo Maina ekwĩrira kĩrĩa gĩatũmire enyitĩrĩrie ũguo mũirĩtu ta Anita nĩ egũtambũra. We wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcugurika na ũhoro wa nduka citũ ũrĩa ũgũtheremia nduka icio. Na ndirege. No Mũmbi thĩ ndirakwĩra mami ndaraigua wega. We nĩwe ndagĩtarĩ. Mũmbi. Nĩkĩ kĩratũma ũnjarĩrie ũru twarie ũhoro wa my mom? Nĩ sorry. I'm sorry mami wanyu ndaraigua wega. No Steve, ito ndawa tũkũmũtwarĩra athiĩ ũcoke ũmũikithie wĩra-inĩ handũ ha gũtinda ũgĩte mathaa mũgima. Ka tũtiraria ũhoro wa stranger mũndũ o wothe, twarie ũhoro wa my mom, mami mũnjiari. Na ndirege. No na thibitarĩ nĩ maheanaga mathaa ma kuona arwaru. Korwo matũreka tũtinde kũu mũthenya mũgima ona mbeca cia kũrĩha nĩ tũngĩkĩonaga. Kũhe wĩra waku mathaa maigana ũna. At least ũkarora nduka icio. No njigue ngenete. That's what I'm asking from you. Just that. Wa njohi. Ai, ndikaregani. Atiriri, kwiragwo atiriri. Ni muthuri waugire. Milima tu ndio haikutani. Lakini watu hukutana. Reke njuge ndiũĩ ũrĩa ũrauga tondũ wa rĩrĩ, niĩ hĩndĩ itũ rĩ, gĩthweri ona gĩtiakoretwo gĩkinyĩte. Anyway, ũcio ona ndũrĩ na bata. Kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩrĩ wa njohi. Rĩu tondũ nĩ twagĩcemania rĩ, mbeca ciakwa ciothe iria ũtakĩnete, ndũrakĩne. Atĩ mbeca? Mbeca irĩkũ? No, mbeca irĩkũ? Rĩu ona nĩ warigwo nĩ mbeca irĩkũ? Wa njohi thutha wa niĩ gũkũgitĩra, niĩ ngĩkũgitĩra kũndũ guothe obici yothe ĩngĩtigĩrĩra nĩ waingĩra thĩiniĩ, ngatigĩrĩra wĩ safe. Rĩu nĩ warigwo nĩ mbeca irĩkũ rĩu? Atĩ ũteithio. Nĩ ũteithio ũrĩkũ ũndeithĩtie naguo? Thikĩrĩria haha, wakorwo nĩ kĩnya rĩ, nĩ niĩ hagĩraga niĩ mwenyewe. Ngauma hau ngathiĩ kwĩyethera thoko o niĩ mwenyewe. Wakorwo nĩ gũtwara, ndoraga na kĩbaro gĩkĩ gĩakwa ĩndigirie no na haha. Ũguo rĩ, we ndũrĩ handũ ũrokĩra maũndũ-inĩ macio. Ningĩ thikĩrĩria haha, coka o gĩthweri-inĩ kĩu ĩ, ũmenye atĩ ũngĩaga kũruta wĩra rĩ, ndũngĩrĩhwo. Ũguo ndigwĩciria nĩ wĩrĩgĩrĩire ngũnengere ona kĩ. Kinyia hau. Rĩu ona ũkire gũtuĩka mũbishopu nĩ ũrĩa ũhunjĩtie. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wa njohi, na ũnyite wega. Ũmũthĩ gwatuka itonete mbeca ciakwa. Ũmũthĩ nĩ ũkũmenya niĩ ndĩ ũ itũra rĩrĩ. We, nawe hau wahutia hau. Hahutĩtie ũrĩa mũico o rĩrĩa ndarĩ Bosnia. Ningĩ kaĩ ũtoĩ X kũinamania na kũrũgamia na ũndũ ũmwe? Nĩ kuga X. Mũrata wakwa wakwa akĩnjukanĩrĩra Ũrirũ wa wendo ĩ na tũtũraine hamwe kahinda karaya Ũrirũ wa wendo ĩ itekũmenya kĩngarũrũka Ũrirũ wa wendo ĩ na kĩndunya mwendwa wakwa Ũrirũ wa wendo ĩ Ũrirũ Ũrirũ wa wendo ũrirũ Ũrirũ wa wendo ĩ Ũrirũ Ũrirũ wa wendo ũrirũ Ũrirũ wa wendo ĩ Itekumenya kĩngarũrũka Ũrirũ wa wendo ĩ Ũrirũ Ũrirũ wa wendo ũrirũ Ũrirũ wa wendo ĩ. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Vincent Wanjala kutoka Kakamega. Nimeshiriki hii Shabiki Major Jackpot. Nimeweka mshipi 3, nimeshinda shilingi 300,000. Mimi nataka hata wewe ucheze ushinde vile mimi nimeshinda. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kaingĩra nyũmba wa indo cia kuma karĩ. Mami niĩ no kuma gũkũ ndĩrakwĩra nĩ ũkuma. Niĩ ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ kũigua ndeto ciĩgiĩ Bethi. Bethi ũyũ rĩ nĩ mũirĩtu ũrĩa katũraria ũhoro wa Bethi ũrĩkũ? Niĩ ũkĩndoragwo kuma mũtwe ĩ kuma mũtwe nginya kũgũrũ hana kũhũra nguo gũkũ wĩona ti wĩ hana kũhũra nguo kana nĩ tiwe ira ngũrutĩre ciao hĩndĩ ĩyo. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ni ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Ndĩriragĩria mũno gũka city gwitũ aganago mũno umĩte Nairobi. Rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ĩnĩ wakenirie ta ngũkũ na mũcere. Wohetwo kana ũtohetwo, rwĩmbo no rũrĩ kũingagĩra ũkaigua nĩ wahutio mũkiha ũrĩa. Gũkũ nĩ njera na njera-inĩ citũ onakuo no kũrĩ rwĩmbo. Aya nĩ amwe a aini arĩa mainaga gũkũ njera. Amwe mokire mena iheo cia ũini, nao arĩa angĩ iheo ciramauma ta gĩthũkũ kuma maingĩra njera. Kuma njuke gũkũ nĩ menyanĩte na aini aingĩ, andũ angĩ marĩ aini raia na kana marĩ athaki a ngita raia instrument ici, na nĩ njambĩtie nĩ njingĩrĩte industry-inĩ ĩyo ya wĩini rĩu gũkũ gwĩbundithia instrument, no rĩu thaa ici kwa ihinda rĩrĩ nyĩmbo iria nyinaga kana iria ngĩthakaga ngita ngĩbundithagio nĩ cia one man. Tareke tũmũrĩke rũgano rwa Francis Macharia ũrĩa nĩ ũmwe wa aini aya me njera. Gwitũ nĩ mwena wa Nyandarua County, mwena wa Kipipiri. Kũu nĩkuo nyumĩte, kũu nĩkuo aciari akwa marĩ, na kũu nĩkuo na ingĩrekererio thaa ici haha nĩkuo ingĩthiĩ. Ndokire gũkũ last year nĩ ũndũ wa cira wĩtagwo defilement, kũnyitĩkana na mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka 18, na nduĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 15. Nĩkĩo nduĩrĩirwo nĩ njanji njikare gũkũ. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno harĩ niĩ tondũ ingĩrorania mĩaka yakwa na kahinda karĩa hetwo njikare gũkũ nĩ kahinda karaihu mũno kau, tondũ thaa ici ingĩrora ndĩna mĩaka 23, na ũngĩkĩrutithania 23 years na mĩaka wongerere ĩngĩ 15, no ĩyo nĩ mĩaka 38, na already nĩ tũĩ mwanake ona ũtonga mũndũ ambagĩria kwetha kuma 20s nginya mĩaka ĩyo rĩu karĩa kahinda karĩa ngũkorwo ndĩ gũkũ ka nginya 40. Mwanake ũyũ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ thabarĩ yake ya kũingĩra njera yambĩrĩirie korona yoka gũkũ bũrũri-inĩ. Ndarĩkia cukuru nĩ ndathire mwena wa Limuru, handũ hetagwo Uplands Nyambarĩ, nĩho ndarutaga wĩra wa mbucĩrĩ, na ndĩ hau ũguo nĩ ndaikarire kahinda ka almost 1 year nĩguo ngĩcoka ngiuma hau korona ĩgĩũka 2020s, ngĩcoka mwena wa Wanjohi mũciĩ tondũ korona yoka nĩ yatũ affectire, tũkĩamba kũrũgamio wĩra, na ndauma mwena ũcio nĩguo ndokire mwena wa Gĩbĩbĩri. Ndoka nĩho ndacemanirie na mũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngũrwo kũndũ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarĩ thi college no ndiakorirwo ndathiĩ tondũ korona nayo ndarĩkia cukuru nĩguo korona yokire, ngĩamba ngĩikara rĩu ndetagĩrĩra thiĩ cukuru kĩndũ mweri wenana, no ndiendereire na mathomo cira tondũ ndanyitirwo hĩndĩ ĩyo 2020 ĩkĩ affect kũenderea gwakwa na mathomo na mbere. Ta thikĩrĩria kĩambĩrĩria kĩa ndũgũ ĩno yao nginya kũmwerekeria njera. Ndauma mwena wa Limuru korona yoka nĩ ndokire mwena wa Njohi ngĩcemania na mũirĩtu wetagwo Lucy, na mũirĩtu ũyũ nĩ twacokire tũkĩmenyana nake tũkĩhana nĩ tũkũgĩa ndũgũ na tũkĩgĩa ndũgũ, na nĩho twaikarire kahinda, tũtiaikarire mũno, nĩ twaikarire kahinda ka mĩaka ka mĩeri tena, no ndĩ kahinda kau nĩ ndamũragia we kwanyu nĩkũ, tondũ nĩ gũka ũrokire kũndũ gũkũ nĩ kũngora ngorete kũu, kwanyu nĩkũ, akĩnjĩra kwao nĩ Nairobi. Ngakĩmũria nĩ ũthomaga, akanjĩra ĩĩ nĩ thomaga, no ndamũria thoma form 4 F S secondary kana college, anjĩraga nĩ ũrĩmenya, no ndanjĩraga athomaga kũ. Aya, na twaikaikara nake nĩ twacokire agĩcoka kwao mwena wa Nairobi, na niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩtĩrwo Moro handũ ndetĩirwo wĩra nĩ brother yakwa, na ndathi wĩra mũirĩtu ũrĩa athi Nairobi nĩ macokire agĩikara ta mĩeri ĩngĩ ĩrĩ, agĩcoka rĩu o hĩndĩ ĩyo e kũu mĩeri ĩrĩ nĩguo mahĩtanirie na nyina mamu wao. Niĩ ona ndioĩ andũ ũndũ ũyũ mama wao ũyũ okĩte gũcerera ndĩ kũndũ gũkũ, na athi Nairobi mahĩtani na nyina nĩokire mwena wa Moro, orĩire mwena wa Moro kũrĩ niĩ, ahũrĩire thimũ e Nakuru akĩnjĩra ĩ Frank niko Nakuru uko wapi? Ngĩkĩmũria umekuja kutembea kwa marafiki zako ama kwa nani? Akĩnjĩra hapana, mimi nitakwambia nikifika huko. Ndĩ hau ũguo niĩ ndarĩ wĩra na ndarutaga handũ wĩra handũ hanene, nĩ ndoire thimũ ngĩhũrĩra sister yakwa tondũ nĩoĩ mũirĩtu hĩndĩ ĩyo twacerana na mũirĩtu nĩ amuonaga kũrĩa mwena wa Nyandarua. Ngĩmwĩra Lucy arahũrĩra thimũ nĩ gũka aroka na ta njĩra ũrĩa tũgwĩka. Akĩnjĩra reke hũrĩre nani brother yakwa ndĩmũrie ũrĩa tũgwĩka. Brother yakwa nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ wega mũirĩtu ũcio ũmwĩre oke tondũ kwarĩ kĩndũ thaa ĩmwe, na akĩnjĩra nĩ wega ũmwĩre oke tondũ angĩonera ũru Nakuru taũni, na niĩ nona kuma Nakuru nginya Moro nĩ distance ya kĩndũ 150, angĩonera ũru kũndũ kũu ũkwĩrwo nĩwe. Rĩu niĩ nĩ ũndũ wa kwĩgita ũru ũrĩa ngĩkĩoya ngĩkĩhũrĩra mũirĩtu ngĩkĩmwĩra we ũka ũhaice ngari fulani ũke uge ũcikĩrio Moro. Nĩ hoire ngari agĩũka agĩkinya Moro ũtukũ, no rĩu niĩ kĩndũ ndiũĩ okire gwĩka atĩa na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmi oke. Aya, tũgĩenderea akinya Moro ngĩhũrĩra brother yakwa ngĩmwĩra nĩ akinya, agĩtũma mũndũ wa nduthi akĩmũgĩra, amũgĩra okire kwa brother yakwa tondũ niĩ ndakĩrĩ wĩra ndiakĩrĩ hakuhĩ. Wanyitirwo atĩa hihi? Akĩnjĩra aca ndigũcoka nĩ tũrahĩtania na mami tondũ nĩ arahũrire mũno nĩ ũndũ waku, na ngĩmũũria nĩ ũndũ wakwa atĩa na niĩ tũtirakĩrĩ nawe. Akĩnjĩra aca Niĩ ndĩramwĩrire nĩ ndĩrenda kũhika na ndarenda hike thaa ici, aranjĩra nyambe njikaikare itakũhika. Ngĩkĩmwĩra nĩ wega mamu wanyu ũguo agĩkwĩra, na ningĩ ti wega gũkarari mũciari, no reke tũhũrĩre mamu wanyu thimũ tũmũrie ũrĩa akuga ye. Akĩnjĩra aca ndũkamũhũrĩre thimũ. Ngĩmwĩra ndũkĩhe namba, akĩgerio nĩ sister yakwa mũno amũhe namba akĩrega. Nĩho thutha wa thikũ ta igĩrĩ mamu wahũrĩire thimũ akĩnjĩra Macharia ĩĩ. Ngĩmwĩra mahũrĩire na mũthigari nĩ aribotete kesi akauga mũirĩtu tondũ ndoĩ kũrĩa arathire, akiuga mũirĩtu wake nĩ arorire na ndaronekana. Na mahũrire thimũ rĩu e Kasarani police station, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Macharia nĩ we nĩwe tũretha, we nĩwe wĩna mũirĩtu wĩtagwo Lucy. Ngĩmwĩra aca ndiũĩ, niĩ ndiũĩ rũgano rũu. Makĩnjĩra tiga kũhenani tondũ nĩ tũramenya nginya kũrĩa ũrĩ thaa ici wĩ Moro. Rĩu hau nĩho ndamakire ngĩona ũndũ no ũndehere thĩna, ngĩmera nĩma ndĩ Moro, na ngĩmera nĩma Lucy nĩ njũĩ harĩa arĩ, no thaa ici tũtirĩ nake, no ndĩmwerekezeire mũke mũmũgĩre harĩa arĩ. Nyina oka akĩoya mũirĩtu magĩcoka Nairobi. Haya macoka Nairobi nĩguo mũirĩtu aikarire ta wiki ithatũ ũguo. Ningĩ mamu wake akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mũirĩtu nĩ arorire. Rĩu hau nĩ ndamakire tondũ ndaigua nĩ arorire, ngĩkĩrigwo ningĩ kĩa mũirĩtu ũyũ arenda atĩa. Nĩ ndacokire ngĩmaka mũno ngĩkĩrigwo na niĩ ndokĩte gwakwa ingĩmũruta nakũ, tondũ mamu nĩ aranjĩti mũirĩtu na niĩ ndiũĩ mũirĩtu kũrĩa arĩ. No ndacokire mũirĩtu akĩhũrĩra thimũ ngĩmũria wĩkwa, akĩnjĩra hĩndĩ Naivasha. Ngĩmũria Naivasha wĩkwa, akĩnjĩra hĩndĩ kwa mũrata mũirĩtu tũthomaga nake nĩkuo ndĩ. Rĩu nginyania na hau nĩho rũgano rũu mamu wao ona ndimenyaga ũrĩa gwathire thutha-inĩ, tondũ niĩ ndacokire nĩ ndarĩmĩte mũciĩ mwena wa Nyandarũa, ngĩtiga ngĩamba ngĩtiga wĩra, ngĩamba gũthiĩ kũgetha magetha marĩa ndarĩmĩte mũciĩ. Nĩ ndacokire ngĩra mũirĩtu niĩ ona woka Moro niĩ ndũkangora tondũ niĩ kũu nĩ ndamba kuma, ndamba kũinũka. Mũirĩtu ũguo aigua ũguo e Naivasha nĩ ohire thabarĩ agĩũka nginya Nyandarũa, kũrĩa niĩ ndioĩ kana e Nyandarũa, na niĩ nani nĩ njũkĩte rĩu Nyandarũa kũgetha. Ngĩnina wiki ndathi toro kĩndũ thaa inya nĩho ndaiguire thigari cioka ciaringaringa mũrango cikĩnjĩra we nĩwe wĩtagwo Francis. Ngĩmera ĩĩ niĩ njĩtagwo Francis. Makĩnjĩra nĩũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo gũkũ? Ngĩmera aca ndiũĩ, tondũ niĩ ndagĩtigĩrĩire mũirĩtu nĩ agĩthiĩ kwao na nyina wega. Rĩu hau hangĩ ndiamenyaga, ndakĩrigagwo nĩkĩ mangĩkorwo magĩũka. Ndauma nja nĩndakorire mamu wa mũirĩtu na mama wao. Hau nĩho ndakĩrũgĩire rĩngĩ nĩ rũgano rũrĩa rwa mũirĩtu ũrĩa rĩngĩ ndĩrakĩũrio. Nĩho ndaikarire ngĩtwarwo police post. Mũirĩtu mũthenya ngĩkoma mũthenya ũcio, mũirĩtu mũthenya ũngĩ the following day nĩguo marokire na nyina, ngĩkĩmuona hau ngĩkĩmenya rũgano rũrĩa no rũrenderea rũtiathirĩire harĩa rwathirĩire. Kaĩ ũtamenyaga mũirĩtu ũyũ ndakinyĩtie mĩaka? Niĩ ndoĩ mũirĩtu nĩ akinyĩtie mĩaka 18. Rĩu ndacokire kũigua ndakinyĩtie mĩaka 18 ndathitangwo ndĩ igoti-inĩ, tondũ mũirĩtu nĩ ndacokire rĩu hĩndĩ yokire Moro nĩ ndamũririe nĩ ũthomete? Ngĩmwĩra, akĩnjĩra ĩĩ na nĩ ndĩkĩtie form 4. Rĩu ndacokire kũigua ndakinyĩtie mĩaka 18 ndĩ igoti-inĩ, ũndũ ũrĩa itamenyire ũrĩa gwathire. Niĩ no ũndũ wangorire ngĩrwo nĩ wanyitĩkana na mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka 18. Titendanĩte na andũ aingĩ na nĩkĩo wendo ũyũ wamũgũrũkagia, tondũ wendo wa kĩrathi kĩu ũrage nginya kwĩ aciari nĩ wendo. Nĩ kuonania nĩ ndarĩ mwanake wa mbere kwendana nake, nĩkĩo nginya arakĩgũrũka agakĩbuata agakĩremwo gũikara nginya na aciari, akona ndangĩndiga. Rĩu no kwĩrira arerira akiugaga ndabatiĩ kuohwo. Hakwa ndiamũiguĩrĩire tha atĩ ndagekwo gĩko na kũu Naikuru rĩngĩ anyitwo nĩ anake aya a taũni ekwo gĩko kĩũru kana oragwo, ndingĩrĩ handũ haha, nĩ tha ciakwa citũmĩte ngorwo haha. No hakwa ndiamũiguĩrĩire tha, ndingĩakinyirio haha nginyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. No nginya regret, no side ĩngĩ ndirigirĩtaga tondũ Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ nĩoĩ gĩtũmi gĩa gĩko gĩkĩ na nĩoĩ ũrĩa abangire na mũtũrĩre wakwa. Ũngĩthoma Jeremia 29:11 yugaga nĩ tondũ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩramwĩcirĩria ti meciria moru, nĩ meciria ma thayũ ma kũmũhe mwĩhoko matukũ manyu mothe ma mũico. Nĩ arahe arũme mũkana nĩ ndagĩka ĩmwe wĩkore njera. Mwanake ũra wĩna mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka thaa ici ambi kũmwĩra akũnje nguo ciake athiĩ biũ, ũmũtigane nake tondũ he handũ ũngĩrehwo harĩa niĩ ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtangĩhota kwĩruta na ihenya, tondũ we ndũĩ mũirĩtu waku akinya igoti-inĩ akauga ena mĩaka igana, tondũ angĩkiuga ena mĩaka mĩnini noguo ũkuohwo kĩoho kĩnene. Nĩ wega ũgarũrĩre na ũmenye he handũ ũngĩikio wage nginya freedom na hatirĩ kĩndũ kĩa bata mũno ta freedom. Kuma njoke gũkũ nĩmenyete gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta freedom. Tene ndieciragia freedom no ĩkorwo ĩhana ũguo, no freedom ndĩngĩgũrĩka na mbia na ndĩngĩgũrĩka na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na ũtakanyuĩrĩire nĩ ma ndoe kĩarĩta tondũ ndiarĩ na shughuli wa kũrora njĩra-inĩ citũ, tondũ niĩ ndiumĩte ndotete kana ndĩcirĩtie no nginye njera. Arauga njera nĩ ũtũũro mũritũ. Reke ngwĩre njera ti itherũ. Gũkũ ithuĩ he andũ mararĩra ũrĩa mangiuma kũu maume nja, tondũ kũndũ gũkũ ti kũndũ kwega. Ũcemanagia na andũ arĩa wĩigua oragire mũtumia na ciana ciake 5 nĩo tũikaraga nao gũkũ. Mũndũ ũrĩa waiguire aitire mũndũ kana ekire gĩko yani kĩa ũnyamũ akĩhũra mũndũ rithathi ta 20 nĩo twĩ nao kũndũ gũkũ. Twĩna andũ mĩthemba yothe. Mũndũ ũrĩa wĩigua anyitire mwana wake wa mĩaka 2 nĩo twĩ nao kũndũ gũkũ. Na kũndũ gũkũ ti kwega, no wĩikare na mũndũ ũguo na agwĩke kĩũndũ onawe ũtakariganĩrwo kana ona wonje ũkiuma gũkũ na ndũĩ ũkauma rĩ, tondũ no ũke we wĩcirĩtie ũkuohwo koho kanini ũke wohwo kĩoho gĩtaga ũkauma kũndũ gũkũ wĩ gaburi. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19. I'm the photographer of Black Milk. I have an exhibition in 8 weeks about how things get better with time. Darling Fluffy Kinky inspired me. I'm seeing how the twists blend with her hair over time, how she actually feels more confident. Yeah, she's really more beautiful every week. That's definitely worth celebrating. Darling Fluffy Kinky, twists that get better every day, just like you. For the culture, for the culture. Nĩ ngogoyo ya karege gacamu kanyitu. Rwĩmbo rwa dance hall. Canjamũka na Peter. Wĩiguo hakwa hana wa ras nĩ nono. Tunatambua watu wetu vile inafaa. Ũgacagũra nyĩmbo hũrani. Nĩ tabarĩra mwaki mwaki ya kũmenya mũini ũrĩa ũgũkenagia wa reggae. Reggae edition. Reggae edition. O mũthenya wa Juma thaa 4 cia ũtukũ. Ciugo nĩ irĩ hinya mũno mũno mũno. Words have life. Mbona sikuelewi? Maũndũ marĩa mothe ũrorũraga kũu ũkiugaga nĩ ũbatiĩ mũno kũbacĩrĩra maũndũ marĩa ũroiga. Wĩra ũrĩa ũraruta ũrabatara irio strong nĩkĩo nĩ ndagũthondekera ndũma. We, nĩkĩ ũrekĩra? Wewe we ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ. The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703 254 254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Uka ndakuhe kanya ka mũico, ndĩrendokire na waga ngũkwĩra kĩũndũ gĩgũtũma ndũkananjarĩrie. Ũkũnjĩra atĩa? Uga, ndũnjĩre. O tangĩaria maũndũ maya ũhoreire. Aca mami, niĩ ndigũikara thĩ. Ndĩramendera maũndũ mega no matiranjigua. Gũtirĩ ũrathikĩrĩria. Bebi, ndakwĩra gũkũ nĩ gwakwa na gũtirĩ ũndũ ũracenjia. Nĩwanyita? We nĩwe ũrauma thaa ici, niĩ ũrangenja. Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokanwo na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. Tũtietĩkagia nĩ ora, koguo tuonaga gĩcohi no egũka. Tũtirĩ twagĩa na traces yake ona ĩmwe, tũtiũĩ kana nĩ atũraga kana ndatũraga. Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Ndoraga ngwetereire kana tũgacemania. Borithi ciothe, mocarĩ ciothe, gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gwendwo atamwendete. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko. Ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo watũtigire na tũrĩ o gũkũ kwanyu tũgwetereire. Marĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania hihi wathire kũ. Nĩ tũkũnyoteire mũno na nĩ tũkwendete. Ũka tu. Turona nyũmba yake bana yagwire no tũmwakĩre nginya ĩngĩ. Rĩu tondũ we tigũkua agĩkuĩte ngathika-rĩ, thami yakwa ĩnyonagia mwana ũcio arĩ o muoyo. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. Ceceni ya Inoro TV. Na ciane handa thaa 10 cia hwaini ni mathaa ma matimo maitu ma muthenya wa umuthi. Kagucokeria ngatho ni undu wa kurera ceceni ya Inoro TV. Ni njitagwo Njambi wa Njaũ. Tukiambiriria ni ati kwambiriria umuthi thogora wa maguta ukwambatira na ciringi itanyihiire 20 hari o rita guothe bururi-ini. Uu ni kuringana na ndumiriri iria irarekereirio ni ruhonge rwa kurora thogora wa maguta kaunti-ini ya Nairobi. Rita ya betũrũ yongereirwo na ciringi 20 na thendi 18, nakuo iriumaga ciringi 179 na thendi 30 kuma harĩ ciringi 159, nayo ndithũrũ yongereirwo na ciringi 25 harĩ o rita. Kuongererwo gwa thogora ũyũ nĩ gũcũngĩrĩirie mateta mĩena ĩtiganĩte. Customer kuhusu mafuta anakuambia bado, maana Ruto amepita, mafuta yamepungua, lakini sio hivyo, maneno ni tofauti. Mafuta ikienda juu, maisha ni kweli itaenda juu. Kwa hivyo kile tunaomba atupunguzie bei ya mafuta. Hiyo ndio itapunguza kila kitu, hata unga, sababu tunajua mafuta ikipanda, hata bei tunasema tutapunguziwa ya unga, unga itaendelea kupanda mafuta ikipanda. Tunauliza rais wetu yule alichaguliwa na wananchi wa Kenya, William Ruto, Ulisema mafuta itashuka, unga itateremka ikuje 100. Tunaona sasa hii mambo imebadilika, na sijui maisha itakaa aje. Itakuwa ni aibu ama ni muonekano mbaya, ni mwanzo mbaya kwamba umeanza kuingia kwenye mamlaka na bei ya mafuta kupanda. Kwa hivyo ningeomba Bwana William Samoei Ruto kama rais wa nchi alishughulikie swala hili. Abdul Swamad Sharif Nasir nĩ ahĩtithĩtio ta gavana wa kerĩ wa kaunti ya Mombasa. Kwĩtithio kwa gavana Mombasa na Kakamega kũroka gũcereirwo tondũ ithurano cia iturwa ici ciatabanirio ciumia 3 thutha wa gĩthurano kĩnene nĩ ũndũ wa gũtukana kwa maratathi ma ithurano. Nawatambua kwanza ma MCA wote 40, ma MCA wote 40 walioko hapa. Pengine wasimame wanyoshe mkono. Nitafanya nao kazi hapa. Pia vile vile tuko na speaker wetu Aaron Katri yuko hapa. Nataka kutambua watu wa biashara pia vile vile walikuwa pamoja na sisi. The Kenya National Chamber of Commerce, ndugu zangu walioniamini wakaniambia ya kwa kila siku unakuja hapa mifuko yazidi kudidimia. Nikamwambia kwa mnataka huduma bora, sio? Mimi nataka niwaambie nyinyi hapa. Niwaambie nyinyi hapa. Mimi nina imani kwa Abdulswamad. Na leo nasema hapo Mombasa mchana, sitoingilia serikali yake kwa njia yoyote. Nikiwa na shida kama raia wa Mombasa nitampigia. Mkutano wetu utakuwa ni wa kirafiki na kidugu tu. Serikali sasa ni yake, afanye kazi ya ugavana peke yake. Mimi nimekuwa kuanzia leo former governor of Mombasa. So muniacheni nipumzike. Na kwa kaunti-inĩ ya Kakamega, Fernandez Baraza na munini wake Ayub Savula onao nĩmehĩtithirio ta gavana na munini wake kaunti-inĩ ya Kakamega. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ President William Ruto nĩ atongoretie bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa munini wa gavana wa Baringo Charles Kipng'ok ũrĩa ũrakuĩrĩire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways, Kipng'ok aragĩire na thĩna wa kũhihia o rĩrĩa araingĩraga ndege-inĩ. Oho Gavana Cheboy augĩte munini wake arathiaga mũcemanio wa kanjũ ya magavana ũrĩa ũratabanĩrio kũu kwa ihinda rĩa thikũ 3. Entering the plane, he lost breath and for some reason was unable to regain his breath and passed on. We want to thank Dr. Amoth, who was a passenger who was traveling with the other passengers, including other governors, was there on hand to try to resuscitate and bring back my brother Charles Kimwok to life. But unfortunately, they were not able to. Mwĩkũĩrwo mwe wa wĩkinaĩ harĩ 5 arĩa marethanagwo nao mwena wa Mathare Ngong nĩ aragĩtwo nĩ maabitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Ngong. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, OCPD wa Kajiado ya rũgongo Joakim Meka augĩte nĩ marahithũkirie mũcinga mũthemba wa pistol wa gwĩthondekera oro ũndũ ũmwe na kahiũ ka njora, indo iria irekũĩrwo gũkorwo irahahithagia mũingĩ nĩguo kũmatunya indo ciao. Aikari a Ngong nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri na nĩ matũgĩrĩtie maabitha a borithi nĩ ũndũ wa kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ ũyũ. Thikũ ciaku nĩ ndare ciakinya 40 irĩthiragĩra ta haha ũguo. Nĩ ũrakĩona, nĩ mũrona ũrĩa nginya thakame ihũrĩte na ũrĩa marakoretwo magucanĩtie haha. Nĩ ũrona nginya mabati angĩ mararĩ na nginya tũhiũ. Rĩu koguo andũ nĩ mekunye moni, mũndũ nĩ ethe na arĩe thigino yake. This toy pistol, which they usually use to threaten with the members of the public while they are robbing them, and also there's a knife here, which they use while they are doing their heinous acts. The others who were escaped were still in hot on hot pursuit. We are trying to tell them, they're asking the members of the public and other persons if they could be having any information which can help us to arrest those who are still at large. It can really help us so that we can eliminate these criminals from our community. Indo cia mũigana wa mamirioni ma mbeca nĩ cithũkangĩtio thutha wa mũtambo wa kũihũria gas gũtuthũka itũũra-inĩ rĩa Kanyarĩrĩ mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na andũ a itũũra rĩa Kanyarĩrĩ, gas ĩrambĩrĩirie mathaa ma ũtukũ na ene kĩganda mamenyithio matinehĩka kũmĩhinga. Thutha ũcio kũragĩa mũtuthũko na thutha mwaki kumĩra na gũcina indo ciothe cia kĩganda gĩkĩ. Hii gasi ilianza kuliki saa 10 usiku na by 5 tukaita OCS, nikapigia sub chief simu, tukapigia hata mwenye hii factory simu na wakakuja. Kutoka hapo wakakojea gari ya fire ikuje ya kupima moto, kwa sababu niliuliza mwenyewe akaniambia iko pahali bavu imeliki na gasi ilikuwa imejaa kwa hii kijiji, hakuna mtu hata alikuwa amelala hapa. Only 2 people got slight injuries due to the cause of the fire. We are yet to establish the cause of the fire, but the whole plant has been ruined by the fire. Aramati maria maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Kwale nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya gũkuruhania arutwo a cukuru cia secondary mĩhang'o-inĩ ya kũmenyerera maria maturigicĩirie. Mĩtaratara ĩno ĩtwarithĩtio na mbere kũhetũkĩra ikundi na mĩcemanio ya kwarĩrĩria njĩra cia kũrũa na ũgwĩmi, mbara gatagatĩ ka nyamũ cia gĩthaka na andũ, ũthũkangia wa maria maturigicĩirie, wenji wa mahiga ma goro o hamwe na njĩra cia kũhĩtana na ũgarũrũku wa rĩera. Makĩaria marĩ cukuru-inĩ wa Kigwende matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũrera nyamũ cia gĩthaka mwena wa Lunga Lunga Paul Wambi, aramati a marĩa matũrigicĩirie marauga makĩria ma cukuru 40 cirĩ mũbango-inĩ ũcio. To deal with some of the conservation challenges which we are facing, issues of poaching, issues of environmental pollution, issues of human-wildlife conflict, issues of climate change. We have discovered that conservation education is one of the key tools that we can really use to deal with some of these challenges. When it comes to the issue about 10% forest cover, we are trying to promote what the government wants us to do. And we are doing it by doing such educational program in schools. And when I go out there, I'll tell people the importance of this club. I'll tell them how important it is to conserve our environment. First of all, avoid pollution, so that because this pollution causes death of, for example, the aquatic animals. If sewage or any other chemicals are deposited to the rivers, oceans, which can cause death to the aquatic animals. Also, I'll tell them to emphasize on tree planting. As for me, what I love to tell Kenyans and what I love to improve is that we should reduce the throwing of plastics in the water, most oil spillage, especially in companies. Na hau niho tũgũtirihĩra matemo maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, tũcemanie wona ciehanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Ithuĩ Swell Merchants endia mega twa mĩgũnda nĩ tũragwĩtĩra broti cia face njerũ kũrĩa gwa Kũng'ũ Nyahururu hakuhĩ na bypass ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gwĩkĩrwo rami ya kuma Nyahururu gũthiĩ Nanyuki. Broti ici nĩ cia eighth na ciĩna ready title deed, kũndũ gũthaka mũno kwĩna maĩ na thitima, na no wake mũciĩ waku ona kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ tũgakorwo na open day Jumamothi tarĩki 17 mweri ũyũ nĩgetha tũgũtware ũkerorere broti ici. Thogora naguo tũrengete biũ, tũkendia kuma ciringi ngiri 95. Ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0701 038259 kana ũtũme kiugo land kũrĩ 21595. Muturire kugashira kugerera Petars Driving School and Computer College. Uthomithania witũ wa driving nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nilipata mafunzo pale Petans Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Petans Driving School. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra thimũ yaku star 483 star 4 hash. Tũcerere Nairobi Capital House hau Ambassador, Peters Plaza, Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721 328383. Ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Ndamũcaria na ndiramuona ndambĩrĩra kwa mũgithi ndakorwo ciono hĩndĩ wathiĩ ndathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ rero hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mumando mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru mũrata wakwa we harĩ o mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o mĩhang'o ya gwĩthambia o mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o mĩhang'o ya gwĩthambia olai nĩ atĩa ndingĩka mĩhang'o ĩthire njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩthira njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩthira. Rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ na cumbĩ nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ ndũkĩrĩra nĩ thĩna nĩararĩra indo cia thĩ tũtikaigania rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ ndũkĩrĩra nĩ thĩna nĩararĩra indo cia thĩ tũtikaigania olai nĩ atĩa nĩingĩka mĩhang'o ĩthire njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩthira njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩthira. Kũrĩ ũndũ niĩ ndĩkĩte kuona indo cia thĩ tũtikaigania wagĩa ngari ũkenda ndege wona ndege ũkenda meri kũrĩ ũndũ niĩ ndĩkĩte kuona indo cia thĩ tũtikaigania wagĩa ngari ũkenda ndege wona ndege ũkenda meri olai nĩ atĩa nĩingĩka mĩhang'o ĩthire njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩthira njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩthira. Wendo nĩ ũrugarĩ nĩũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimajini wendo nĩ ũrugarĩ nĩũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimajini nyau ĩrĩaga mbĩa nĩigũkĩrĩaga ngũkũ yote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora tahutia njohero tahutia rũteru tahutia njegeke mũnyeni nĩ ũkũimajini. Muthenya nĩ wa Throwback Thursday gũkũ nĩ kwa Inooro TV nĩ ngetwo the senior sergeant DJ Smiles ngĩkũnyitia ũgeni mũno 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 makĩria. Asante sana tukiithie mwĩroreri na ũkĩmwĩre wĩtagwo atĩ niĩ hakwa njĩtagwo DJ Smiles. Na niĩ njĩtagwo Kajemo nyumĩte mwena wa Gĩthũngũri na Gĩthũngũri ha? Gĩthũngũri harĩa Gĩthũngĩ kĩa Wairera kĩa Kiambu. Ĩ, na No ndũkũĩ wega. Ndikũĩ mũno. Nĩkuo ngĩciarĩirwo no nginya ngorwo ndikũĩ wega. Gĩthũngũri ngĩũĩ harĩa kĩrĩa Kahũnĩra nĩ ũhoe Rĩu Kahũnĩra ndĩkuo mũciĩ. Kũu nĩkuo mũciĩ. Ĩ. Athomagĩra Kahũnĩra. Ĩ, ndathomagĩra hau Kahũnĩra. Ĩ. Ũngĩũka ũguo ũcokete na Ruiru no ũke handũ hetagwo harĩa ha wazee nĩ Kũmũthai. Ĩ, Kũmũthai wambatĩte. Ũke ũkĩtie ũguo karibu sana tũgĩtwarane nawe na ndikiũĩ kana nĩ wĩharĩirie noguo ũrakĩnyona mwĩroreri niĩ nĩ niĩ ngĩrĩ mũraihu mũno gũkũ studio akiuga twĩna Kajemo na nĩ wĩharĩirie kũina biũ. Ndĩharĩirie mũno. Na ciũria already nĩ cirĩkĩtie kũingĩria gũkorwo cigĩkĩingĩra ũnjĩre Kĩoi Junior nĩ wanyu? Kĩoi Junior reke njuge ti witũ, no nĩ njiguaga andũ makiuga nĩ tũhanaine kaũndũ, no nguga no wĩra wa Ngai. Ĩĩ. No no wa mũmbire inyuothe. Nĩguo. Yes. Ũngĩtua ndiũ kana kwamba kũrĩkĩrĩria rwĩmbo rũu nĩgetha tũcoke tũcokererie. Nĩguo. Twambe tũhũmũkie oro hanini. Nĩguo hatirĩ mbara. Aya. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's number one travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703 254 254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Oh yes, migunda yothe ya Top Care tutinangĩtie tũgatinangia tigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens, na kuo Juja tũrakũrehera Space 32. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Na kuo Matu tũrendia 195,000 only, ũkabuka na 30,000. Tũcerere obici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band, kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama charaha premium. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. I'm the photographer of Black Milk. I have an exhibition in 8 weeks about how things get better with time. Darling Fluffy Kinky inspired me. I'm seeing how the twists blend with her hair over time, how she actually feels more confident. She's really more beautiful every week. That's definitely worth celebrating. Darling Fluffy Kinky, twists that get better every day, just like you. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahia sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tukufu. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimweti Kirui. Ni mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Nahimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtu anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Waniambia niwache rumba na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Kama wanipenda tuende kwa baba, akishakuona nizoe mali nikuoe. Kama wanipenda tuende kwa baba, akishakuona nizoe mali nikuoe. Waniambia niwache rumba na mimi si mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Waniambia niwache rumba na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Mama zoea, baba zoea, mama zoea. Ulimwengu wa sasa siwezi kuchezea, utiapo fahamu huwa umekosea, na kila ukiwaza shida hutokea. Ulimwengu wa sasa siwezi kuchezea, utiapo fahamu huwa umekosea, na kila ukiwaza shida hutokea. Mama zoea, mama zoea. But she's really down expensive The people say she's ugly, but she's wonderful. Mama, we all love Mama, oh, oh. Good morning, Mr. Walker. I've come to see your daughter. Good evening, Mr. Walker. I've come to see your daughter. She loves money. She promised she will marry me. And now I'm tired waiting. I've come to see pre-wedding love. All I know is I don't intend to. Yes, no tuthiĩte na mbere oro wega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Throwback Thursday. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũgeni toguo ndĩgua DJ Msmasa akiuga nĩwe mraibu gũkũ studio. Gũtirĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni witũ, taririkania rĩtwa rĩaku. Tagwo Kajemo. O Kajemo. Eh, Kajemo. Eh, Kajemo. Kajemo mũthĩ rĩko ngwĩciria kanene mũno gũkũ studio no nĩ matũcereire na kanda yake ya marebe harĩa ũguo ahorerete harĩa Na twagĩkena mũno mũno Kajũmi nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũtwarithia wega mũthenya wa ũmũthĩ. Na wagĩtwambĩrĩria na cio cia hau gatene, twagĩcokia ngatho. Ngorwo ngĩtambũra andũ arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Liz Kamamu, nĩ ndakuona, ũkanjĩra mwena wa Kangemi wa Rũkũ. Nake Amos Njuguna kuma mwena wa Ndũngĩrĩ akanjĩra mwena wa Nakuru County, present kabisa, thank you mũno. Nĩ ndona Daihaja amwĩga ngaro matongoretio nĩ Jane Wanjikũ wa Sun City, wakĩnjĩra onayo kĩrĩ mĩtambo-inĩ. Msom Cute, nĩ ndakuona, ũgakĩnjĩra 024, present kabisa. Nake PK wa Mso kuma Huruma kwa Chief ũkanjĩra well represented, asante sana. Synchronizer, ndakuona, ũkanjĩra nĩ Kandere Synchronizer wĩ mwena wa Nakuru City State, ũkanjĩra wĩ tuned kabisa, asante sana. Ciara Magi ũkanjĩra wĩ inside. Triple M Mũraya, ndakuona nayo, ũkanjĩra wĩ kuo mũno mũno makĩria. Artist kairitu ka Meru, nĩ ndakuona, ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Na Pastor Monetu, nĩ ndakuona. Melissa Kelly, nĩ ndakuona, ũkanjĩra mwena wa Othaya Chinga, well represented, asanti sana. Na nĩ ndona ĩngĩ ya Thuita wa Wangũi, akanjĩra onake akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Famous Elijah Njoki, nĩ ndakuona, wakĩnjĩra nawe wĩ kuo mũno mũno makĩria. Nake Engineer Josephat Gashara, nĩ ndakuona, ũkanjĩra wĩ tuned in kabisa. Isaac Mr. Hope, nĩ ndamĩona. Inyuothe arĩa mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ, asanteni sana. Cecil Shiko, nĩ ndakuona, ũkanjĩra ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ onawe, na Baby She, present kabisa, thank you mũno. Karo ka Mpesa, nĩ ndakuona, wakĩnjĩra onawe ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Na Ann Mamshi, asanti, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩtambũrũkia ici na ingĩ nyingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩgangara thĩinĩ wa mĩgangaro mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Kajemo gũkũ, no ũgĩtie request yaku, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ gũkũ studio. Nĩ gũkorwo ũgĩthakĩrwo nĩ Kajemo rũmbo rũrũ ũkwenda kũinĩrwo nĩ Kajemo, nĩ gũkũinĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Kana wĩna guoya? Bado. Mwinaga Bado. Irĩkũ ciothe ciothe i? Ciothe ciothe. Kajemo kainaga ciothe ciothe, koguo ũgathiĩ ciothe ciothe nĩ gũkorwo ĩgũthakĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Amba tũthakĩre rwĩmbo rũmwe tũmwe, tũhũmũke kidogo, nĩ tũgũcokereria. Ithe wanjĩraga tũthiĩ ũhiki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre. Ithe wanjĩraga tũthiĩ ũhiki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre. Mwoka nake ũhiki-inĩ wonanagia mũtirĩ nake, na ndehũgũra na kũngĩ ũkamunĩra ritho. Mwoka nake ũhiki-inĩ wonanagia mũtirĩ nake, na ndehũgũra na kũngĩ ũkamunĩra ritho. Ndathiĩ kahinda ngĩũka ndakorire agũikarĩire, ngĩigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kũngĩ. Wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe, ũriganĩirwo atĩ mũcogi akorire mũkũngĩ. Wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe, ũriganĩirwo atĩ mũkũngĩ akorire mũcũthia. Ndagwathire kuo ũhiki-inĩ kwerwo nginya thegi, andũ manyonaga maigaga nĩ kũrĩo ndĩtwo. Na nĩ ndameraga na ngoro kaba ndĩo nĩ wendo, handũ ha kũrĩo nĩ njohi ndagwangaga muoyi. Na nĩ ndameraga na ngoro kaba ndĩo nĩ wendo, handũ ha kũrĩo nĩ njohi ndagwangaga muoyi. Ithe ona rĩrĩa wanyinagia ndaci kũu ũhiki-inĩ, nĩ burani wanjoyagĩra nĩguo one kamweke. Nĩ wagĩthire nake wonekana kũrũ ndũingĩka, tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ngwendete. Nĩ wagĩthire nake wonekana kũrũ ndũingĩka, tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ngwendete. Mũrata nĩ ndaima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo nĩ ndoka mũrata nĩ ndaima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo. Mwenda wakwa taririkana rĩrĩa nene yanjurĩire twĩ nawe anyũrũgito-inĩ waheire kicimĩro ngoenda. Mwenda wakwa taririkana rĩrĩa nene yanjurĩire twĩ nawe anyũrũgito-inĩ waheire kicimĩro ngoenda. Arata mwega kĩrĩ ũrĩkũ wa gũikarania nake angĩkorwo ũyũ nĩakũndiga na ndarĩ arĩa mabebe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mĩaro na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ ĩcokia mũrango mwendo wa na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkĩa itũkĩte cokia mũrango mwendo wa na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkĩa itũkĩte. Akĩhe wendo gĩtingia wakwa ndĩmũmbagĩra mbũĩ gũkĩria ngaigua ndirwo tene angĩkorwo ũyũ nĩakũndiga na maica mĩthemba yothe gũtirĩ itamũhete na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ ĩcokia mũrango mwendo wa na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkĩa itũkĩte cokia mũrango mwendo wa na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkĩa itũkĩte. Ndĩramũtũmĩire wakinĩ tondũ ndĩmũthaithĩte akarema ndamwĩrire karothwa gũtirĩ wendo ũtatuĩkaga na niĩ ndĩraiga nĩ gĩa kũu gũtirĩ njũkĩ itarĩ yũa ũrĩa Ngai anjĩtĩkĩrie na nĩnguona ũngĩ take ĩcokia mũrango mwendo wa na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkĩa itũkĩte cokia mũrango mwendo wa na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkĩa itũkĩte. Wenda wathũra gũtenderio nĩ ndingĩmuongithia kĩreru ũrĩri nĩarĩ mũthuthĩri ngwacĩ yathũra gũtuĩkĩrio tondũ no nginya ĩgurumũke na ndingĩtũria ikuno mũciĩ ndĩtware na niĩ ndĩtware gũtirĩ ũkuĩte ũrĩa ũngĩ cokia mũrango mwendo wa na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkĩa itũkĩte cokia mũrango mwendo wa na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkĩa itũkĩte. Ũmũthĩ mwendwa nĩ ndarega kwaria na ũngĩ rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩ wandĩra cianyu nĩ ndarega na ndikwenda ciũria. Ũnjĩraga ũyũ nĩ kazini yaku na nĩwe ũcio ndaigaikio rũmande tondũ ũira warutwo igoti-inĩ marathecana ng'ang'a nĩ ũndũ waku. Nĩ niĩ watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ aya anyu makinyĩte ũmĩrũ tondũ wa ũrĩa twacemania nake Thinema icio. Nĩnogete gũgũthaitha ta mwana ngang'ara matangĩkũhe ciugo ciakwa mũndũ mũgima wagĩte ũgima wake mũndũ ngiunĩrwo ritho rĩa wendo mamenye ũrĩerwo mũndũ ngiunĩrwo ritho rĩa wendo mamenye ũrĩerwo. Ndũkae kuona ta ngũrũkĩte ngĩrĩ na ngoma ngĩrĩ Mathare ngĩrĩ mũrwaru ngĩrĩ Kenyatta tumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ mangũkundie wendo tumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ mangũkundie wendo. Atũrũngie ndingiuma ũndũ ngĩka atĩa ona kĩng'ora kĩngiuga mbu thĩ yothe na thima mwaki ciũke ikiugaga mbu ndingĩtiga mũndũ kwenda ũngĩ ma nĩ ta mũroge ndingĩtiga mũndũ kwenda ũngĩ ma nĩ ta mũroge. Uha biringi kana uge mbu ona ndũmoka menya no nguga gũtirĩ mbara kiugo no wendo nĩ mũndũ ũrĩkũ camĩte wendo maũngĩgũteithũra nĩ mũndũ ũrĩkũ camĩte wendo maũngĩgũteithũra. Ngoro yakwa nowe yendete tũtangĩyũria nĩkĩ gĩtũmi nĩ ngoro yakwa nowe yendete mana ndingĩenda ũngĩ ma ngoro yakwa nowe yendete mana ndingĩenda ũngĩ. Nĩ ngoro yakwa nowe yendete tondũ nowe ĩtũire ĩrirĩirie tũtangĩyũria nĩkĩ gĩtũmi nĩ ngoro yakwa nowe yendete mana ndingĩenda ũngĩ nĩ ngoro yakwa nowe yendete mana ndingĩenda ũngĩ. Nĩkanjĩmũ ndaiga ndigũkira rĩngĩ nĩngwaria kĩ ngoro gĩtihotanaga to mĩtugo yaku cikũ nĩyarega na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire cikũ gaitũ kaĩ wendaga atĩa na maica kanjĩmunyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora nyonaga tũgũrũkaga cikũ gaitũ nyonaga tũgũrũkaga. Cikũ njĩra kana akũhenirie mbeca tondũ mbeca wonaga tarĩ cio muoyo o hĩndĩ twacemania wĩtagia mbeca njĩra kaimbwa ciaranĩirwo na Jundasi njĩra kaimbwa ciaranĩirwo na Jundasi cikũ gaitũ kaĩ wendaga atĩa na maica kanjĩmunyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora nyonaga tũgũrũkaga cikũ gaitũ nyonaga tũgũrũkaga. Yes, asante sana sana mũndũ ũgĩtwo Kajĩ mũgĩtũinĩra rwĩmbo rwa Kajay Salib rwĩtagwo Ciko Ciko gaitũ. Thengiũ mũno ũgĩtũtwarithĩtie wega biũ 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 na ndakena mũgĩtũtwarithĩtie wega mũno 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 na kanda ĩno ya ndarama na ngakĩamũkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ na oho kũrĩ ũguo thĩinĩ wa industry ĩno ya Gĩkũyũ nĩnjũĩ nĩ mũndũ wĩtagwo PK Mũngwethe. Njũĩ Mũngĩ Wethe. Ĩĩ, Mũngĩ Wethe nĩ ũmũĩ? Ĩĩ, ndĩmũĩ mũno. Nĩ rwĩmbo rwake rũrĩa latest rwĩtagwo Mũhiki wa Wĩteithie, nĩ ũrũĩ? Nĩ ndĩrũiguĩte. Nĩ ũrũiguĩte. Finally nĩ akorwo akĩrekereria video ya Mũhiki wa Wĩteithie. Oho mũndũ wĩtagwo Gathenge ena rwĩmbo rwerũ rwĩtagwo Karĩ Kĩ Twekire. Mau nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkĩhanĩka. Tũngĩcoka tũkĩre mĩhaka tũingĩre kũrĩa mwena wa Tanzania, kwĩ mũndũ mũini wĩtagwo Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz nĩwe kũinĩire rwĩmbo ta Baadaye, nĩ mainĩte rwĩmbo rũngĩ na Vanessa Mdee, na nĩ arakorirwo akĩhingũka ngoro, arakorwo akiuga atĩ baba wao ndarĩ akorwo akĩmũteithia na ndateithagia nginyagia mami wao ona hanini. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ macemanirie na baba wao na akĩmwĩra atĩ ena ciana 15, no finally na akiuga ndangĩmũteithia ona ena nginya mwana ũngĩ na ũngĩ. No hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa Ommy Dimpoz akorirwo agĩkĩmenyeka, ithe nĩ akorirwo agĩkĩmwetha na agakenerera ũini wake na akamwĩra nĩ arathĩnĩka mũno amũteithĩrĩrie kũgũra rori mũthemba wa Kanta. Agakorwo agĩkĩũria angĩkorwo ndamũteithagia hĩndĩ ta ĩyo rĩ, angĩkorwo ndamũteithirie arĩ mwana, ndateithirie nyina, ndamũgũrĩire diaper, ndekire atĩa? No rĩu ithe nĩ arenda gũkorwo agĩteithio rĩu nĩ Ommy Dimpoz, nĩ kuona atĩ nĩ akoretwo akĩgacĩra mũno thĩinĩ wa ũini. Agakĩũria hihi korwo nĩwe ũngĩka atĩa? No ũkorwo ũgĩkĩnjokeria kĩndũ ta kĩu ũguo. Ingĩgĩtua gũtambũra andũ aigana ũna arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ, ngona mũndũ ta Timo wa Esther akanjĩra me harĩa hetagwo GS, GS Hotel na all upcoming stars kũu nĩ mwena wa Kenyatta Road, na ũngĩthĩgĩrie mũno mũndũ wĩtwo Ng'ang'a Francis wa hau GS, harĩa GS Hotel, Grand GS Hotel, Kenyatta Road. Ngona mũndũ wĩtagwo Edi wa Subukia, Njũgũna wa Luthuri, nĩ ndakĩona ndũmĩrĩri yaku. Gabriel Gatheca ndakuona. Sierra Bodo, ũcio nĩ MC Mwana Mwone Kitu wa Naivasha, ona ndĩrona ndũmĩrĩri yaku. MC Kairo kuma kũrĩa mwena wa Mombasa, onawe Ngai kuona mũno mũno mũno. Mũndũ wĩtwo Karen kuma kũrĩa mwena wa Kiambu ũgakĩnjĩra ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ, na ngwĩthĩrie mamu wanyu Timo wa Ruto, nawe ndĩrona ndũmĩrĩri yaku, ũkanjĩra ngwĩthĩrie aya tũkĩrĩ nao gũkũ studio. Masha KDF ũkanjĩra Mũgithi Kofaya, Isaac Mr Hope ndakuona, Ceke wa Bungoma ndakuona, ũngĩ akanjĩra hi, ndiko Meru, show iko fiti sana. Ũcio akanjĩra etagwo kairĩtu ka Meru, na mũndũ wĩtwo Wairimũ wa Ndoro. Thengi muno Magishix Tabigituro kanjĩra mĩtambo-inĩ. Oh, Magishix aranjĩra ndĩmũgeithirie Tabigituro na Fresh Kabura na Chinku. Thengiũ mũno mũno makĩria, asanti sana. Kuria wa Karĩra Snacks nĩ ndakuona ũgakĩnjĩra wĩ tuned in kabisa. Nake Samuel Kigaba mwene Ngarari gakanjĩra kondani. Esther Thathi nĩ ndakuona, kanjĩra tuko pamoja sana. Nake aha, MC Kairo Dogo kuma mwena wa Mombasa nĩ ndakuona gakanjĩra tuned in kabisa. Njuguna wa Luthuli ndakuona kanjĩra wĩ area mũthenya wa ũmũthĩ. Sirare Border well represented, ũcio nĩ MC Mwana Mwende akanjĩra e mwena wa Gio Thamo, akanjĩra Kajemo and the band wako top 2 sana, asante sana. Na kanjĩra gatũ Kadero akanjĩra mwena wa Eldoret, asanti. Timo wa Duta ndakuona kanjĩra uko ndani. Gabriel Gathisha Murito nĩ ndakuona kanjĩra ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Gwĩthĩrĩrio dad Ernest Gathesha na mũtumia waku Ann Wanjiru and your daughter Tensi Muthoni, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ wamwĩta Na ũ? Gabriel Gathesha Murito, thengiũ mũno. Aha, nĩ ndona andũ kairitu ka Meru nĩ ndakuona ũgakĩnjĩra show iko moto kabisa, asanti sana. Ndona ũngĩ akanjĩra nĩ triple nĩ Sek Mary, Sek Mary, Mary mwena wa Kikuyu mena Triple M Muraya, thengiũ mũno. Melissa Kelly nĩ ndakuona ũkanjĩra wĩ mwena wa Chinga Othaya, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũgĩikara mĩtambo-inĩ. Kawĩiguĩte DJ Smiles? We nĩ ũrĩa wathoma nĩ ũkwĩrwo nĩ Jemu kajemu no igua wĩ sawa i ndirĩ sawa eni eno ĩndĩ ndinona mũndũ ũngĩ ũragĩa na thĩna tiga DJ Smiles na gatiriza ke harĩa na kanderia ya marebe ĩrathimĩra ũguo. No korwo nĩ ndagĩkorwo na chinda ya matamuchi, no rĩu DJ Smiles nĩ eka wĩra wa kũni correct. Sasa tucoke nyĩmbo-inĩ. Kiugo ciumire nĩ ciumire. Kajemu. kũmona ĩ au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathitũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo kĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩ ĩregagĩra rũkũ-inĩ ndekaga kũigana ingĩenda kũririkana thĩna tũrerirwo naguo ĩ matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ. Ndũkahetũkwo nĩ ofa ya mweri ũyũ wa Septemba. Wĩgwatĩre mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora mũbacĩrĩre. Mabati ma Royal Mabati mena rũri rwa ikĩro kuma Super Brands of East Africa na makahetũkio nĩ KEBS. Roman Tile nĩ kuma ciringi 630, Box Profile nĩ kuma ciringi 450, Stone Coated Shingles nĩ 800, Trusses nĩ 270 harĩ o kiro na no ũrĩhe kahora kahora. Nĩ tũgũtaragĩra mũigana wa mabati marĩa nyũmba yaku ĩngĩbatara hatarĩ marĩhi. Wĩgũrĩre mabati maku ũmũthĩ ũkenere delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0722 638383 kana ũcerere rũrenda rwitũ royalmabati.co.ke. Royal Mabati, we are the best. Mũigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka ũyũ wa 2022 ndũgetĩkĩre wĩinĩkĩrĩre ũtetanĩtio na handũ haku na nĩkĩo tũrakũhe mweke thĩinĩ wa project itũ njerũ nĩyo Matu Shani Gardens. Nĩ project ĩrĩa nĩ ndagĩka 15 tu kuma taũni nene ya Matu. Buroti ici ciĩna maĩ na thitima. Kũrĩ mũgũri wa installment tũrakwenderia na thogora wa 230,000 no kũrĩ mũgũri wa cash tũgakũhe discount ya 20,000. Tũkoragwo Ruiru Town, BD House, koroba ya gatatũ. Tũhũrĩre thimũ 0718 00 44 55. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. I'm the photographer of Black Milk. I have an exhibition in 8 weeks about how things get better with time. Darling Fluffy Kinky inspired me. I'm seeing how the twists blend with her hair over time, how she actually feels more confident. She's really more beautiful every week. That's definitely worth celebrating. Darling Fluffy Kinky, twists that get better. 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Makinya mbarĩ ya mũkayo kabine mũndũ mũtu Irijenga maitũ athire ta ikĩona kĩano tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩ arutire ũngĩ riko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha. Tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ. Wagakunga, wagakunga susu wagakunga. Thira wake nĩ mũnene nĩ ngamũrĩ onake. Cucu njũkĩrie tene thiĩ ngethe mũtu mũtu wa hwaĩ-inĩ tũtikararĩre nĩ amu gũtirĩ witũ ũkaima na njĩra Ngai ĩ baba ĩ ũteithie ndicũ na ũteithie cucu agakunga agakunga kunga cucu ĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Wambui ũgĩtwarana nake wamenya atĩ ndĩ mwandunyire kana wamenya atĩ ndĩ mwandunyire taca. Kuno witũ ngĩmĩendia choma na gacaũ gagĩthiĩ carĩ tondũ ndakũrora ndonaga Wambui watigĩtie ta thikũ cibĩrĩ Wambui watigĩtie ta thikũ cibĩrĩ. Wĩiguaga atĩa Wambui wĩiguaga atĩa Wambui ũgĩtwarana nake wamenya atĩ ndĩ mwandunyire kana wamenya atĩ ndĩ mwandunyire taca. Ngĩgũra nappy na taurũ ona mũnyonyi na gaboti na ngĩona mahĩndĩ maitũ ũmbucĩrĩ kumbe ndĩũkanyonia gĩcanga Wambui kumbe ndĩũkanyonia gĩcanga. Wĩiguaga atĩa Wambui wĩiguaga atĩa Wambui ũgĩtwarana nake. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Ihinda nĩ rĩrĩ tondũ Ahadi Real Estate nĩ twĩrutĩire gũgũteithĩrĩria kwĩgĩra na mũciĩ waku nĩkĩo tũkũreheire broti thaka na cia thogora mũbacĩrĩre to Makuyu Gorifa nĩ kuma 150 nginya 230 wĩteithie maraba nĩ 750 na ciĩna title deed Thika Makongeni kũng'ethanĩra na phase 4 50 by 100 Makuyu Greenview 50 by 100 nĩ 350 tũhũrĩre thimũ 0724 943333. Ahadi Real Estate, we promise, we deliver. Petans Institute of Business Studies nĩ Technical College ĩhotanĩire harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ quality practical skills. Arutani aitũ the top class gũtigĩrĩra arutwo nĩ megwatĩra practical skills. Tũbundithagia kothi ta mitindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, o hamwe na Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Githurai, Limuru, Thika na Naikuru. Kana ũhũre thimũ 0707 490 390. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa ara kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Nĩũkũhingũra maitho nĩũkũningĩra kĩama nĩkũgĩa ũira mwerũ. Na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũu ta skiza tune ya thimũ yaku ũkũhinya star 812 star 790 ash. Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ ndakũrehera irio na hena juici reke thiĩ tondũ nĩ ndĩracererwo. Ndũgũthiĩ kũndũ. Prachi nĩ ũĩ nĩ njũĩ mĩthako yaku na nĩ ũĩ ũndũ ũmwe niĩ ndĩ mũgĩ gũgũkĩra na rita rĩrĩ nĩ niĩ ndĩrahotana. Itũ tũthire hamwe no tũtinatinda nawe. Ndĩ serious we njĩra kũrathiĩ atĩa we twĩ patĩ-inĩ uma kũ na ta njĩra muma nao. The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo, na nĩ tũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko, ici ti ng'ano iria mwathekaga, tũhĩ twitũ twaga kũhuka, ndĩroria tũhĩ twitũ tũikũ, maitũ kĩreraga kũmenyage, ũrarera mũthuri wa mũndũ, nokarera baba wa twana, nokarera baba wa twana. Ng'ano icio mũiguaga cia rware, nĩ ndatemwo mũgatheka mũno, mũkiugaga nĩ ndanyuire njohi, mũrĩ mwanyũria nyuaga nĩkĩ, ndĩroria tũĩ twitũ tũikũ, maitũ kĩreraga kũmenyage, ũrarera mũthuri wa mũndũ, nokarera baba wa twana. Anake arĩa marĩ okumo tene, akũnyita icinga njohero, hihi nĩ tũgacokoro hau, kana nĩ ng'ano iria cia marimũ, ndĩroria tũĩ twitũ tũhĩkũ, maitũ kĩreraga kũmenyage, ũrarera mũthuri wa mũndũ, nokarera baba wa twana. Ndũngĩnjĩra nĩ mairũ cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩndarĩ, ndingĩkomo mũthĩ itamuonete, ona riũa rĩngĩinamia maitho, ona riũa rĩngĩinamia maitho. Mũrata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka, ngagũthaga na tarĩki 7, nayo ya 8 nĩ kici ya wendo, nayo ya 8 nĩ kici ya wendo. Ũtanakinya nĩ ngaita maĩ Victoria, ngũthĩnjĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie, nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩ ngwendete, ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ, ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ. Wa Maria nĩwonire ũkĩona ndĩna ma, tũkiunĩrwo ĩ maitho tũkĩenio, tũkiunĩrwo maitho tũkĩhenio, ndĩna ma nĩ tũmwana ĩ twĩna ndarĩ ciatuo, ũiĩ hingũrĩra ĩ mami hingũrĩra, tũhingũrĩre ĩ mami hingũrĩra. Mwendwa wakwa ngamenya we ũrĩ wĩna ma, ĩ wamenya ĩ gũthekio ti kwendwo, na wamenya gũthekio ti kwendwo, ndĩna ma nĩamu igego ĩrĩthekagia itimũ, ũiĩ hingũrĩra ĩ mami hingũrĩra, tũhingũrĩre ĩ mami hingũrĩra. Wa Maria we tondũ getĩke ndĩna ma, na wetĩka ĩtiga gũtenyera, na wetĩka ndũgatenyere, niĩ ndĩna ma nĩamu mwĩtwo nĩetagĩrwo magambo, ũiĩ hingũrĩra ĩ mami hingũrĩra, ndũhingũrĩre ĩ mami hingũrĩra. Mũrata wakwa nĩ twendaine, ũngiuga tũrare no tũrare, ndaigire ndigagũkararia, ona tĩri ũngĩtuĩka mawendo ndũrĩ guoya ĩ, nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya ĩ. Reke ikorwo ngwenyũrĩre ngwacĩ, no ta ihĩndĩ ngũtinĩrie nyama ĩ, kenaga tũkĩrũmanĩra ĩ, nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya ĩ, nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya ĩ. Wahenirie tĩndĩ waku wa maica ngoro yakwa, ngĩkũnengera yothe mĩaka 10, ngĩtũire ngwetereire ndioĩ wathiĩ, Nairobi nĩwacenjia ndioĩ wathiĩ, Nairobi nĩwacenjia. Njokeria mbere ĩyo ndakũgũrĩire, tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro warĩkia kuo, na mũthuri Nairobi no gakena, agĩgwĩta tũirio twega no gakena, agĩgwĩta tũirio twega. Ndathiĩ Nairobi mũtũrĩre ũgĩcenjia ngĩona wĩra, ngĩtuo supervisor ngĩgacũka, na ngĩgĩa tũmania mbao gĩthakara, gĩtuo tũirio twega ũgĩthakara, gĩtuo tũirio twega. Njokeria mbere ĩyo ndakũgũrĩire, tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro warĩkia kuo, na mũthuri Nairobi no gakena, agĩgwĩta tũirio twega no gatheka, agĩgwĩta tũirio twega. Thengiå må no kajemo nä å ndå wa gũtwarithia wega må no må no makä muthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Throwback Thursday, twagĩkorwo na mũgeni haha wĩtagwo Kajemo na ũmũthĩ e gũkũ ũguo na jeshi yake ĩ yothe twayo nĩ tũrona haha ũguo hena ĩngĩ behind the scenes. Thengiũ mũno Isaac Mr Hope, nĩndakuona ũranjĩra ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Aha, artist kairitu kamĩro aiga nichezee bwana ninakupenda by Isaac Mr Hope. Rĩu nĩ ũrũĩ kweri? Eh, bado eh eh ndũkehithe ugĩra hau ndũkainamĩrĩre nona kanitha ũrĩa mũndũ ena kamatangatho ũrĩa ũratangatha athiĩ amũcemete ũguo kumĩrĩire, ndũkaigue wĩna kĩrĩa wĩna ngahĩha nĩguo wĩna wasiwasi. Tabige ture ndakuona ũkanjĩra mwena wa Umoja me well represented, thengio mũno mũno makĩria. Grace wa Naivasha nĩ ndakuona ũranjĩra ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Esther Thathi nĩ ndakuona ũranjĩra pamoja sana, ũkanjĩra ngũgeithĩrie Kajemo mũno. Nake Njogu wa trench coat aranjĩra pamoja e mwena wa Ũthĩrũ akĩnjĩra e tuned in kabisa, kengorwo ngĩtambũra andũ aya mageragĩra kawaru. Kajemo tũkorwo nawe nĩguo twaragĩrie ũhungurĩte tũrĩa ũguo tũbara tũrĩa ũguo twa waru. Haya, thengiũ mũno nĩ ndona ya Melissa Kelly yaku nĩ ndamĩona wakĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ yaku kawaida tũkamĩrwo nĩ nguonete ĩngĩ haha ya watching kuma mwena wa Kikuyu. Kahe ga cũcũ nĩ ndakuona wakĩnjĩra nayo kĩrĩ mĩtambo-inĩ, ũkanjĩra wĩ mwena wa Thamanda wĩ tuned in na kanjĩra twĩ kuo wega ta wega. Thengiũ mũno kahe ga cũcũ nĩ ũndũ wa gũkorwo kuo mĩtambo-inĩ. Nĩ mũĩ nĩ mũini wa nyĩmbo cia ndũkore nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Haya, nĩ ndona ĩngĩ hai Nyambu watching kuma mwena Kikuyu show iko top sana. Nĩ Sek Mary akanjĩra Kajemo ako top tu sana, thengiũ mũno Sek Mary nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩra ũguo. Nake Liska mam nĩ ndakuona yaku nĩ ngũmĩonete nĩ ngũthomete ndĩna ĩngĩ haha ũguo ya Die Hard ngorwo ngĩtambũra Die Hard aigana ũna. Nĩ ndona PK wa Muso aranjĩra Hurumaka Chief me well represented, thengiũ mũno PK wa Muso. Governor Maish wa Kĩgamba ngwĩciria anjĩra mũno wa Kĩgio Gatanga twĩ hamwe mũno, akanjĩra twĩ Sisi Kinyozi, thengiũ. Triple M Mũraya nĩ ndakuona nawe akĩnjĩra wĩ tuned in kabisa, ngũgeithĩrie mũno Die Hards othe a mwĩga ngaro mageithĩke, na ũkanjĩra ngũgeithĩrie kanda ĩno mũno wageithio. Triple M Mũraya nĩ mũĩ nĩ ũkũmũmenya ndũkamake, nĩ kũmenya kahora o kahora kahora tũgũthiĩ ũguo tũkĩmenyekanaga tũkĩmenyanaga nĩguo. Kĩgio Gatanga twĩ hamwe mũno, ũcio nĩ Governor Maish wa Kĩgoco akanjĩra me live ha Sosi Kinyozi. Thengiũ mũno Governor, na ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũgĩcitambũrũkia. Gwa thaa ici twambe tũthake rũngĩ rũmwe, twambe tũhũmũke o hanini. Kajemo gũtirĩ kũndũ gathiĩte twĩra gũkũ studio na gũkorwo gagĩthiĩ na mbere gũgĩtũthakĩra request citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Kajemo, asante. Aha. Nĩngũgĩthiĩ ruti ngĩthiĩ na ngĩrĩkia ruti ngĩkinya Gĩthumo thĩiniĩ. Ndakinya Gĩthumo thĩiniĩ ndũgamĩte barabara ngĩcũthĩrĩria mũkĩra ngĩona kairĩtu na ngege. Rĩrĩa twathungumuthire ngĩkĩmũria rĩtwa rĩake ngĩnjĩra etagwo Akinyi na ndĩ mwarĩ wa Ũkechi. Akinyi agĩkĩhĩmbĩria akĩgwana na akĩhe kici akĩnjũria rĩtwa rĩakwa na nyingĩ kũrĩa nyumĩte. Na nĩngĩkena no wega ngĩkĩmwĩra rĩtwa rĩakwa ngĩmwĩra nĩ niĩ Kanjĩmũ gwitũ mũciĩ Gĩthũngũri. Akinyi arĩkia kũmenya gwitũ mũciĩ Gĩthũngũri gũtikoragwo thamaki na ndarĩaga thũkũma. Akinyi arĩkia kũmenya gwitũ mũciĩ Gĩthũngũri gũtikoragwo thamaki na ndarĩaga thũkũma. Ngĩmwĩra kwĩ materere ngĩmwĩra kwĩ mathoroko na nĩ kũrĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru. Ngĩmwĩra kwĩ materere ngĩmwĩra kwĩ mathoroko na nĩ kũrĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru. Akinyi arĩkia kũmenya gwitũ mũciĩ Gĩthũngũri gũtikoragwo thamaki na ndarĩaga thũkũma. Ngĩmwĩra kwĩ materere ngĩmwĩra kwĩ mathoroko na nĩ kũrĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya njikarĩte gwakwa thingira tũrĩ nawe Mĩri, Mĩri mama ĩ, aigire no tũtũranie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya njikarĩte gwakwa thingira tũrĩ nawe Mĩri, Mĩri mama ĩ, aigire no tũtũranie. Thutha we wa gũikaikara mĩri ũragarũrũka ũrahana ta biribiri Mĩri mama ĩ, na ndiũĩ gĩtũmi. Thutha we wa gũikaikara mĩri ũragarũrũka ũrahana ta biribiri Mĩri mama ĩ, na ndiũĩ gĩtũmi. Mĩriko taririkana hĩndĩ ĩrĩa we twendanaga rũgiri rũtiagwataga mĩri mama ĩ, na tũticiakiraga. Mĩriko taririkana hĩndĩ ĩrĩa we twendanaga rũgiri rũtiagwataga mĩri mama ĩ, na ngitĩ citiakiraga. Ithe rĩrĩa waburaga nĩ gũtheka wathekaga ithe rĩrĩa warĩraga mĩri mama ĩ, nĩ ngemi waigaga. Karonda kamwene mwendo atikĩmũiragia ngoro akorwo nĩ ngũhĩtĩirie mĩri mama ĩ, nĩndaiga nĩ sorry. Karonda kamwene mwendo atikĩmũiragia ngoro akorwo nĩ ngũhĩtĩirie mĩri mama ĩ, nĩndaiga nĩ sorry. Kĩraigire tũtũranie korwo nĩ niĩ ndĩroragio ngoro-inĩ yakwa mwendo kĩraigire tũtũranie Ngai wakwa mwene hinya ndũkĩreke mũndũ ayũ akĩmenye ndĩgũkwenda. Thank you muno mũndũ wĩtwo Kajimu gĩcinĩra Asante, rwĩmbo asante. rũu. Rwĩmbo rũu nĩ rwa the late John Disho. Rwĩtagwo Mary Mama. Wagĩtũtwarithia wega mũno atĩ korwo nĩwe ũroragio ũngĩraugire atĩa? Twendane. Oh, ti mũtũranie. Thengiũ, thengiũ mũno gakĩrũ ngũgeithia mũno nĩ mũndũ ũranjĩra ndĩ mĩtambo-inĩ Nyeri County maingĩrano ithe kahuno ngeithĩria Mbambo Blessings nĩ Mwangi kuma mwena wa Mwiki ũcio nake ũngĩ nake akanjĩra siko poa sana salimia Master Doris wakiwa na Ruel hapa Nyeri Town. Mũndũ gwĩtwo ũngĩ nake haha akanjĩra nĩ Karen akanjĩra say hi to Waigumo Mathenge from Kiawa Ithaji Nyeri her kids Regina Shiro Mwangi Shogo Karis asante sana mũndũ gwĩtwo Nataya kanjĩra ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ sana thengiũ mũno Nataya wa Love Jane Wanjikwa Sun City IC mũndũ gwĩtwo Hi Smiles nĩ Riza and team Kajemo tuko tuned at Kamba Factory with mom Ian and Wambo tuthakĩre rwa John DiMathio ũcio nĩ Siko Commander thengiũ mũno wĩ mũndũ gwĩtwo Njogu wa trench coat ũkanjĩra kando ĩrakunya gita wega piũ thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Timo wa Nduto ũkanjĩra ũkĩrĩ tuned kuma kũrĩ mwena wa Ben Rose thengiũ mũno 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 makĩria Timo wa Stanley gũkũnete Triple M Rayo ũkanjĩra kũrĩ mwena wa Kikuyu mwĩ tuned ngeithĩria Paxton Munetu na DJ Kipawa asante sana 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 ngĩtua kũrora mũndũ ũyũ ũngĩ ndona mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Dr. Edgar Thenge ta ũrĩa ngũkwĩrĩte Gathenge akĩrĩ na rwĩmbo rwerũ rwĩtagwo nĩkĩ twekire ũngĩrwetha nĩ ũkũrona Masa KDF thank you sana sana sana. Ndona mũndũ wĩtagwo Dickson onake akĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ na hihi ngĩtua gũkũria kĩũria kĩmwe ũinaga mathaa ta maigana ũguo kana nĩ ũrĩ waina mathaa marĩa maingĩ mũno? Ĩngina gũgakĩa kuma ta thaa cigana? Kuma approximately 5 to 6. 5 to 6 hours. Ũtagũcokera rwĩmbo kana ũgĩcokagĩra? Tagũcokera. Ũtagũcokera. Na we nĩ ũrĩ nyĩmbo ciaku? Nĩ ndĩ nyĩmbo ciakwa. He rwĩmbo nyinĩte rwĩtagwo Kabambini na hena rũngĩ ndĩrarekereirio rĩu rwĩtagwo Githĩ warĩ mũici na rũngĩ rwĩtagwo Baba. Rũu rwa mũici rĩ nĩ wainagĩra? No to ũtunga rwĩmbo. No rĩu ũkĩrũina rĩ ũrainĩra tarĩ ũrainĩra? Nĩ ngĩrũina rwĩmbo rũu Githĩ warĩ mũici rĩ nĩ ũrĩa arũme monete mathĩna na gũkũ. Nĩ mũhiki ũrainĩra? Nĩ mũhiki ndĩrainĩra. Ũrĩa mũndũ ahikanagia wahikania ũgakoragwo waku gũtirĩ onakĩ kaũndũ ta kau. Kaĩ mũndũ ahikanagia ũguo toĩ mũndũ kana thikũ ici andũ mathiaga mahikanĩtie? Thikũ ici kũrĩ ona mĩici. Ona mũikarĩte nake nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo courtship. Ũgakĩmenya mũndũ courtship mũkamenya ũkamenya mũndũ. We nĩ ũhikanĩtie by the way? Bado bado bado. Bado. Ũrĩ o kamwana kanini? Ũrĩ o kamwana kanini. Yes. Ũguo we ũngĩtua kũinĩra he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ atĩ tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini. Hena rwĩmbo rũu rũinĩtwo ũguo. Kajimũ witũ ndarĩ kĩndũ tiga no nyina warĩraga ĩ. Aigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini. Ndĩrogoithia mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Global Events. Ndageithĩka. Na Nataya o rĩngĩ o rĩngĩ. Ndiũĩ ũkwamba gũtũinĩra rwaku tũhũmũke rĩngĩ nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩirie. Nĩ ngũina rwakwa rũu rwa Githĩ warĩ mũici. Githĩ warĩ mũici. Na Kabambini. Tũhũrĩre icio igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhũmũka. Waithĩra kuma rĩrĩa twendanire tũikaranĩtie nawe mĩaka 10 Githĩ warĩ mũici na ndiamenyaga na niĩ njugage ndĩna mũtumia na niĩ njugage You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Rĩu no wĩgĩre rwĩmbo rũu rwĩta rũgambi rwa thimũ yaku. Hihinya star 811 star 277 hash, star 811 star 277 hash, na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Eni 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 mwisho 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 iroto ciakwa nĩ igũkinyanĩra. Karĩ kĩ? Nĩkĩ gĩekĩka? Waithĩra kuma rĩrĩa twendanire tũikaranĩtie nawe mĩaka 10 ithe warĩ mũici na ndiamenyaga na niĩ njugage ndĩna mũtumia na niĩ njugage ndĩna mũtumia. Wamenyire nĩ ndathiĩ kĩbarũa ũkĩhata indo ciothe no ngiumĩria gĩtiga nyũmba ĩhana nja ya hiti no gĩtiga wacina nguo ciakwa no gĩtiga wacina nguo ciakwa. Nĩkambongenjerĩte warĩ na ũngĩ nĩguo ndige gũte mahinda makwa na nĩingĩacarĩtie ũngĩ tũikaranie wakũndirithio kũrũ we waithĩra wakũndirithio kũrũ we waithĩra. Waima wakwa wahingĩire kĩũnjũri thutha wa mweri ũmwe mũgĩtigana ningĩ ũgĩthiĩ ũkĩhingĩra njerandi ũkĩhana matatũ we waithĩra ũkĩhana matatũ we waithĩra. Watuĩkire gĩcukĩro kĩa mbathi cia Mũrang'a na Nyĩrĩ Karatina ũrĩa watonya mbathi ekarimũ icio tigĩria njaũ nĩigũkĩonga icio tigĩria njaũ nĩigũkĩonga ona muona ngĩtheka ndĩnyikia arata ndĩ sawa mũtikone ta ngũrũkĩte mũno arĩa Mathare njũkĩrĩirwo nĩ atumia athuri airĩtu na nake makiuga atĩ nĩndathecirwo mbini ndĩ mama Kamau na Njogu na Aceni mdomo kaya ndoraga maica manyu ngarigwo marorete kũ wĩra wanyu nĩ kũhikia atumia makĩũraga nĩ gũchochana mũkiugaga atĩ inyuĩ mũtiĩragwo nĩ kaba gũthecwo mbini arata mũciĩ ũgĩtũre twana twakwa tũkũre wega na tũthome wega tũtũre na mwendwa wakwa nyendete nginya gĩkuũ nĩkĩo ndaiga ndĩthecwo mbini arata kaba mbini. Ndĩmũthece mbini. Thengi muno Kajemo ngero gwithie muno ni mundu witagwo Brayo. Brian ndagithika. Brayo na kanjĩra ndĩmũgeithĩrie Triza muno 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 muno, no ti Triza ũyũ, Triza ũcio ũngĩ. Warora ũguo ndona mũndũ mũiganaine. Nĩwona one hau. Ndĩmũgeithie muno muno na Esther Thathi nĩanjĩra ngũgeithie Steve Jacob, ona Nataya na Kate wa Naivasha, na ngakĩrwo ngũgeithie nĩ Simon Achievers. Ndagithika muno. Ĩmwe. Simon ndĩmũiguaga. Simon Achievers. Hau niho tũgakorwo mũthenya wa rũciũ twĩna Gatheo wa Njeri na Kanisa Kanema. Kũu nĩ kũrĩa mwena wa Kayola Junction ũguo andũ a mĩena ĩyo tũgacemania Chivas Lounge rũciũ. We wĩinaga kũ? Nyina harĩa Kiambu Road mũthenya wa Friday. Kiambu Road ha? Harĩa hetagwo harĩa Thĩndĩgua. Garden ĩtagwo New Savid Gardens. New Savid Gardens mwena wa Thĩndĩgua Kiambu. Ndehoi. Nĩhendagio ngũkũ mũno hau. Ngũkũ? Nyama ciothe. Kwendagio nyama ciothe. Na drinks nĩ kwa ũingĩ bado bado. Ĩni. Na he kanda njũĩ ĩtagwo Jose. Nĩũmĩũĩ? Reke tũteithie. Na ndero nĩkũgeithĩtie Triple M mũraya aigua ndũramũmenya anjĩra atĩrĩrĩ ngũhe time no ũkũmũmenya tu ũkahora sawa sawa. No ngũmũmenya. Koguo ndũkagĩe ngahĩha na wa maitha wa mũthenya gĩcagia njĩra ngũgeithie mena Cirũ kĩa Njũnũ. Ndaithĩka. Atĩ nĩmakena mũno nĩ kamũgithi ka mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ thengiũ. We nĩ Njũnũ nĩkũ? Njũnũ. Njuge nĩ hĩndĩ ndĩramenya andũ. Ti mũndũ. Njũnũ nĩ kũndũ. Njũnũ nĩ nakũu kwa Nyambura. Kwa Nyambura na Wa Marebe nĩ ũĩ Njũnũ? Bado. O bado, nĩ ũkũmenya, nĩ mũkũmenya. Ndũkĩambie wambie ũgĩtwĩre rĩtwa na ũkiumĩte kũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Victor Mũthiĩ, no manjĩtaga Kũrũ wa Marebe. Kũrũ wa Marebe. Nyumĩte mwena wa Kĩrĩnyaga. Kũu nĩkuo mũciĩ. Kĩrĩnyaga kũ? Kĩrĩnyaga handũ hetagwo Kangaita. Kangaita? Ndũkĩgeithie andũ a mũciĩ. Aya, wa mbere ngwambia na mami Faith Wangithi, my dad Jamrick Koigia, na andũ arĩa mekũndũmĩte ngeithi nĩ Stanley Kabue wa Kenya Power, Purity Dino, na Jesse Munene. Nĩ mathira? Nĩ aingĩ mũno. Nĩ aingĩ mũno. Acio angĩ magĩthiĩ kĩkĩ jumla tiguo? Thengiũ mũno. Kajemo? Nĩ ũcio. Nawe ndũgĩtwĩre andũ kwanyu nĩ kũ kwanja? Gwitũ nĩ Gĩthũngũri haha Kiambu. Kwanyu nĩ Gĩthũngũri na ndũĩ Njũnũ? Ndamaka. Gĩthũngũri ha? Gĩthũngũri kĩa Wairera. Gĩthũngũri kĩa Wairera nĩ kuo mũciĩ handũ hetagwo Kahũnĩra. Kahũnĩra. Na ndũgĩgeithie andũ igana ũna. Mũndũ wa mbere ũrĩa ngũgeithia ngwamba kũgeithia my mom Gĩthũngũri na my dad na arĩa othe tũgĩciaranĩirwo mageithĩke. Timu ya Kajemo nayo ndingĩriganĩrwo nĩ timu Kajemo na ngeithie mũndũ ũkũndũmĩte ngeithi Mirinesh kamũthee ka mũthee mũthee ka mũthee twĩnako gũkũ kageithĩke mũno na ngeithie mwĩroreri wothe wa Inooro TV ũrĩa ũkoragwo ũkĩrorera show ĩno ya Mwĩgangaro. Nĩ thengiũ nĩ ũrĩa ũkorirwo atiunĩte kuma rĩrĩa twanjirie nginya thaa ici twarĩkĩrĩria. Asante sana. Thengiũ mũno. Weekend wetwĩra ũkoragwo nĩ Fridays? Fridays. Thĩndĩgua Kiambu Road. Thĩndĩgua Kiambu Road. Na ndũgĩtũhe handũ ciaku cia Facebook na nginya YouTube nĩgetha tũgĩbuate tu subscribe. Sa ũngĩenda gũ follow Kajemo no ũthiĩ harĩa Facebook type Kajemo page ũthiĩ like hau na nĩngũkena. Kajemo page, Kajemo rĩtwa rĩrandĩkwo K-A-J-Y-M-O alafu ũgekĩra space page ũthiĩ follow hau. YouTube nĩ Kajemo official, the same spelling, na Instagram no Kajemo na TikTok Kajemo no Kajemo, na Twitter Kajemo. One tũgũkora kũu guothe. Kũu guothe ndĩ kũu guothe. Yes. Yes. Wa Marebe we Facebook wĩĩtaga atĩa? Facebook ndĩĩtagwo ũguo ndauga, Kũrũ wa Marebe, C-O-L-L-O wa Marebe. TikTok Kũrũ wa Marebe, Instagram Kũrũ wa Marebe, YouTube Kũrũ wa Marebe. Kabisa. Thengi mũno Kũlũ wa Marebe na Umuthi umuthi nĩ kũrĩa nyama. Ti ĩyo ti nyama, nĩ uge kũrĩa umire kũgĩũka haha. Nĩ kũruma mwana ũrĩa ũngĩ. Nĩ Brian njĩra ndĩna gathĩna fulani rĩu kuguo. Reke ndeto ici ikinye, reke niĩ ngirĩre hau, niĩ njuge ndige kuga mbaĩ. Tondũ ndona ta ndakĩria hau ta ngũbacia. Ngũcokeria ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na Kanjĩmũ na Kũlũ wa Marebe. Na we muoya mũrathime mũno nĩ ũndũ wa nyitanĩri wanyu na enda twacemania haha mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ. Thank you mũno mũrũgĩtwo wa Ithaka KDF Kadere wĩ harĩa 44 mũrĩthi wa gas Kadeno wa Jose Kadere huo boy anacheza gitaa vizuri sana. Sergeant Wachira Bansen Njage Purity Paul, thank you sana sana inyuothe mwakorwo mĩtambo-inĩ, inyuothe nginyagia tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo the senior sergeant DJ Smalls. Wariganĩrwo nĩ kuga atĩa? Ndariganĩrwo kũmahe namba ya thimũ, rĩu he mũndũ ĩkorwo na wĩra, na wĩra nĩtũkĩrutaga proper. So namba yakwa ya thimũ nĩ 0759 533 409, 0759 533 409. Asante. Tũrigithĩrie rwa mũico. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Ndũkahetũkwo nĩ ofa ya mweri ũyũ wa Septemba. Wĩgwatĩre mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora mũbacĩrĩre. Mabati ma Royal Mabati mena rũri rwa ikĩro kuma Super Brands of East Africa na makahetũkio nĩ KEBS. Roman Tile nĩ kuma ciringi 630, Box Profile nĩ kuma ciringi 450, Stone Coated Shingles nĩ 800, Trusses nĩ 270 harĩ o kiro na no ũrĩhe kahora kahora. Nĩ tũgũtaragĩra mũigana wa mabati marĩa nyũmba yaku ĩngĩbatara hatarĩ marĩhi. Wĩgũrĩre mabati maku ũmũthĩ ũkenere delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0722 638383 kana ũcerere rũrenda rwitũ royalmabati.co.ke. Royal Mabati, we are the best. Ithuĩ Swell Merchants endia mega twa mĩgũnda nĩ tũragwĩtĩra mburoti cia phase njerũ kũrĩa gwa Kũng'ũ Nyahururu hakuhĩ na bypass ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gwĩkĩrwo rami ya kuma Nyahururu gũthiĩ Nanyuki. Mburoti ici nĩ cia eighth na ciĩna ready title deed, kũndũ gũthaka mũno kwĩna maĩ na thitima, na no wake mũciĩ waku ona kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ tũgakorwo na open day Jumamothi tarĩki 17 mweri ũyũ nĩgetha tũgũtware ũkerorere mburoti ici. Thogora naguo tũrengete biũ tũkendia kuma ciringi 95,000. Ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0701 038259 kana ũtũme kiugo land kũrĩ 21595. I'm the photographer of Black Milk. I have an exhibition in 8 weeks about how things get better with time. Darling Fluffy Kinky inspired me. I'm seeing how the twists blend with her hair over time, how she actually feels more confident. She's really more beautiful every week. That's definitely worth celebrating. Darling Fluffy Kinky, twists that get better every day, just like you. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Geithĩka mwĩroreri witũ na gĩkeno gitũ nĩ atĩ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara gũthiĩ na mbere na gũkwarĩria nĩ ũkoragwo wĩho. Nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩ ithaa rĩa thinacara rĩho nĩ date tonight kana nĩ gĩathĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthoma. Mbere ya ũguo haha twaneruta ũhoro wa gastritis ona kana mathĩna megemainie na ũhoro wa nda. No rĩu rĩ atĩ gastritis nĩ ĩthiaga ũguo ĩgatuĩka chronic ona kana ĩgakorwo atĩ nĩ yaikara mwĩrĩ mũno na nĩ yagĩtuĩka atĩ nĩ yagũthĩnia mũndũ kahinda karaya. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na bata twĩtaga mũtaaramu na ũmũthĩ tũcerire kũrĩa Nyandarua Karau nĩgetha tũkorwo hamwe na ndagĩtarĩ Ngaruiya kuma The Pine Hospital. Karibu. Asante. Geithia mwĩroreri. Ngeithie eroreri na athikĩrĩria a tabarĩra ĩno ya Inoro. Nyendete kuga rĩrĩa tuoka gũkũ nĩ tũkenaga mũno. Na tũkenaga nĩ itũmi itiganĩte, na itũmi imwe nĩ atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia andũ, na ũmenyaga rĩrĩa wathiĩ kũrĩ andũ na andũ acio magakwĩra hĩ tabarĩra ĩyo nĩ njega, niĩ ndarĩ na kaũndũ gaka ngĩigua, ngĩthiĩ thibitarĩ na kaũndũ kau gathũrimwo gakĩonekana ũrĩa ndagĩtarĩ atarĩirie harĩa na ũrĩa ndaiguire, icio ciarĩ ndariri ciakwa ngĩthiĩ thibitarĩ na ngĩrigitwo kana mũrimũ wakwa ũkĩmenyeka. No korwo ndiguĩte ũndũ ũcio ndingĩathiĩte kĩ thibitarĩ. So tabarĩra ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia andũ na nĩkĩo tũkenaga rĩrĩa tuoka gũkũ. Mũthenya ndĩrathiĩte handũ ndĩracemania na atumia maranjĩra nĩ arata aku handũ Thĩka. Yarĩ ngurubu ya atumia ũguo, mũtumia wĩho wĩtagwo Mũmbi Ng'aru. Yes. Akĩnjĩra ndoka gũkũ ndĩmũgeithie mũno, ena gatimu gake hau. Na rĩu ta acio nĩ aira a kuga tabarĩra ĩno nĩ ĩkaga atĩa, nĩ ĩramateithia. So njĩtagwo ndagĩtarĩ Njoroge Ngaruiya wa kuma The Pine Hospital. Tũkoragwo kũrĩa mwena wa Nyandarua. Ũmũthĩ tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ tabarĩra very common kana nĩ kĩndũ, nĩ mũrimũ ũkoragwo ũkĩgia andũ aingĩ. Na mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ wa nda na tũwĩtaga gastritis. Gastritis ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita merĩ, acute gastritis na chronic gastritis. Chronic gastritis nĩ nĩyo tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria ũmũthĩ, tũmenye nĩkĩĩ kĩmĩrehaga, tũngĩgirĩrĩria atĩa, na mũndũ mũrwaru ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩikara na mũrimũ ũcio wa gastritis. Koguo ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo gũkũ kwanyu. Ĩĩ. Ona tutanakinya hau ũguo ha ũhoro igiĩ gũkorwo atĩ tũkũrora ũmũthĩ ya chronic gastritis, ke twambe to understand basically gastritis nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Gastritis ĩramaanisha wĩimbo wa nda, ũndũ nda na tũmĩtaga gastric kana gastrium, nĩyo nĩ kuga nda kana nyamũ ĩrĩa twĩ cukuru twathomithagio ĩtagwo stomach, atĩ harĩa wamĩrĩa irio harĩa ciambaga gũthiĩ gwĩka atĩa, gũikara. So gastritis nĩ wĩimbo wa nda ĩyo ya harĩa twamĩrĩa irio rita rĩa mbere, ĩkoragwo ĩhuana kanyũngũ. Ngwĩciria screen-inĩ itũ nĩ tũrona kanyũngũ karĩa nĩko getagwo stomach, na wĩimbo wa kanyũngũ karĩa nĩguo twĩtaga gastritis. So gastritis in short nĩ inflammation ya wĩimbo wa nda, na nda nĩ ĩkoragwo na layers nyingĩ. Layers icio nyingĩ kwanjia na thĩiniĩ rĩ, he ĩrĩa twĩtaga mucosa, na wĩimbo wa mucosa ĩyo rĩu nĩguo twĩtaga kĩ gastritis. So in short, gastritis nĩ wĩimbo wa nda. Ĩĩ. Aya, na nĩ tuona hau mbica-inĩ ĩtarĩ nyĩmbo ũrĩa ĩhanaga kana the normal one na ĩna thĩna ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Nĩguo. Gastritis yũkaga nĩ maũndũ matiganĩte, na maũndũ marĩa mamĩrehaga matigayũkanagia kana nĩ mũndũ mũthuri kana nĩ mũndũ mũtumia kana nĩ mwana kana nĩ mũndũ mũkũrũ. Ũguo nĩ kuga atĩ gastritis, mũrimũ wa kũimba nda, no ũnyite mũndũ mũnini kuma mwana nginya mũndũ mũkũrũ. Ona gũtuĩka maita maingĩ nĩ tugaga nĩ ĩnyitaga athuri more makĩria gũkĩra ũrĩa ĩnyitaga kĩ atumia. Itũmi iria cicũngagĩrĩria nda ĩyo gũkorwo ĩkĩimba ikoragwo maita maingĩ tugaga nĩ kũrĩ iria ta infections. Infections, he infection na nĩ twĩrĩga kwarĩrĩria ũhoro wayo ĩtagwo Helicobacter pylori, kana maita maingĩ andũ mathiaga thibitarĩ akerwo wĩna bacteria thĩinĩ wa nda, na bacteria ĩyo ĩtagwo H pylori. Thĩinĩ wa thĩ ĩno tugaga 50% ya andũ othe thĩinĩ wa thĩ ĩno mena bacteria ĩyo thĩinĩ wa nda, na ta 15% ya acio mena bacteria ĩyo nĩ marĩkagĩrĩria gũkorwo na mũrimũ wa gastritis. So andũ aingĩ, mũrimũ wa H pylori nĩ kĩndũ andũ moĩ. Rĩu ici nĩ risk factors kana andũ arĩa me ũgwati-inĩ kũgĩo kana nĩ itũmi cia kũrehe gastritis? Ici nĩ itũmi cia gastritis. So bacterial infections na ĩrĩa very common nĩyo tauga ĩtagwo atĩa? H H pylori. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ta parasites, ta andũ arĩa makoragwo na mĩnyoo, na tũkĩaria ũhoro wa mĩnyoo ndirikanie mwĩroreri wothe atĩ every 3 months no nginya twĩke atĩa? Anyue ndawa cia njoka. Anyue ndawa cia njoka. So njoka Tũtikĩmũrie kana nĩ erĩga mwĩroreri. Mwĩroreri toĩ kana nĩ erĩga. Maingĩ, maita maingĩ ũragia mũndũ erĩga gũcinyua rĩ, niĩ ndagĩtarĩ icio nĩ ndũ. So ndawa cia njoka tũciĩtaga na gĩthũngũ tugaga nĩ dewormers, na ici nĩ ndawa thirikari ĩtĩkĩrĩtie ciendie over the counter. Na over the counter ĩramaanisha nĩ ndawa mũndũ angĩthiĩ chemist auge ndĩrenda ndawa ya Ya njoka. kũdeworm. Ũndũ ona nĩ ndawa thirikari ĩkaga nyamũ iria ciĩtagwo community outreach, ĩgathio mĩciĩ mĩciĩ andũ makĩheagwo ndawa cia kĩ? Cia Cia njoka. njoka. So mũndũ ũtatũnganĩte na icio no athi chemist etie ndawa ya Ya njoka. Ya njoka. So tũkĩarĩrĩria ũhoro wa infections, to indo ta njoka, indo ta fungal infections, indo ta candidiasis ya nda nĩ ĩtũmaga inflammation ya kĩ? Ya mucosa ĩyo ya nda. Candidiasis tũmĩũĩ na ũhoro wĩgiĩ UTI cia atumia. Nĩguo. Nĩ kũrĩ candidiasis ya nda? Nĩ kũrĩ candidiasis ya nda, nĩ kũrĩ candidiasis nginya ya throat, nginya ya kanua. Na tũkĩaria ũhoro wa candidiasis tũrauga atĩa? Candidiasis nĩ fungus. So there is a fungus ĩtagwo candida. So rĩrĩa candida ĩyo yakorwo na growth makĩria, ũndũ candida nĩ a normal, nĩ nyamũ iria twĩtaga normal flora, ĩramaanisha nĩ indo tũciaragwo nacio thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ cigĩteithia mwĩrĩ witũ gũkorwo ũgĩfunction ũrĩa ũbatiĩ, no nĩ ikinyaga handũ cigakorwo na overgrowth. Rĩrĩa twakorwo na overgrowth nĩrĩo tugaga mũndũ ũcio na candidiasis. Na overgrowth ĩno ya candida no ĩkĩke anywhere, kuma kanua, handũ hothe hena mucosa, njĩra ya ũciari na nginya njĩra ya kĩoro kĩnene. So candidiasis rĩu ĩkoragwo nĩ general, no tũthi tũmiugĩte oral, esophageal, gastric ũguo. So icio nĩ ũhoro wa infections. Nĩ harĩ andũ mũtũrĩre wao macemanagia na kĩndũ twĩtaga radiotherapy. Radiotherapy tũkĩmĩtaũra nĩ treatment kana nĩ ũrigiti wa maita maingĩ andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ya cancer kana growth cirarikũya gũcinwo ciĩke atĩa? Cinyihio. So andũ arĩa makoragwo exposed he radiation nĩ makoragwo ũgwati-inĩ wa kũgĩa na kĩ? Na ũhoro Na wĩgiĩ gastritis. Nĩ harĩ andũ aingĩ tugaga makoragwo na acid nyingĩ, na acid ĩno ĩgakorwo mena kĩndũ twĩtaga GERD kana reflux ya acid ĩyo ĩgĩcokaga na kĩ? Na kanua. Rĩrĩa yacoka na kanua nĩ ĩcinaga, nĩ ĩkoragwo ĩgĩcina nda yo thĩiniĩ na ĩga cause wĩimbo wa layers cia nda. Rĩrĩa ya cause wĩimbo ũcio, ningĩ mũndũ ũcio tũkauga nĩ ena mũrimũ wa kĩ? Wa gastritis. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na mĩrimũ twĩtaga autoimmune diseases. Nĩ twĩrĩga kwarĩrĩria ũhoro wa autoimmune diseases, kĩndũ ta SLE, kĩndũ ta rheumatoid arthritis. So mĩrimũ ĩyo ya autoimmune diseases nĩ ĩkoragwo na manifestation ya kĩ? Ya nda. Na rĩrĩa yakorwo na manifestation ya nda, ĩkosaga raini-inĩ ya nda gũkorwo ĩgĩka ĩkĩimba, na nĩ tugire gastritis nĩ wĩimbo wa wa rũa rwa nda. Wa rũa rwa nda. Andũ angĩ makoragwo ũgwati-inĩ wa gũkorwo na mũrimũ ũyũ wa gastritis nĩ andũ arĩa mahũthagĩra ndawa, na ndawa ici mũno ndawa cia ruo iria twĩtaga NSAIDs. Mũbano wa ndawa NSAIDs nĩ paracetamol, indo ta diclofenac, na mũno mũno andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ rwitũ, andũ aingĩ me thĩna wa mahĩndĩ. Na ngwĩciria nĩ mũronire ta month ago thirikari nĩ yarekirie gacakiura ga kuga andũ nĩ mara misuse ndawa icio ciĩtagwo Diclofenac. NSAIDs, na hasa makiuga ũhoro wa ka diclofenac. Diclofenac nĩ gatawa, nĩ ndawa very effective na kũhoreria ruo, no o ũrĩa mũndũ aramĩnyua, ũmĩnyua ũmũthĩ, ũmĩnyue rũciũ, ũmĩnyue ũke, ĩthiaga ĩgĩthũkagia raini-inĩ ya nda na ĩgĩkorũndaga kahora kahora kahora. With time corrosion ĩyo ĩgatũma rũa rũu rwa nda rwanjie gwĩka atĩa? Kũimba. Ũgwati wa diclofenac, na nĩguo twĩkĩre emphasis tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gastritis, nĩ atĩ ndĩthũkagia nda peke yake, nĩ ĩthiaga ĩgathũkia higo, ĩgathũkia ini. So ũkoraga mũndũ ena ruo rwa mahĩndĩ, no akĩnina mĩaka 10 ahũthagĩra gatawa karĩa, mũndũ ũcio ũkona nĩ anjia dialysis kana nĩ agĩa na kĩndũ twĩtaga liver failure, kana angĩkorwo ndawa ĩno nĩ yacina nda mũno nĩ agĩa na gastritis. Gastritis ĩno nĩ ya progress, yakinya handũ yatũrĩka. So makagĩa na kĩndũ twĩtaga perforated gut, na nyamũ ĩyo ĩkoragwo ĩ emergency, na ingĩ matihotaga kwĩruta hau, ona mathiĩ thibitarĩ nĩ gũkua makuaga. So emphasis ya thirikari kuga ũhoro wa diclofenac nĩ atĩ nĩ ĩrabiucwo na mogwati marĩa ĩracũngĩrĩria, na mogwati mau nĩ very expensive, kana nĩ kũmarigita nĩ goro mũno. Nĩguo mũndũ amenye kana nĩ ara abuse diclofenac, rĩrĩa mũndũ anjirie kũnyua ka mbere, anyuaga diclofenac ĩ oika. Aikaikara anyua diclofenac akaigua nĩ ĩramũcina ha haha inini. Haha inini. Akanjia kũnyua diclofenac na gatawa twĩtaga omeprazole. So angĩkorwo mũndũ nĩ aranyua diclofenac na omeprazole hamwe, tayari ena mũrimũ wa kĩ? Wa gastritis. Wa gastritis. So ngwĩciria nĩ twekĩra emphasis hau, ũndũ andũ aingĩ arĩa makoragwo na thĩna wa mahĩndĩ, aingĩ makoragwo makĩhũthĩra ndawa ĩyo ya kĩ? Ya diclofenac. Igũrũ wa hau nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ macũngagĩrĩria ũhoro wa mũndũ gũkorwo na gastritis. Rĩngĩ mũndũ, andũ arĩa mekagwo procedure, rĩngĩ nĩ wakorwo na thĩna wa nda, nĩ wekwo kĩndũ ta endoscopy. Endoscopy ĩyo yaingĩra nda nĩ gũthiĩ hutie nda, so twĩtaga ĩyo mechanical injury. Na ĩgatũma gũkorwo na kĩ? Na wĩimbo wa rũa rwa nda. Andũ angĩ makoragwo ũgwati-inĩ nĩ andũ arĩa makoragwo mena infection na nĩ mararĩa irio cina a lot of spices. Hasa kĩndũ ta biribiri nĩ gĩcũngagĩrĩria, tikĩo gĩtũmaga ũkorwo na gastritis, no nĩ gĩtũmaga gastritis ĩkorwo ĩgĩka atĩa? Ĩkĩonania makĩria, kana mũndũ agakorwo ena ndariri cia gastritis makĩria. So ngwĩciria kwa ũkuhĩ nĩ twataũra gastritis nĩ kĩĩ, na twahutĩrĩria nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma mũndũ akorwo na mũrimũ wa kĩ? Wa gastritis. Ndagĩtarĩ, nĩ twaigua, na tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ũrĩa tũgwĩka nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩgetha wĩthuthurie. Ndaigua atĩ kaũndũ kagwĩtwo ka gatawa gaka tũgetaga omezo na tũtirĩ kagĩa rĩtwa na diclofenac. Koguo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩgetha wĩrore, na angĩkorwo hihi ta rĩngĩ nĩ ũkoretwo na thĩna ũyũ, nĩ tũgũkorwo tũgĩingĩra mũno makĩria nginya harĩ ũhoro wa ũrigitani na kũũmenya makĩria, koguo ndũgathiĩ hanene. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Vincent Wanjala kutoka Kakamega. Nimeshiriki hii Shabiki Major Jackpot. Nimeweka mshipi 3, nimeshinda shilingi 300,000. Mimi nataka hata wewe ucheze ushinde vile mimi nimeshinda. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Oh yes, migunda yothe ya Top Care tutinangĩtie tugatinangia tigĩrĩre we nĩ wegwatĩra buroti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens, na kuo Juja tũrakũrehera Space 32. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Na kuo Matu tũrendia 195,000 only, ũkabuka na 30,000. Tũcerere obici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mũtũrĩre kũgacĩra kũgerera Peters Driving School and Computer College. Ũthomithania witũ wa driving nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Petans Driving School. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra thimũ yaku *483*4#. Tũcerere Nairobi, Capital House hau Ambassador, Peters Plaza, Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721 328383. Have dudus taken over your home? Nimepata vitu tamtamu. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When dudus strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Ruta murera ĩranyuaga njohi miandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire. No wende rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku. Hihinya *811*344#. Ũririkane atĩrĩrĩ, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ciugo nĩ irĩ hinya mũno mũno mũno. Words have life. Mbona sikuelewi? Maũndũ marĩa mothe ũrorũraga kũ ũkiugaga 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 nĩ ũbataire mũno kũbacĩrĩra maũndũ marĩa ũroiga. Wĩra ũrĩa ũraruta ũrabatara irio strong, nĩkĩo nĩ ndagũthondekera ndũma. We nĩkĩ ũrekĩra? We wĩũ? We ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ. The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩ tũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Twacoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ twĩna Dr. Ngaruiya kuma Pine Hospital na tũraria ũhoro wĩgiĩ chronic gastritis. Amba gũtwarĩra metha atwĩra ũhoro wĩgiĩ gastritis na kana ũimbo wa rũa rwa nda na itũmi iria cingĩrehe, na tũrorire ũhoro wĩgiĩ acute. Acute tũtwĩre nĩ ĩrĩkũ nĩgetha rĩu tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ chronic tũkorwo nĩ tũramenya nĩ atĩa. So acute gastritis nĩ wĩimbo wa rũa rwa nda ũrĩa wĩkĩkaga kaira wiki igĩrĩ cikorwo nĩ ciathira. Anything ĩgũkĩria wiki igĩrĩ twanjagia kuga nĩ chronic gastritis. No itũmi ici ndauga cingĩkorwo cigĩtũma mũndũ akorwo na mũrimũ wa gastritis, nocio nocio citũmaga mũndũ akorwo na acute na nocio citũmaga mũndũ akorwo na chronic. Na chronic nĩ rĩrĩa wĩimbo ũcio wakĩria wiki igĩrĩ ũtekũhona kana wĩimbo ũcio nĩ wacoka. Mũndũ nĩ ararĩ naguo rĩa mbere, nĩ arigitwo ta thutha wa wiki igĩrĩ kana ona mweri wĩimbo ũcio ũgeka atĩa? Ũgacoka. So mũndũ ũcio tugaga ena chronic gastritis. So tiganu wa acute na chronic nĩ ũhoro wa duration. Nĩ harĩ andũ arĩa tugaga me na ũgwati kana risk factors cia chronic gastritis. Risk factor ĩmwe ya chronic gastritis ĩrĩa andũ aitũ aingĩ makoragwo nayo nĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi gũkĩria. Nĩ twendaga kuga maita maingĩ twarĩrĩria ũhoro wa njohi tũmĩkagĩra in general, no ũhoro-inĩ wa chronic gastritis ũhoro wa njohi nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩnyua njohi gĩkĩro kĩrĩa gĩtakĩte atĩa gĩtabatiĩ. So angĩkorwo nĩ njohi ya cuba mũndũ ũcio on a daily basis nĩ aranyua makĩria ya cuba 4. Angĩkorwo nĩ njohi ta ici cia whisky nĩ aranyua makĩria ya toti 2. Angĩkorwo nĩ waini nĩ aranyua makĩria ya ngirathi 2. Kaĩ ũcio ndagĩtarĩ? Ici no nginya ngorwo ndĩciũĩ nĩguo hote kwĩra andũ ĩrĩa njega na njũru. So chronic kana excessive consumption ya alcohol. Na cuba yothe ya njohi nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo excessive consumption of alcohol is harmful harmful. To No your health. ndiũĩ nĩkĩ andũ matathomaga. Hau na ha mĩaka 18 matithomaga. Matithomaga. So njohi. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ thigara. Unfortunately thigara nĩ kĩndũ tũgũikara tũkĩemphasizaga atĩ thigara ndĩrĩ advantage ona ĩmwe. Na andũ arĩa magucagia thigara igũrũ wakorwo me ũgwati-inĩ wa gastritis, nĩ makoragwo na ũgwati. Gastritis ĩyo yao nĩ transformaga within a very short duration, kana kahinda-inĩ gakuhĩ ĩgatuĩka nĩ cancer. So nĩ harĩ andũ arĩa magucagia thigara aingĩ, ũgakora angĩkorwo mũndũ agucĩtie thigara mĩaka 10, 15, mũndũ ũcio mĩaka 50 magakorwo aingĩ mena cancer cia nda. Na nĩ twĩyũragia throughout hĩndĩ ciothe nĩkĩ twĩna wongerereku wa mĩrimũ ya cancer. Nĩ ũndũ nĩ twĩna ũgĩ, no ũgĩ ũcio tũtireka atĩa? Tũtiraũhũthĩra. Tũtiraũhũthĩra. Andũ nĩ moĩ thigara ti njega, nĩ mathiaga na mbere kũgucia kĩ thigara. Andũ nĩ moĩ kũnyua njohi nyingĩ ti njega, nĩ mathiaga na mbere kũgucia kũnyua njohi nyingĩ, kũnyua njohi nyingĩ. Risk factor ĩngĩ ya chronic chronic gastritis nĩ ũhoro wa kwĩthamba moko. Mũndũ angĩkorwo ndethambaga moko nĩ egũkorwo, nĩ twaririe ũhoro wa infections, bacteria, fungal, mĩnyoo, indo ta icio, na indo icio ciothe nĩguo gĩthinda kĩgeraga kũ kanua. Na nĩguo kĩgere kanua, kanua no nginya kanengererio nĩ nĩ kĩ? Moko. Nĩ moko. So angĩkorwo moko mau ti matheru, irio iria mũndũ ararĩa nacio ti kĩ? Ti theru. Ti theru. Na bacteria icio, germs icio ciothe cika end up gũkinya nda. Risk ĩngĩ ya gũkorwo na gastritis nĩ kwaga gũthambia irio wega kaira ciharĩrĩirio. So ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa twĩtaga food hygiene. Food hygiene nĩ kuga irio icio ũrĩa cikũrĩtio cikorwo nĩ theru. Maĩ marĩa macikũrĩtie matigakorwo nĩ maĩ ma sewage. Ithuĩ gũkũ Nairobi tũtihotaga, ndũngĩmenya harĩa matharũ maumire. So option ĩrĩa twĩnayo nĩ gũthambia. Nĩ kũmathambia. Na tugaga gũthambia irio, maĩ marĩa maracithambia no nginya makorwo nĩ running water. So ndũngiuga wacitha, ũngĩkorwo nĩ matharũ wamathambĩria baketi na waciuma atĩ nĩ matheru. Maĩ mau no nginya makorwo nĩ running nĩguo marute gĩko gĩko. Kĩu gĩothe. Na ũhoro wa kũruga irio icio. So he irio iria tũrikwayaga cirugwo cihĩe, na he irio iria tugaga thikũ ici njugaga mũkiuga nĩ gũ steam. No kĩndũ gĩothe nĩ atĩ irio icio no nginya cikorwo nĩ cia exposed he heat kana rugarĩ mũingĩ etagwo nĩguo rugarĩ ũkorwo nĩ woraga kĩ germs icio. So in short, andũ arĩa makoragwo na poor food hygiene na kwaga gwĩthamba moko, andũ acio me ũgwati-inĩ wa kĩ wa chronic gastritis kana wa gastritis kwa ona ujumla. korwo no ĩno, aha. Okay. Na maũndũ mangĩ marĩa mothe mangĩcũngĩrĩria gĩko gũkorwo gĩkĩingĩra kanua, kwaga kũ deworm frequently nĩ tauga nĩ kwaga kũnyua ndawa cia njoka. Kwaga kũnyua ndawa cia njoka nĩ tauga nĩ cause ya gastritis. So gastritis, mũndũ angĩhota kũmenya atĩa atĩ ena mũrimũ wa gastritis? Rĩrĩa nda ĩyo kana rũa rũu rwa nda rwaimba, he ndariri iria ciĩkaga atĩa ciũkaga, na ndariri ici cihuananaga igũrũ wa gũkorwo atĩ nĩ cironania gastritis, nĩ cihuananaga na ndariri cia mĩrimũ ĩngĩ ya nda. No kĩndũ kĩrĩa andũ aingĩ mambagĩrĩria nakĩo, maugaga rĩrĩa mũndũ ahũta nĩ araigua agĩcinwo nĩ kĩ, tugaga nĩ gũcinwo nĩ ini. Gũcinwo nĩ ini. Agĩcinwo nĩ ini, kana rĩrĩa mũndũ arĩa irio ningĩ akauga no aracinwo nĩ kĩ, nĩ ini. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ rĩrĩa mũndũ arĩa irio, irio icio cikaga gũkorwo nĩ irathĩĩka wega. Na mũndũ angĩmenya irio ciake citirathĩĩka wega rĩrĩa athi kĩoro kĩnene, mũno ta cioro ici cia gũflash, Angĩkorwo irio citirathĩĩka wega, maita maingĩ kĩoro gĩa flush gĩtihotaga gwĩka atĩa, gũtwarwo nĩ maĩ. Ũndũ ĩmaanishaga kĩoro kĩu density yakĩo nĩ kĩritũ, na kĩna nginya fat nyingĩ iria cita breakĩtwo down. Fat nĩ maguta marĩa mata breakĩtwo down. So gĩti flush, gĩtihotaga gũ flushwo. So ĩyo nĩ ndariri ĩmwe ya kũmenya atĩ mũndũ ena indigestion. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ tugaga nĩ gũturwo nĩ nda, mũndũ agakorwo nĩ araturwo nĩ nda hatarĩ gĩtũmi. Nĩ aikarĩte ũguo akaigua nda yake nĩ ĩramũtura, na igũrũ wa gũturwo nĩ nda ĩyo ĩgakorwo ena gas nyingĩ. Gas ĩno nyingĩ ĩka lead, tugaga nĩ kũrũngũrĩrwo. Belching noyo kũrũngũrĩrwo. Ĩĩ. Either agakorwo nĩ ararũngũrĩrwo, na nĩ kũrĩ kũrũngũrĩrwo kũrĩa araruta rĩera rĩa kawaida na ĩrĩa Kũrũngũrwo kwa kũruta kĩrĩa kĩu kĩmaĩ. Kĩmaĩ. Kĩu kĩna na, acid. Na bado akaruta rĩera rĩra rĩranunga. Kũu ti gũthebea? Ĩni, gũthebea. Ĩĩ. Ĩĩ. So gũthebea, na gũthebea gũkũ gũkaga ũndũ irio iria mũndũ ũyũ ararĩa citireka atĩa? Itirathĩĩka. Citirathĩĩka wega. O ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ ũtheremete, nĩ gũkinyaga handũ rĩu mũndũ akanjia gũkorwo na nĩ araigua gũtahĩka. Aingĩ ta atumia ũrĩa makoragwo makĩigua rĩrĩa mũndũ akorwo mũritũ. E mũritũ, nĩ araigua gũtahĩka, na rĩmwe nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũtahĩka. Ĩyo ya kũigua gũtahĩka tugaga ĩtagwo nausea, na rĩu ĩno ya gũtahĩka nĩ vomiting. So mũndũ ũcio agakorwo nĩ araigua gũtahĩka, na rĩmwe nĩ areka atĩa? Nĩ aratahĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwanjia gũkorwo nda yake ĩkanjia gũcagũra irio. Arĩa irio tuge cina acid nyingĩ, ta angĩrĩa matharũ akaigua nĩ ena nda nĩ ĩramũcina makĩria. Angĩrĩa kĩndũ ta ngima, ta mũcere, akaigua nda ĩyo nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩramũcina makĩria. Nda ya mũndũ ũrĩa yũmbĩtwo, irio ciothe iria Ngai atũheire tũrĩage, nda ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩa ĩtekũcagũra. Kana ũkarĩa na nda ĩyo ndĩreka atĩa? Ndĩracagũra. Ndĩragũtura. Rĩrĩa wanjia kũigua nĩ ũrarĩa irio na irio icio cikanjia gũgũthũkĩra, ĩyo nĩ ndariri ya gastritis. No ĩkorwo nĩ gastritis nĩ hĩndĩ yanjia gũka, kana ĩkorwo nĩ ĩrakuonereria ĩkoretwo ĩkĩ? Ĩho. Ĩho. Ĩkirĩte ũguo. Ĩkirĩte o ũguo. So in short, icio nĩ ndariri cia mũrimũ wa gastritis. No mũno mũno, kĩndũ kĩrĩa mũthikĩrĩria abatiĩ kũririkana nĩ atĩ nda yaku ĩngĩanjia gũcagũra irio, ĩramaanisha nda ĩyo ĩna kĩ? Ĩna gastritis. Ĩna thĩna, ĩna wĩimbo. Ũndũ wa kerĩ, nĩ twahutĩrĩria ũhoro wa kanyamũ getagwo diclofenac. Ũngĩkorwo nĩ ũranyua ndawa, na ndawa icio ũgabocwo wongerere ndawa ya omeprazole, kana ndawa iria tugaga gaka ndanyua ndiguaga ngĩka atĩa? Ngĩcinwo. Ngĩcinwo. Ĩramaanisha wĩna mũrimũ wa gastritis. Kĩndũ gĩa gatatũ, angĩkorwo wĩ mũhũtu nĩ ũturagwo nĩ nda, na warĩa irio ũgaturwo nĩ nda, ĩyo no ndariri ĩngĩ ya kĩ? Ya gastritis. So ndariri icio inya maita maingĩ nĩcio andũ aingĩ mokaga kĩ? Nacio. Ici ingĩ cia gũtahĩka, cia kũrũngũrĩrwo, cia gũthebea, icio nĩ ndariri citwaranaga na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. No ndariri ici inya twahutĩrĩria, maita maingĩ ndariri icio cionagĩrĩria hasa mũndũ ũcio mũrimũ ũrĩa enaguo ena gastritis. Gastritis. Na ĩkuonereria rĩu ena gastritis, kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria rĩu hau, kĩrĩa gĩbuatagĩrĩra hau thutha nĩ ũhoro wa gũthuthuria gastritis ĩno ĩrarehwo nĩkĩ. Na ũhoro wa gũthuthuria gastritis ĩrehagwo nĩkĩ nĩ kũringanaga na ũrĩa mũndũ oka na rĩrĩa mũndũ oka. No gastritis number 1 nĩ tugaga no nginya mũndũ akorwo na ndariri icio, na wa kerĩ mũndũ ndangĩkwĩra wĩna ulcers kana wĩna gastritis. Ũndũ gastritis ũrĩa andũ maugaga niĩ ndĩna ulcers, ĩyo nĩ gastritis. So ndũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũmũtarĩrie karũgano gaka acoke akwĩre wĩna Ulcer cia nda, kana wĩna ulcer ũrĩa he ingĩ twĩtaga peptic ulcer, kana wĩna gastric ulcers, ategũthuthuria ona ngĩkorwo rũgano rwaku nĩ rũronereria makĩria wĩna kĩ, wĩna gastritis. Na gĩtũmi gĩa kuga gastritis no nginya ĩthuthurio nĩ ũndũ ĩkosagwo nĩ maũndũ matiganĩte. Na maũndũ maya matiganĩte hatirĩ ũrĩa ũngĩtarĩria mũno makĩria yonanie tiga indo ta radiation, andũ arĩa mekĩtwo radiotherapy tũngiuga ĩrarehwo ũndũ wa nĩ ũndũ wa kĩndũ ta radiotherapy. Indo ici ingĩ ciothe tũhutĩrĩirie no nginya cirorwo rabu-inĩ kana cirorwo na kĩ, na mbica. So ithimi cia rabu iria twĩkaga nĩ tũroraga kĩoro, na kĩoro kĩu maita maingĩ gĩkoragwo kĩarorwo microscope-inĩ gĩkoragwo na mahira kana gĩgakorwo kĩna kĩna rũrenda, kĩna rũrenda na kĩna mahira, na gĩgakorwo kĩarorwo microscope-inĩ he thigari iria tugaga citũteithagia kũrũa na mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ, cigakorwo nacio ci thĩinĩ wa kĩ, wa kĩoro kĩu. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũroraga kana nĩ bacteria ĩrĩkũ ĩ hau, na bacteria ĩno twĩtaga H pylori. Nĩ tugire atĩ ta rĩu haha ũũ tũrĩ andũ aigana ũna, tũngĩthimwo haha rĩngĩ ta rĩu gũkũ Kenya rĩngĩ 90% ya ithuĩ twĩ haha twĩna bacteria ĩyo ya Helicobacter, Helicobacter pylori, kana in short H pylori. No nĩguo gũtuĩke atĩ no nginya ũrigitwo H pylori, no nginya yonekane thĩinĩ wa kĩoro na ũkorwo wĩna ndariri cia kĩ, cia gastritis. Ũndũ hau nĩ nyonaga andũ aingĩ, andũ aitũ aingĩ magĩũka, mũndũ nĩ akoretwo akĩhũthĩra ndawa na wamũria athimĩirwo kĩ, athimĩirwo gĩthimi gĩa kĩ, gĩa thakame. So gĩthimi gĩa thakame niĩ ingĩthimĩrwo na ndirĩ na ndariri, ũthimĩrwo na ndũrĩ na ndariri, 90% ya population itũ ya Kenya gĩthimi kĩu gĩa thakame gĩkuonania nĩ po nĩ positive atĩ mũndũ ũcio ena bacteria ĩyo ya H pylori. H pylori. So nĩguo gũkinya atĩ nĩ ũkũrigitwo no nginya ũthimĩrwo kĩo kĩoro na kĩmenyeke atĩ kĩoro gĩkĩ kĩna bacteria ĩyo ya H pylori, na igũrũ wa gũkorwo na bacteria ya H pylori mũndũ ena ndariri cia H pylori. So nda emphasize hau ũndũ nĩ gũkoretwo na misuse kana na over treatment ya mũrimũ wa H pylori. Good. Tũgũka gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩgetha tondũ nĩ twathuthuririo tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrigita na gũkorwo hihi ta rĩngĩ tũkĩrora ndagĩtarĩ mĩrimũ ĩyo agwĩta, hihi ta rĩngĩ wanathiĩ mũrimũ waku kana thĩna waku nĩ wawona ũmũthĩ ũkauga ũguo nĩguo ngoragwo ndagĩtarĩ, o ũguo atarĩria noguo hihi ta rĩngĩ ngoragwo hana. Nĩ tũkwenda tũrigite na tũcoke tũrore mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩhananaga nayo tũngiga atĩa kando nĩgetha tũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ agatũrigita kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tũrĩ kũgũrũ rĩu gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Ahadi Real Estate arĩa nĩ njorua kwendia nyũmba na mĩgũnda nĩ maramwĩtĩra broti thaka na bacĩrĩre Malindi Greenview Phase 1 ĩka ĩmwe nĩ ciringi 150,000, ĩka 5 nĩ ciringi 750,000, Nakuru miti mingi 50 by 100 nĩ kuma 280,000 nginya 380,000, Matu 50 by 100 nĩ 195,000, ũrarĩha deposit ya 40%, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Tũhũrĩre thimũ 0724 943333. Ahadi Real Estate. We promise, we deliver. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band Gũkũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Karibu Transafric College Thika, college ya kĩrĩu ĩrĩa ndongoria harĩ gũthomithia arutwo na magatuĩka njorua cia mathomo. Transafric College Thika tũtongoragio nĩ wendi mũnene wa kwenda gũkũria taranda na gũkinyanĩria ikĩro itangĩgerekanio. Tũkoragwo na kũndũ kwega mũno gwa gũthomera harĩ athomi arĩa marenda kũgacĩra na arĩa marenda kũgĩa na kĩndũ kĩa mwanya. Nĩ tũtambũraga wĩrutĩri wa arutwo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga merutanĩria makĩria. Kwĩyandĩkithia hũra 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Thogora wa betũrũ kwambatĩra na ciringi 20 thutha wa thirikari kwehereria thaĩrĩra ya maguta. Thukuru iria citirihĩte meharĩrĩria ma CBC kũrika wagagu-inĩ wa gũtũngio hathara. Andũ erĩ kũgurario na indo cia mamirioni ma mbeca gũthũkangio mũtuthũko-inĩ wa gas. Hihi no wende kwĩgĩra handũ hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte? Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Mũthara, o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩgwatĩre mburoti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499,000 handũ ha 550,000 wagũra cash. Tũcerere Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza 3rd floor, office number L20, kana Thika Town T Plaza 4th floor. Nĩ tũtwaraga andũ o mũthenya kuona mburoti hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Hĩndĩ ĩrĩa ũteharĩirie nĩguo mũtũrĩre ũtuĩkaga wa gũtũritũhĩra na mathĩna makaingĩha. No maya mothe mokaga nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere na tũgatuĩka a gũcenjia njĩra citũ. Ndũkanetĩkĩre magerio matuĩke nĩmo mũico waku, rekaga matuĩke atĩ nĩmo njĩra yaku ya ũhotani. Dial star 811 star 341 hash to get kwĩrĩgĩrĩra. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ chronic gastritis kana kũimba kwa rũa rwa nda na Dr. Ngaruiya. Ndagĩtarĩ nĩ mwathuthuria na nĩ weka nĩ kũrehe point ĩyo ya andũ kũrigitagwo H pylori. Nĩ tũcoke tũrore mĩrimũ ta ũkũgwetete gastric ulcers, ũhoro wĩgiĩ peptic ulcers kana mĩrimũ ĩngĩ ya nda mũndũ angĩkorwo nayo no nĩ ĩroka kũhanana na gastritis. Mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe ona peptic ulcer na gastric ulcer icio ciothe no gastritis. Ũndũ nĩ rũa rwa nda rwĩkĩte atĩa? Rũimbĩte. Na tũkũhutagĩrĩria ũhoro wa gũthuthuria kana mũndũ angĩmenyeka atĩ hasa ĩno nĩ gastritis, na twahutĩrĩria ũhoro wa H pylori. Ndũngĩrwo wĩna peptic ulcer ũtathuthurĩtio, ndũngĩrwo wĩna gastric ulcer ũtathuthurĩtio. Na gũthuthuria kũrĩa tugaga he kĩndũ tugaga gold standard kana definite investigation, atĩ nĩguo wĩrwo angĩkorwo nĩ wathimĩrwo kĩoro nĩkĩonekana kĩna wĩna bacteria, bacteria ĩno nĩ yarigitwo na ndariri iria ũrarĩ nacio citinathiĩ. Definite investigation nĩ ũhoro wa gwĩka kĩndũ twĩtaga endoscopy. Endoscopy nĩ ũgaikio kamũbira kanua gagathi kaingĩrĩte karorete esophagus, gagathi gagakinya nda, gakarora ũrĩa nda ĩyo ĩhuana. Kũringana na kĩrĩa kona thĩinĩ wa nda, no koe specimen kana koe kanyama kanini, kanyama kau gatwarwo rabu. Neyo nĩyo tugaga nĩyo gold standard kana Nĩkĩo gĩthimi kĩrĩa kĩngiuga haca mũndũ ũyũ ena mũrimũ wa gastritis. No ningĩ kaira tũkinye gwĩka endoscopy, nĩ tũkoragwo tũthuthurĩtie maũndũ mangĩ maingĩ nginya ĩgakinya handũ tũkauga nĩma mũndũ ũyũ ena mũrimũ wa gastritis. Na nĩguo tũmenye nĩ gastritis ĩrĩkũ, gastritis ĩno ĩrarehwo nĩ H pylori, ĩrarehwo nĩ radiology, ĩrarehwo nĩ candidiasis, kanyama no nginya koywo gatwarwo rabu gekwo kĩndũ twĩtaga histology, kamenyeke cells ici cicenjetie atĩa, na gũcenjia gũkũ kũratwarana na ũhoro wa radiotherapy, kũratwarana ũhoro wa bacteria, kũratwarana ũhoro wa fungus, ũhoro wa parasites, na rĩu mũndũ akerwo ena gastritis. Gĩthimi kĩngĩ thikũ ici tũreka mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo FIT kana immunochemistry ya kũrora kana kĩoro kĩna thakame. Ũndũ rĩrĩa mũndũ ena gastritis nĩ akoragwo akĩbleed kahora kahora, so kĩoro kĩa mũndũ gĩtibatiĩ gũkorwo na thakame ona nini. No rĩrĩa wekwo test ĩyo kĩonanie kĩna thakame, rĩu ũgekwo endoscopy, ĩga confirm gastritis ĩno ĩrarehwo nĩkĩ. Mũrimũ wothe twarĩrĩria no nginya twarĩrĩrie ũhoro wa kũũrigita. Na ũhoro wa kũrigita haca H pylori ĩrigitagwo na antibiotics. Na gĩa bata nĩ atĩ duration ya antibiotics ĩringanaga, ndũngĩrwo wĩna H pylori ũheo antibiotics cia thikũ 5, no nginya ciume thikũ 7 gũthiĩ na mbere. Kana kiti ĩngĩ mũtũheaga, kana kiti ĩyo ĩritũhagĩra andũ, tũtanga twa kũnyua mbere ũrĩe, tũngĩ twa gũikaranga ũnyue thutha-inĩ. Nĩguo. Na no menya mũgĩkũyũ ndendaga ũndũ ũramũnogia, akorwo nĩ ndawa cia rũcinĩ ciothe mfululizo, Cia tũtinde hwaĩ-inĩ. ũkĩmwĩra hena Nĩguo. gatanga after ithaa rĩmwe. Rĩu challenge ya kwaga gũbuata ndawa icio ũrĩa ciĩrĩtwo, kĩrĩa gĩkĩkaga nĩ atĩ mũndũ akoragwo na recurring gastritis. No, Ũndũ ĩgatinda ĩgĩũka. Wanyua ndawa, ndawa ici ciabatiĩ cikũhonie, onongorwo nĩ cioraga bacteria, wĩimbo ũrĩa ndũneka atĩa? Ndũnathira. Ndũnathira. Na angĩkorwo nĩ kĩndũ ta radiotherapy, nĩ harĩ ũrĩa gĩkũrigitwo, no he ndawa tũhũthagĩra mũno, omeprazole nĩ ndawa ĩmwe ĩhũthĩkaga mũno kũrigita mũrimũ wa gastritis. Na rĩrĩa mũndũ ararigitwo, maita maingĩ he irio iria mũndũ eragwo tũgĩkũrigita irio ici ndũkahũthĩre. No ndariri ĩmwe ya kũmenya nĩ wahona gastritis, angĩkorwo ndwahotaga kũrĩa matharũ, ũbatiĩ ũrigitwo ũhote gwĩka atĩa? Kũrĩa matharũ. Ũndũ nĩ tugire nda yaku ndĩbatiĩ gũkorwo ũrĩa Ngai Ĩgĩcagũra. amĩũmbĩte Kũremwo nĩ kuoya ndamĩhete kĩndũ. rũtha rwa gũcagũraga. Gũcagũrania. Ĩ, o kĩrĩa wamĩhe ĩkahota gwĩka atĩa? Kũrĩa. Kũrĩa. Harĩ indo iria twĩrĩte tũrĩage. No ũngĩona nĩ wanjia gũcagũra, ĩyo nĩ ndariri ĩmwe ya gastritis. So kũmenya atĩ gastritis yaku nĩ yathira, angĩkorwo ndũrahotaga kũrĩa mboco ũkahota kwanjia kũrĩa mboco, angĩkorwo ndũrarĩaga mũcere ũkahota kwanjia Kũrĩa kũrĩa mũcere. mũcere. Na ũrigitani ũbuataga gĩtũmi gĩa gastritis yaku ĩroka nĩkĩ. Andũ arĩa mena mũrimũ wa gastritis, he irio iria tũmeraga mage kũrĩa, na ngwĩciria he mbica ĩronania harĩa. Spicy foods nĩ kĩndũ ta indo iria cina biribiri, iria ciĩkĩrĩtwo spices nyingĩ. No acio nĩ andũ arĩa tayari mena mũrimũ wa Gastritis. gastritis. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na sensitivity ya indo cia iria, tũmĩtaga gluten sensitivity. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wa indo iria cikosaga gastritis, nĩ kĩmwe kĩa indo iria cikosaga gastritis, kana lactose intolerance, atĩ mũndũ ũyũ anyua kĩndũ kĩna iria agakorwo kĩndũ kĩu nĩ kĩramũthũkĩra, gĩgatũma rũa rwa nda rwĩke atĩa? Rũimbe. Na rwaimba agakorwo ena gastritis. So harĩ andũ twĩraga ma avoid indo ta icio. Nĩ twahutĩrĩria ũhoro wa njohi, twauga atĩ nĩ tugaga gacohi kanini nĩ kega, ona gũtuĩka rĩu andũ aitũ matiũĩ Gũthima. gũthima. So ũndũ mũhũthũ nĩ kuga njohi yothe nĩ kĩ? Nĩ njũru. So mũndũ angĩhota kũmĩ avoid, ame avoid completely. Indo ta cai, andũ arĩa mena gastritis nĩ ciongagĩrĩra ndariri. Ti cai warehe gastritis, no nĩ wongerera ndariri Ndariri cia cia kĩ? Cia gastritis. gastritis. Indo ta coffee, indo ta biribiri, Indo ta nyanya, nĩ nyanya nĩ ikoragwo ĩ acidic, so mũndũ amĩrĩa akakorwo ndariri icio cia gastritis nĩ cireka atĩa? Nĩ Nĩ cireyongerera. Na indo ta irio iria cina maguta, tũkĩhutĩrĩria ũhoro wa gĩtũmi kĩa kuga tũnyihie irio iria cina maguta rĩrĩa mũndũ ena gastritis, nĩ ũndũ irio cina maguta nĩ citũmaga mũndũ akorwo na indigestion nyingĩ, na indigestion ĩno ĩgatũma ona irio, indo iria njega ciremwo gwĩka atĩa? Kũabsorbwo nĩ mwĩrĩ. So nĩ ũkoraga andũ arĩa mena gastritis na nĩ mararĩa irio cina maguta maingĩ, gwa kawaida tũbatiĩ gwĩciria mabatiĩ kuongerera kiro, no nĩ gũte mateaga kĩ? Kiro. Nĩ gũte mateaga kiro. So gwakuhĩ atĩ nĩ kuga atĩ gastritis ũrigitani wayo ũbuataga gĩtũmi kana ĩrehetwo nĩ kĩ. Nĩ twahutĩrĩria ũhoro wa indo iria tũbatiĩ kũnyihia rĩrĩa mũndũ ena mũrimũ wa gastritis. No gĩa bata mũno makĩria nĩ tũmenye atĩ gastritis nĩ mũrimũ, na nĩ mũrimũ ũngĩrigitwo, no ndũngĩrigitĩrwo mĩciĩ. Angĩkorwo mũndũ ena ndariri icio twakorwo tũkĩhutĩrĩria, nĩ abatiĩ gũthiĩ thibitarĩ athuthurio amenyeke ena mũrimũ wa gastritis, na gastritis ĩno ĩrarehwo nĩkĩ. Nĩ harĩ andũ mokaga na ndariri ici ciothe na tũgathuthuria na tũkaga biũ hasa nĩkĩ kĩrehete kĩratũma akorwo ena indigestion, nĩkĩ kĩratũma akorwo ena gasi, nĩkĩ kĩratũma ibenda. Na andũ acio twetha gĩtũmi tũkaga biũ, andũ acio tũmatamaga mena mũrimũ wĩtagwo irritable bowel syndrome. Irritable bowel syndrome nĩ twĩrĩga kũmĩhutĩrĩria haha, no ĩramaanisha atĩ ndeyo nĩ ndariri ĩronania no hasa ti mũrimũ wĩna kĩ? Ĩnaguo. No nĩguo wĩrwo wĩna irritable bowel syndrome, no nginya ũkorwo ũthuthurĩtio maũndũ maya mangĩ mothe, gũgakinya handũ gũgatuĩka hatirĩ otherwise wĩna ndũrĩ na kĩndũ kĩratũma ũkorwo na mathĩna mau ma nda, no sensitivity ya nda yaku nda yaku nĩ oversensitive, ĩgakorwo ĩgĩbomu kĩ ĩkĩonania kwĩna ndariri, no ndĩratũma rũa rũimbe, no ũgakorwo wĩna ndariri ta cia mũndũ rũa atĩ nĩ rũraimba. Na andũ acio maita maingĩ tũmarigitaga na ndawa cia kũgirĩrĩria ndariri icio. No andũ acio nĩ anini mũno thĩinĩ wa population itũ. Andũ aingĩ arĩa mena mathĩna mau twahutĩrĩria ma nda nĩ makoragwo na either acute gastritis kana chronic gastritis. Ĩĩ. Aya, ngwendaga kũria kĩũria kĩho ndagĩka icio twatigia inya ithano ũguo tũtanarĩkia. Maybe mũndũ ũkoretwo akĩrigitwo kahinda karaya, ta rĩu nĩ ũkoraga andũ mena me thĩna wa epilepsy kana me thĩna wa neuropathy kana ũndũ ũrakonania atĩ nĩ megũbatarania ndawa ya oro mũthenya, ta ndawa ĩtagwo Epilim. Andũ makĩnyua ndawa o mũthenya, kana hihi ta rĩngĩ mũndũ atĩ o mũthenya they on medication, kana me thibitarĩ kana matirĩ thibitarĩ, no icũngĩrĩrie kũmarehera gastritis kana peptic ulcers? Ĩ, nĩ cicũngagĩrĩria, na icũngagĩrĩria na njĩra atĩ rĩrĩa mũndũ anyua ndawa ici, kĩndũ gĩothe gĩkũingĩra nda twĩtaga nĩ kĩndũ foreign, ti kĩndũ kĩ thĩinĩ witũ. Na ona irio iria tũrĩaga, he irio atĩ ũngĩrĩa cithi cigatũma ũkorwo na kawĩimbo kanini no gagathira geko kene. Ndawa kĩrĩa ciĩkaga, ndawa nyingĩ nĩ chemicals, na chemicals ici nĩ cireactaga. Number one, cikareact na rũa ruo rĩone, na cikareact na acid. Cia react na rũa na ci react na acid, cikanjia gũcina kĩ? Rũa rũu, na cigacũngĩrĩria mũndũ gũkorwo na wĩimbo wa rũa, na wĩimbo wa rũa nĩguo tuga wĩtagwo gastritis. Gĩa bata mũno nĩ atĩ ũndũ angĩkorwo tuge mũndũ ena epilepsy, ndangĩrwo ndakahũthĩre ndawa cia kĩ? Cia epilepsy. Gĩa bata mũno nĩ angĩkorwo mũndũ nĩ arahũthĩra ndawa cingĩkorwo cigĩcũngĩrĩria wĩimbo wa nda, nĩ abatiĩ ningĩ igũrũ wa icio akaheo ndawa ya kũgirĩrĩria ndawa ici aranyua iria cingĩthũkia rũa rwa nda, ndawa ici aheo cikorwo nĩ ciragirĩrĩria ici ingĩ gũthũkia rũa rwa nda. Ũndũ nĩ ũkoraga ta andũ arĩa tũhutĩrĩirie, tauga andũ arĩa me mathĩna ma mahĩndĩ nĩ mahũthagĩra diclofenac. Maita maingĩ mũndũ ũcio kũmwĩra ndakahũthĩre ndawa ya ruo, maica quality ya maica yake Nĩ megũthiĩ thĩ mũno. No nĩguo mũndũ ũcio akorwo na quality njega ya maica, ũkũmũhe ndawa ya ruo na ũmũhe ndawa ya kũgirĩrĩria ndawa ĩno ya ruo ĩcine kĩ ĩcine nda. So nĩ ma ndawa nĩ cicũngagĩrĩria andũ gũkorwo na gastritis, gũkorwo na gastric ulcers, gũkorwo na peptic ulcer. Hatirĩ ndawa tugaga ĩtarĩ complications kana ĩtarĩ side effects, na ndawa yothe mũndũ aranyua kahinda kanene nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na monitoring. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Tukĩrĩkĩrĩria, ũtaro wa mũthia hihi ta rĩngĩ harĩ arwaru ulcers, irritable bowel, acio othe wagweta, kana kĩrathi kĩu gĩothe wagweta, uga atĩ kĩũndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩcũngĩrĩria ndariri tondũ wothe no wĩimbo wa rũa rwa nda. Ĩĩ. Ũndũ wa bata mũno makĩria nĩ mũndũ kwĩmenya na akamenya mwĩrĩ wakwa nĩ ũracenjia na ũracenjia, nda yakwa ndĩraimbaga, rĩu nĩ ĩraimba. Angĩkorwo nĩ ũrarĩaga irigo na irigũ rĩu rĩtirakũheaga gas, rĩu nĩ wanjia kũrĩa irigũ na irigũ rĩu nĩ rĩanjia gũkũhe gas, ũndũ ũcio ti normal. Na mũrimũ wothe tugaga ũngĩmenyeka tene, gũtirĩ mũrimũ mũru, no bata nĩ ũmenyeke tene. Ũndũ wamenyeka tene, maita maingĩ mũrimũ ũcio nĩ ũkũrigitwo na mũndũ ahone. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ gastritis ĩngĩaga kũrigitwo kana ĩkosetwo nĩ H pylori, nĩ ĩthiaga ũguo ĩga complicate, ĩgatuĩka ĩga transform. Nĩ harĩ indo tugaga nĩ ĩra transform, ĩgatũma nda ĩnyihe, ĩgatũma mũndũ akorwo na indo twĩtaga Barrett esophagus, na mũno makĩria nĩ transformaga nginya ĩgatuĩka mũrimũ wa cancer. So nĩkĩo tũrauga kĩndũ gĩa bata mũno he mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aigua nda nĩ ĩracenjia, kaũndũ kau ndagakahũthĩrĩrie, agathiĩ thibitarĩ na akarorwo gakamenyeka nĩkĩ na gakarigitwo. Ũndũ tugaga hĩndĩ ciothe, kaba kũgirĩrĩria gũkĩra gwĩka atĩa? Kũhonia. Kũhonia. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu ũngĩtũririkania kũrĩa The Pine Hospital ĩrĩ no tũkene. The Pine Hospital nĩkuo ngoragwo, na tũkoragwo mwena wa Nyandarua, gatũra karĩa nyendete mũno getagwo ha Mũkũrinũ. Hau nĩho Pine Hospital ĩkoragwo. Nĩkuo tũkoragwo tũkĩrutĩra wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Good. Yes. Nĩ wega ũguo, harĩa The Pine Hospital wauga ha Mũkũrinũ, Karau, Nyandarua. Ĩĩ, ĩĩ. Na nĩ ngatho mũno makĩria mũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩtũrutĩra wĩra. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũheaga rũtha ta rĩngĩ tũkorwo tũkĩheana namba cianyu cia thimũ, no tũkenaga ona makĩria ma ũguo gũtũrehera biacara thĩinĩ wa Inooro TV. Asanteni sana. Wacoka ũgeithie arwaru othe, na kana arĩa othe mokaga thibitarĩ, ona nginya andũ a Karau na kũu ũguo mwena wa Nyandarua na icigĩrĩra ciothe cirigicĩirie. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtwĩroragĩra harĩa mũtũragia tabarĩra yathira tũngĩruta kũ. Ĩtĩkagĩra gũthiĩ harĩa ha Viusasa, ndũkariganĩrwo, ona kana hĩndĩ ĩrĩa hihi ta rĩngĩ ũkauga ndirĩ ndĩrakinya nyũmba tondũ thinacara ĩngoraga wĩra-inĩ, oya thimũ yaku, thiĩ harĩa ha Citizen Digital nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩ-download na ũhote gũtwĩrorera na njĩra ĩgwete. Tũgũtigĩra hau ũtatiga ndakora naguo ũgima mwega wa mwĩrĩ tugaga nĩ kĩrathimo, bata witũ nĩ gũcokeria mwathani ngatho. Kwa heri. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Oh yes, mĩgũnda yothe ya Top Care. Tũtinangĩtie, tũgatinangia. Tigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens, na kuo Juja tũrakũrehera Space 32. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Na kuo Matu tũrendia 195,000 only, ũkabuka na 30,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Petans Institute of Business Studies nĩ technical college ĩhotanĩire harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ quality practical skills. Arutani aitũ the top class gũtigĩrĩra arutwo nĩ megwatĩra practical skills. Tũbundithagia kothi ta mitindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, o hamwe na Fashion and Design. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Githurai, Limuru, Thika na Naikuru. Kana ũhũre thimũ 0707 490 390. Nĩkĩ ningĩ nĩ mbeca tũratũmĩirwo kuma rũraya? Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, twathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ korwo taiguĩte ndagma mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma marugũria Ngururi phase 1 ũrĩa makutano, thaa ici mena mũgũnda ũgĩtwo Victory Garden. Kwĩna maĩ? Ĩĩ nĩ maĩ gũkĩrĩ. Taitũ nĩ kũrĩ, tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte makutano othe mena taitũ. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ, na ũmenye no ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩma nĩ kwega. Ĩĩ kwanja mũtu arĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380,000 tu, na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ĩni ciana itikanamũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩ kũ. Na nĩma. Ĩni tothi. Kana nĩ kamũciĩ. Shosho, ndũgate mwĩboko. Anga nĩ mwanetera kabagara. Rĩu ona to kabagara katheri, kwĩna nginyagia Joymax mwĩboko. Gwata, nita, cũcũ nĩ wa mamu. Kumata. Wow, Joymax mwĩboko. Tuge Joy Millers nĩ maratwĩciririe tuonthe ngima nĩ thĩ. Ĩni ũguo, tondũ Joy Millers Limited magwĩcirĩtie na mĩena yothe. Joy Max mwĩboko na Raha Premium ĩrĩa yũĩkaine ta kabagara rĩu irĩ nduka-inĩ hakuhĩ nawe. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara. Na nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mũigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka ũyũ wa 2022 Ndũgetĩkĩre wĩinĩkĩrĩre ũtetanĩtio na handũ haku, na nĩkĩo tũrakũhe mweke thĩinĩ wa project itũ njerũ nĩyo Matushani Gardens. Nĩ project ĩrĩa nĩ ndagĩka 15 tu kuma taũni nene ya Matu. Buroti ici ciĩna maĩ na thitima. Kũrĩ mũgũri wa installment tũrakwenderia na thogora wa 230,000, no kũrĩ mũgũri wa cash tũgakũhe discount ya 20,000. Tũkoragwo Ruiru Town, Bidii House, Korofa. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Thogora wa betũrũ kwambatĩra na ciringi 20 thutha wa thirikari kwehereria thaĩrĩra ya maguta. Thukuru iria citirihĩte meharĩrĩria ma CBC kũrika wagagu-inĩ wa gũtũngio hathara. Andũ erĩ kũgurario na indo cia mamirioni ma mbeca gũthũkangio mũtuthũko-inĩ wa gas. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Na maya nĩ mahinda marĩa tũkwĩhoyaga nĩgetha tũkũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie kũhĩtũkĩra mũtambũrũko witũ wa Inoro hwaĩ-inĩ. Mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko na Wangari wa Macharia getwo Ken Wakraya. Nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra kweherio kwa thaĩrĩra ya maguta, rĩu thogora nĩ wongererekete na ciringi 20. Endia maguta nĩ makeneire ikinya rĩu, no kũrecirĩrio thogora wa ũkui thitima nĩ ũkuongerereka. Akĩanĩrĩra kwehutio kwa thaĩrĩra ĩno, President Ruto augĩte nĩ iranina mbeca cia mũingĩ itekũrehe kĩhonia. Mwangi wa Maina nĩwe ũratarĩria. Kwambĩrĩria ũmũthĩ thogora wa maguta ma betũrũ wambatĩire na ciringi 20 na mang'otora 18. Kaunti-inĩ ya Nairobi rita ya betũrũ ĩkĩendio ciringi 179 na mang'otora 30 kuma ciringi 159. Kaunti-inĩ ya Mombatha rita ya betũrũ ĩrendio ciringi 176 na mang'otora 98, gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkĩendio ciringi 179 na mang'otora 82. Rita ya ndithũrũ nayo yongereirwo na ciringi 25 na rĩu rita ĩrendio ciringi 165 kaunti-inĩ ya Nairobi. Nakuo Mombatha ĩkĩendio ciringi 162 na mang'otora 76. Thogora wa maguta ma tawa wongereirwo na ciringi 20 kũrĩa rĩu rita ĩmwe kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrĩendagio ciringi 147 na mang'otora 94. Thogora ũyũ mwerũ ũcũngĩrĩirie mateta kuma kũrĩ Akenya arĩa magũmĩirwo nĩ mũrigo mũritũ wa thogora wa mũtũrĩre. O ta rĩu ngari cirona cibathi citũ cia 51 seater rĩ cirakoragwo cikĩiga roughly 7,000 6,500 5. No rĩu no nginya hakorwo na decline ya revenue tondũ nona maguta ũgĩtara per litre nĩ kĩndũ ta ciringi 20 rĩ nĩ ũgũkora revenue no ĩrĩnyihaga, no nĩ kĩndũ nĩ difference kĩndũ ta 500. Turokĩra rũcinĩ tũkarigwo karĩ kĩ ngari nĩ tũrahete maguta wega, but today sasa tunahofia rĩu ĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhũta, tutakuwa na njaa tondũ ithuĩ tũtikũhota gwĩka atĩa kuongerera fare. Thogora ũyũ mwerũ ũcũngĩrĩirio nĩ thirikari kweheria thaĩrĩra ya maguta ma betũrũ na gũtigia thaĩrĩra o nini harĩ maguta ma tawa na ndithũrũ. President William Ruto ehotorete kweheria thaĩrĩra ĩno kaimana, akiuga no mbeca cia mũingĩ iraitanga no gũtirĩ kĩhonia irehete rĩrĩa amwe a endia a maguta makoretwo makĩhitha maguta metereire thogora kwambatĩra. In addition to being very costly, consumption subsidy interventions are prone to abuse. They distort markets and create uncertainty, including artificial shortages of the very products they seek to subsidize. Ngwatanĩro ya endia anini ya maguta nĩ makenetio nĩ itacũkia rĩa thirikari kweheria thaĩrĩra, makiuga nĩ kũnyihia wagi wa maguta bũrũri-inĩ na kũiganania endia othe a maguta bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ rungu rwa kambuni iria nene. Kambuni ici nĩcio iragunagwo nĩ thaĩrĩra ya maguta. Rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũheanaga bei cia maguta nĩ rwaiguithanirie na kambuni ici nene cirehaga maguta kuma nja nĩgetha mahote kũnyitĩrĩra kana gũtindĩkana na ũhoro ũcio wa subsidy. No nginya meherie kanyamũ karĩ ho thĩinĩ wa bei cia maguta ikĩheanwo karĩa karũgamagĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ wa thĩ ndagatunywo margin yake kana kĩrĩa onaga thĩinĩ wa maguta, na nĩ meranire meherie na kaũndũ kau rĩrĩa gatuĩkire nĩ keherio gũgĩtuĩka rĩu niĩ ndathiĩ kũgũra maguta gwĩ kambuni ici nene ngwenderio na bei ĩrĩa marenderia mũndũ ũrĩa ũratwarithia ngari. Rĩrĩa Akenya megũthiĩ na mbere na kũigua ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre kuongerereka nĩ ũndũ wa bei ya maguta kuongererwo, ngwatanĩro ya arĩa mendagia maguta kĩũmbe marauga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mbere gũtigĩrĩra atĩ maguta nĩ megũkorwo guothe mĩena ya bũrũri na gũtigĩrĩra atĩ thogora wa maguta nĩ wacokereria harĩa warĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Gavana a kaunti cia Mombasa na Kakamega nĩmehĩtithirio mĩaraho ya ũmũthĩ thutha wa ithurano cia mweri mũthiru. Abdul Swamad Sharif Nasir wa Mombasa na Fernandes Barasa wa Kakamega nĩmeranĩire nĩmekũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ciao na kwaramia mĩeke ya biacara. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina kaunti-inĩ ya Mombasa nĩkuo mũingĩ hamwe na atongoria magwĩkinyĩtie gwĩkĩra ũira kwĩhĩtithio kwa gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir. Thutha wa Nasir hamwe na munini wake Francis Thoya kuoya mĩhĩtwa, ũrĩa ũrarĩ gavana Hassan Joho amũhete matamu ma wathani marĩa nĩ hamwe na bendera na kĩraũni gĩa kaunti oro hamwe na gatiba ya bũrũri. Yale ambaye tumeyafanya na nina imani kwamba utaendeleza na kuleta hata bora kuliko yale ambayo tumefanya sisi. Sisi tunakuwa, mimi na kuombea Mungu. Mungu akupatie hekima, akupe busara. My commitment today is to carry this forward as your servant governor. I thank you for the confidence you have shown in my leadership. Area ya merĩire mũingĩ wa kaunti ya Mombasa kũrutithania wĩra hamwe nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maofisa wa kaunti wale ambao walikuwa wamezoea kupewa pesa ndo watoe huduma, chuma kimotoni. The whether you voted for Abdulswamad Sharif Nasir and Francis Toya or you voted for anyone else, it is my solemn oath before the Almighty that I shall be a servant governor to all, regardless of the color of their skin, their ethnicity, their religion, or their political beliefs. Na kuo kĩharo-inĩ kĩa Bukungu kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo Fernandes Barasa na munini wake Ayub Savura mamũkĩrire matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ gavana Wycliffe Oparanya. I want to sincerely thank you for the support you gave me during my tenure in the two constitutional terms as your first governor. I will administratively deal with cartels, specifically at the County General Hospital, that have made it increasingly difficult for mwananchi to access quality health services. Ere aya meranĩire gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ gũthutũkania arĩa maramathurire nĩguo gũtigĩrĩra motungata ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ magacĩrithio. I'll work hand in hand with Oparanya in consultation na Mheshimiwa Baraza as his deputy na national government. Tutafanya kazi na rais ule alichaguliwa kwa sababu Supreme Court iliamua. Magongona-inĩ maya merĩ atongoria kuma ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩ magwĩkinyĩtie kũrĩa morĩtie gavana yerĩ marutithanie wĩra na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩguo mũingĩ ũgunĩke. Kama magavana wetu tunaenda induction course ili waweze kufanya kazi pamoja. Whether you voted red or yellow or blue, Kenya ni moja. We can all work together as those who are blue in Azimio, those who are yellow in Kenya Kwanza, to form a rainbow nation called Kenya, where all colors can find accommodation. Collaborate with the government ambayo imenyakua, but Collaborate from a position of strength, not kneeling down. Collaborate. Eri aya mehĩtithĩtio thutha wa magavana a kaunti ingĩ kumana na gũtĩrĩrio gwa ithurano cia gĩturwa gĩkĩ nĩ komishoni ya IEBC. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩorĩtie magavana mathure atongoria a kanjũ yao matekũrora mwaho wa ũteti ũrĩa mũndũ arathurirwo naguo. Rigathi ũrĩa ũhingũrĩte kĩgomano kĩa magavana kaunti-inĩ ya Mombasa o nĩorĩtie honge cia thirikari iheane mweke kũrĩ atongoria athure marute wĩra wao matekũingĩrĩrwo, akĩheana mũhiano na rũhonge rwa ũthuthuria rũrĩa kũringana nake rũkoretwo rũkĩhũthĩka kũhahithia atongoria amwe. Athoni wa Njihia ena riboti ĩno makĩria. Munini wa President Rigathi Gachagua ahingũrĩte kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa magavana arĩa marathurirwo kĩrĩa kĩratabanirio kaunti-inĩ ya Mombasa na kĩĩranĩro gĩa thirikari ya Kenya Kwanza gĩa kũnyitĩrĩra thirikari cia matũũra. Rigathi augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgũtigĩrĩra atongoria athure nĩ maheo mweke na rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra matekũingĩrĩrwo nĩ honge imwe cia thirikari iria ciahota kũhũthĩrwo kwagagia atongoria nĩ ũndũ wa ũtiganu wa mĩrũgamo ya ũteti. We have told DCI to go back to Kiambu Road and wait for crimes to be reported there. They have no business in government offices, hovering all over and creating a toxic environment for service delivery. We cannot have detectives in government offices because they poison the atmosphere and the environment for civil servants to deliver. Atongoria arĩa maraheirwo mweke wa gũtungatĩra mũingĩ mereirwo kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire na kũrĩa kũrĩ na ciũria ciagĩrĩirwo nĩ gũcokio njĩra iria njagĩrĩru kũringana na watho nĩcio iria ihũthĩkaga gũkinyĩra riboti o ciothe iria irendekana kuma kũrĩ magavana. I will be convening regional meetings with the regional commissioner, the county commissioners and the governors so that we align them properly on the new way of doing things in this country. The sovereignty of this country is expressed by the people through their elected representatives. And that is why we must align all our government officials to that reality so that we are able to work properly. Na kuona mũrigo mũnene ũrĩa ũrĩ cienda-inĩ cia magavana arĩa marathurirwo nĩ mathire ma mabirioni ma mbeca, munini wa President Rigathi Gachagua nĩorĩtie magavana matikarekererie marĩhi maya kĩũndutho mategũthũrimwo wega. I further want to encourage all counties and especially those with the new leadership to conduct internal audits of their pending bills. I further want to emphasize the need to ensure that the verified bills must be budgeted for and plan of action presented to both the Controller of Budget and the Office of the Auditor General to facilitate further action. Honge iria citeithagĩrĩria ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia matũũra, Rigathi eranĩire nĩ igũcokereria mayũ macio nĩguo kũnyorokia motungata matũũra-inĩ. IBEC will be a serious forum. You know it wasn't serious because there was lack of political goodwill. And I'll be very proactive in intervening in all situations where you need intervention from the national government officials to make sure that you are able to deliver your mandate to the people who elected you. My office will be available. I will be available personally. Magĩtiriha kĩgomano gĩkĩ kĩa thikũ ithatũ, magavana magakorwo na wĩra wa bata wa gũthura mũrũgamĩrĩri wa kanjũ yao, gĩturwa kĩrĩa kĩgucĩrĩirie magavana atatũ arĩa nĩ hamwe na Anne Waigũrũ, Joseph Olelenku na Mohamed Mahmoud. Put the differences of Azimio and Kenya Kwanza aside. That is water under the bridge. Elect your leaders without looking at who belongs to what formation and be together. It's a saying in my community that buffaloes don't move together in a herd because of liking each other. They move together because of the danger of walking alone. Thutha ũcio no magathondeka kamĩtĩ cia kanjũ ĩno na arũgamĩrĩri acio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga augĩte atĩ nĩ kwagĩrĩire gwĩkwo mogarũrũku watho-inĩ gũcenjia hinya na mũrutĩre wa wĩra wa igoti itũgĩru na Commission ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC. Odinga anyitĩrĩire atĩ honge ici cierĩ nĩcio ciamũtunyũkithirie ũhotani wa gĩthurano kĩa gĩturwa gĩa president. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa ũkũngũĩri wa kwĩhĩtithio kwa gavana wa Mombasa Abdul Samad Sharif, Odinga augĩte atĩ ndegwĩtĩkĩra komishona ana arĩa mareganire na maumĩrĩra ma gĩthurano mahamũrithio kuma komishoni-inĩ ya ithurano. Shame on the judiciary of this country. And I see them protesting and trying to give threats. And we will talk. The constitution of this country gives power to the people of Kenya. And all those other people exercising power are exercising donated power. So the judiciary is no exception. If they become rogue, we have power as the people of this country to reform them and send them home. We can lead a 1 million march to the judiciary to say, kwendeni nyumbani. Mamluki wanatuja kutoka Venezuela na wao ndio wanapiga kura. Alafu unaonyesha mahakama ile ndio sahihi ya bwana Josea Mago. Hii mashine ilitoa kura sahihi kule Mount Elgon. Dakika 8 baadaye imetoa kura kule Nyeri. Inawezekanaje? Mahakama inasema hiyo si hoja. So the judiciary should not threaten, blackmail the people of this country after they have done the message that they've done. When you do, we say we respect, but we don't agree. And we have a right as a people not to agree with bad rulings of the judiciary. We're not going to allow judiciary to become a dictator in our country. Maybe it is time that we begin again now a review of our constitution to look at what works and what does not work. A rogue IEBC is another institution that requires thorough reform. The chairman is acting like a rogue, alone. Now he's being hero worshipped, becomes a hero by the judiciary. Na twambe twikirie oro hanini na tugicokereria ntugukorwo na mangi maingi. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Siwezi nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. We? Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana, material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uri only 400 meters kuma ramine. Buroti ici ni cia 50 by 100 na guku no wake mucikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makite na mai thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ ũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩwe yetereire. Thogora ni 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7 na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre buroti yaku ũmũthĩ. Twaririe kuhitukira 0790 300 300. Karibu Transafric College Thika. College ya kĩrĩu ĩrĩa ndongoria harĩ gũthomithia arutwo na magatuĩka njorua cia mathomo. Transafric College Thika tũtongoragio nĩ wendi mũnene wa kwenda gũkũria taranda na gũkinyanĩria ikĩro itangĩgerekanio. Tũkoragwo na kũndũ kwega mũno gwa gũthomera harĩ athomi arĩa marenda kũgacĩra na arĩa marenda kũgĩa na kĩndũ kĩa mwanya. Nĩtũtambũraga wĩrutĩri wa arutwo ũndũ ũrĩa ũtũmaga merutanĩrie makĩria. Kwĩyandĩkithia hũra 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ mbeca tũratũmĩirwo kuma rũraya. Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, wathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ ko ataiguĩte ndagma mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma marugũria ngururi phase 1 ũrĩa makutano, thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ? Ĩĩ nĩ maĩ gũkĩrĩ. Taitũ nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte nguruni na arĩa magũrĩte makutano othe mena taitũ. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ na ũmenye no ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩ ma nĩ kwega. Ĩĩ ni kwanja mũtu arĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380 tu, na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ĩĩ ni ciana itikanamũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mũwarĩ kũ. Na nĩ ma. Ĩĩ ni tothi. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgakwamũkĩra maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, thukuru iria itirihĩte meharĩria ma mũtaratara mwerũ wa gĩthomo marauga nĩ kana cirauga nĩ cierekeirie gũtũngio hathara ya gĩkĩro kĩa igũrũ wona thirikari njerũ yatua itua rĩa kũteanĩria. Thukuru nyingĩ iria cirĩkĩtie meharĩria maya nĩ cia andũ kĩũmbe na cirenda kamĩni ma ũrĩa mũtaratara ũyũ ũngĩkinyanĩrio ndĩgatige mũrũgamo wao na nja. Martin Mũnene ena ũhoro makĩria. Nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra wendo wa bũrũri na kĩrathi kĩa grade ya gatatũ cukuru-inĩ wa Good Shepherd kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo na maũndũ ta maya nĩmo maratũma aciari amwe makenerere gĩthomo gĩkĩ. Tondũ CBC nĩ ĩronia mwana waku gwĩka maũndũ maingĩ. Ta ihinda ritũ rĩ, ti andũ othe mahotire gũthiĩ swimming na mena activities cia swimming, makahota kuonio ũhoro wa fashion, magakorwo mena creative nĩ ũndũ wa arts and everything else, makahota kuona nginya nĩ ũhoro wa hygiene. Nĩ mũbango mwega wa thirikari harĩ gũthomithia ciana citũ nĩgetha ihote gũkinyanĩria matanya macio ma mũtũrĩre. No wagagu wa rũciũ wa gĩthomo gĩkĩ ũratũma cukuru iria ciharĩrĩirie na njĩra ya kũgathĩka irathi njerũ na maũndũ marĩa marabatarĩkana citonye rĩera-inĩ rĩa hahũ nene. Twĩharĩirie na kĩndũ tũngĩta infrastructure, nĩ tacio irathi, rumu iria irabatarĩkana te no rĩu tũrĩ rĩu haha tũrĩ nĩ lab ya science. Gũkũ nĩkuo ciana irĩkaga maũndũ ma science ma CBC. Koguo twĩna rumu ciothe iria ingĩbatarĩkana thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC. Gĩthomo gĩkĩ kĩngĩteanĩrio thukuru nyingĩ makĩria cia andũ kĩũmbe ciaya gũtũngio hathara nene. In terms of investment, reke njuge nĩ very heavy, o ta ũrĩa wakĩonera nĩ a very heavy investment. Ndingĩhota gũtarĩria in terms cia mbeca ona kinya time ya gwĩka maũndũ ta marĩa ũrona gũkũ. Koguo rĩu nona investment ĩno yothe ĩngĩthiĩ kuona nĩ ma created space for library na maũndũ maingĩ mothe, makona haha nĩho ha creatives, haha nĩho library, makagũra nginya mabuku marĩa mabatiĩ ma all this creativity and the hygiene and the insha. Hatirĩ bata wa gũtinda ũkĩnina CBC. CBC ĩkwenda ĩthiĩ na mbere. Aciari nao marauga gĩthomo gĩkĩ kĩngũrũngwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ nganja kĩna umithio. Reke hakorwo na mũtaratara mwega ũbangĩtwo transition. Ũguo president araugire atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũcoka ũthondekwo mbere ya mũico wa mwaka ũyũ ũthirĩte. Reke ũndũ ũcio ũthondekwo wega na tene nĩgetha tũkorwo meharĩirie, tondũ tũrĩkĩtie mĩeri o ĩtatũ tu ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mũrĩki. Tũmaũndũ tũrĩa tũnini tũnini tũngĩkorwo tũkĩhĩnga andũ tũkorwo tũkĩrorwo, na moco kĩndũ gĩgwĩtwo empowerment ya parents nigetha parents magakorwo makimenya haria mabati gukorwo makiingirira thiini wa mutaratara uyu mweru wa CBC. Aciari aingĩ nĩ marĩkĩtie gũcagũrĩra arutwo cukuru cia junior secondary, ĩndĩ rĩu mwĩhoko wao ũhocetio harĩ kamĩtĩ ĩrĩa president araugire egũthondeka gũthugunda njĩra ya gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa gĩthomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Andũ erĩ nĩ magurarĩte nacio indo cia mamirioni ma mbeca igathũkangio thutha wa mwaki gũcina mũtambo wa kũihũria gas itũra-inĩ rĩa Kanyarĩrĩ kaũntĩ-inĩ nini ya Kabete. Mwaki ũyũ wambĩrĩirie thaa 11 cia rũcinĩ kũrĩa mĩrurumo ya mĩtuthũko ĩrũmĩrĩire andũ aingĩ no maremwo nĩ kũhoria. Indo cia mũigana wa mamirioni ma mbeca nĩ icinĩtwo na gũtuĩka mũhu thutha wa mũtambo wa kũihũria gas gũtuthũka itũra-inĩ rĩa Kanyarĩrĩ mwena wa Kabete Kiambu. Kũringana na andũ a itũra rĩa Kanyarĩrĩ, gas ĩrambĩrĩirie gũitĩka mathaa ma ũtukũ na ene kĩganda maramenyithio no matinehĩka kũmĩhinga, na ũguo thutha ũcio kũragĩa mĩtuthũko na thutha mwaki kumĩra na gũcina indo ciothe cia kĩganda gĩkĩ. Hii gasi ilianza kuliki saa 10 usiku na by 5 tukaita OCS, ikapigia sub chief simu, tukapigia hata mwenye hii factory simu na wakakuja. Kutoka hapo wakakojea gari ya fire ikuje ya kupima moto. Kwa sababu niliuliza mwenyewe akaniambia iko pahali vavu imeliki na gasi ilikuwa imejaa kwa hii kijiji, hakuna mtu hata alikuwa amelala hapa. Andũ erĩ nĩo magurarĩtio mwaki-inĩ ũyũ, nayo ngari ya gũkua maĩ ĩrĩa ĩkũhanyũkĩte gũteithia ĩkĩhĩra mũtino-inĩ ũyũ wa mwaki. Officers from Kanyariri police station visited the scene and established that there was a gas leakage. They cordoned the area and only 2 people got slight injuries due to the cause of the fire. We are yet to establish the cause of the fire, but the whole plant has been ruined by the fire. Ũthuthuria rĩu nĩ wanjĩrĩirie wa kĩhumo kĩa mũtino ũyũ, naguo mũtambo ũyũ ũkĩgathĩkwo kabirũ nĩguo kũmenyeke ikĩro cia gas ĩrĩa yumaga gũkũ. Hii lazima hii viwanja inaonekana hakuna haja ijengwa karibu na raia, kwa sababu kama hii moto ingekuwa karibu na manyumba, hata bahati ni pahali iko hakuna manyumba iko karibu sana, lakini bado hata kwa hii manyumba iko karibu madisi ilichomeka sana. Hii gasi ilikuwa imeliki muda mrefu sana, hiyo ndio shida kubwa. MCA muthure wa wodi ĩno augĩte atĩ wona matonya wabici nĩ makagathĩka watho wa kwagĩrithia ikĩro cia gasi iria aikari a Kiambu maheagwo nĩ iganda itiganĩte. Kwa sababu hii moto tunaona imekuwa mingi na gari zimekuwa dogo, so tukiingia katika bunge mjadala wa kwanza tutafanya ni hii ya simamoto ili watu wetu wasaidike, kwa sababu tumeona hasara mingi sana kwa moto. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kanyarĩrĩ Kabete kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Oh yes, mĩgũnda yothe ya Top Care tũtinangĩtie tũgatinangia tigĩrĩre we nĩ wegwatĩra buroti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens, na kuo Juja tũrakũrehera Space 32. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Na kuo Matu tũrendia 195,000 only, ũkabuka na 30,000. Tũcerere obici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Geisha nĩ thabuni wa famĩlĩ wa gwĩthamba na wĩna rose na ũkĩ. Tũindo tũrutĩtwo ihũa-inĩ rĩa rose tũteithagĩrĩria ngothi kwĩyũmba werũ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ njororo. Geisha long lasting family soap. Ndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max nũkona nĩ coti. Gĩatumia ĩ gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithania na ciringi 50, icio nĩ 1800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai, njongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Gũkũ nĩ kwa Maono Lands Limited, na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Ĩ gũkũ ingĩre haha Kanyonyo, gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha super highway ũraingĩra o kilomita 2. Plot iria tũrakwenderia 250,000, ũrehe deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twina mũgũnda kũrĩa mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200,000 na installment, na no ũrute deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. I'm the photographer of Black Milk. I have an exhibition in 8 weeks about how things get better with time. Darling Fluffy Kinky inspired me. I'm seeing how the twists blend with her hair over time, how she actually feels more confident. Yeah, she's really more beautiful every week. That's definitely worth celebrating. Darling Fluffy Kinky, twists that get better every day, just like you. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ no na Shehada thaa 3. Tũkehere mĩtambo-inĩ ya Inoro TV, tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkũharĩrĩirie. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ng'ano cia nduthi. Koguo tũcemanie ha Julius Kareithi nĩ atũharĩrĩirie tabarĩra ya ng'ano cia nduthi ya ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, njĩtagwo Ken Wakuraya. Nĩ Njambi wa Njaũ, tũcemanie thaa 3. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace wa Ngeshu wa Ngai kana Chiganchi, nĩ mwarĩ wa Johnson na Erin wa Ngai, nĩ nyina wa Wangai Chasara Mũturi, nĩ mũihũ wa Mr and Mrs Wachira Karige, mũtigaire Moses Mũtonga na angĩ aingĩ. Aciaranĩirwo na Betty Gĩkonyo, Mũturi wa Ngai, Aive Kũi, wa Mbũi Njora na wa Ngũi Kamonde, nĩ wa tata na Waigwa wa Cira na angĩ aingĩ, nĩ tata wa aingĩ, nĩ cũcũ wa Tori, Alexi na Ali, Igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo All Saints Cathedral wa kana mweri 15 ũyũ wa kenda kwambĩrĩria thaa 6. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo wa gatano mweri 16 ũyũ wa kenda kwa mũciĩ Rusoi Kieni East Nyĩrĩ. Grace wa Ngeshu wa Ngai kana Chiganchi ũroma makwega kuraga. Kĩmenyithia gĩa kĩririkano kĩa John wa Njohi Ng'ang'a. Famĩlĩ ya mũtigairĩ John wa Njohi Ng'ang'a ũrĩa wahurũkirio nĩ mwathani kahinda ka mĩaka 4 mĩhĩtũku nĩ magakorwo na igongona rĩa kũguũrio kwa mũtharaba wa mũtigairĩ John wa Njohi Ng'ang'a rĩrĩa rĩgakorwo gwake mũciĩ Mamba Village, Machakos County mũthenya wa gatano mweri 16 ũyũ wa kenda kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ maramũria na gĩtĩo mũgekinyia gũkũngũĩra mataro ũtana na wega wa baba wao. Ngai athiĩ na mbere kũhurũkia ũhoro John wa Njohi Ng'ang'a kũu ime-inĩ rĩake rĩa matu-inĩ o nginya tũkonana rĩngĩ karumbeta kahuhwo. Nĩ twakwendete mũno John wa Njohi Ng'ang'a nake Ngai agĩkwenda gũtũkĩria. Hurũka ũhoro baba witũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Paul Kariũki wa Karega nĩ mũthuri wa Cecilia Mũgũre na Esther Wacuka, nĩ ithe wa Maina Kansora na Jane Mara na mwendwa nĩ irĩ Nyambura na Eunice Ndong'ona wa Konyo, Ruse wa Thika Girls Karibaribi, Rosemary wa Proma, Eunice wa Gĩkĩndũ Girls na Faũrũ Kahoro wa Old Mutual, Monica wa Healthway Pharmacy na Kahiga wa Kenya Power, Jane wa M-Pesa Academy na Job wa Kitare Links na Margaret wa Njiro. Nĩ guka wa ciana nyingĩ na baba rĩa kerĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake Gatũndũ Karinga na kwa mũriũ Mara Thika nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo KU Funeral Home Thika Road gatano mweri 16 ũyũ wa kenda thaa 3 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake Karinga Gatũndũ South. Faũrũ Kariũki wa Karega koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph wa Shira Kariũki wa Classic Foods na arĩ wa Oil Libya Kenya kĩonekanire mweri 8 wa kenda. Nĩ mũthuri wa Stella Kabura Kĩmemia, nĩ ithe wa Marilyn wa Njirũ, Henry Kariũki na Sylvia Nyambura a Moi Educational Center. Nĩ mũriũ wa Jackson Kariũki na Mĩrĩ wa Njirũ. Aciaranĩirwo na Ngĩma, Dr. Maina wa Murang'a County Referral Hospital, Ndegwa Magua mũtigaire Mũngana wa Ngũ. Nĩ mũthoniwe wa mũtigaire John Kĩmemia na Grace Kĩmemia. Nĩ maramwe wa mũteithia Grace, Lilian Mwangi, Phyllis, Brenda Kĩmemia na Christine. Kũracemanio gwake Otiende Lang'ata na kwao kĩrĩ Mũkũyũ thaa 10. Ũteithio ũtũmĩrwo paybill number 8048479 account wandĩke rĩtwa rĩaku. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Hospital mochari Karati na gatano mweri 16 ũyũ wa kenda thaa 3. Mathiko marũmĩrĩre Gatiko Village Ngainĩ kĩrĩ Mũkũyũ Nyĩrĩ. Joseph wa Shira Kariũki ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kamau Heren nĩ mũriũ wa Heren wa Njirũ Kamau, nĩ mũthuri wa Esther wa Ngũi, nĩ ithe wa Adrian Gĩtaũ, nĩ mũrũ wa nyina na Petronila wa Irimũ, Mĩrĩ wa Njirũ wa Kenya Power, Michael Kariithi na Ruse Gathoni. Andũ maracemania kwao mũciĩ Mathika Village Gatũndũ South na Thika Cascade Premier Shagwe Hall o mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ kũharĩria mathiko. Nĩ ũgakorwo na igongona rĩa kĩririkano kwao mũciĩ Mathika Village Mũndoro wa kana mweri 15 ũyũ wa kenda kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho. Mwĩrĩ ũkautwo Kenyatta University Funeral Home Thika Road wa gatano mweri 16 ũyũ wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Mathika Village Mũndoro Gatũndũ South Sub County Kiambu County kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. John Kamau Hereni koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edith Wairimũ Njenga nĩ mwarĩ wa tigaire Gathuka wa Karia na Jane wa Njirũ, nĩ mũtumia wa mũtigaire Aran Njenga Njũgũna, nĩ nyina wa Elizabeth Gathoni, Jane wa Njirũ, David Gathuka, Joseph Njũgũna, John Gĩtaũ, James Kaguema, Godfrey Kamau, Ruse Nyambura na mũtigaire Samuel Mbogua. Aciaranĩirwo na Royce Nyamurua wa Ngũi Ng'ang'a na atigaire Ambrose wa Karia, Rũnũnũ, Ng'ae, Nyathira na Njane. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Maganjo Village Gatuanya Gathika o mũthenya Kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo General Kago Funeral Home Thika wa gatano mweri 16 ũyũ wa kenda thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Maganjo Village, Gatuanya Gathika. Edith Wairimũ Njenga, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Christine Nyambura Mũrua kĩrĩa kĩonekire wa gatano mweri 9 ũyũ wa kenda. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ John wa Kĩbi Mũrua na Mary Mũrua a Karibaribi Thika West Sub-County. Acianĩirwo na Catherine, Annie, Liz, Hilda, Paula na Nick. Nĩ gacũkũrũ ka atigairĩ Lucia Waithera na Rafael Mũrua a Magumu Shania Location Gatũndũ North. Ararĩ tata wa Ithani na cousin wa aingĩ. Andũ maracemania kwa mũciĩ Karibaribi Thika West o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo General Kago Funeral Home Thika wa gatano mweri 16 ũyũ wa kenda thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Karibaribi Thika West Sub-County, Kiambu County kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Christine Nyambura Mũrua, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ronald Maina Gathiong'o kĩonekire mweri 8 wa kenda. Nĩ mwana wa Gabriel Gathiong'o Magũ na Alice Wambui Gathiong'o. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Lilian Wambui Maina. Nĩ ithe wa Alice Njeri Maina, Esperanza Wanjikũ Maina, Katerina Wambui Kisuri, Gabriel Gathiong'o Maina na David Chege Maina. Nĩ ithe mũthoni wa George Ndũng'ũ wa Njĩra. Nĩ guka wa Ronald Maina, Moses Gathiro na Megan wa Njĩra. Nĩ mũrũ wa nyina na Emily Mũthoni, Jacinta Nduta, Susan Wanjikũ, Moses Itonyi, Joshua Kamwere na Nancy Wairimũ. Ararĩ mama wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Kenyatta University mochari Thika Road wa kerĩ mweri 20 wa kenda thaa 2. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Kĩagũthũ Grounds Shinga kuma thaa 4. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio mũgũnda-inĩ wa aciari ake kũu Kĩagũthũ. Koma thayũ Ronald Maina Gathiong'o. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Monica Wambui Gatiki. Nĩ mwana wa atigairĩ Thũita na Nyagũthiĩ. Aciaranĩirwo na atigairĩ Gĩcũkĩ, Mũcemi na Ndũng'ũ. Nĩ mũtumia wa Gatiki Mahũra. Nĩ nyina wa mũtigairĩ Amos Ndũng'ũ na Mũthoni, Peter Thũita na Wairimũ, mũtigairĩ Charles Mũgo na Nyagũthiĩ, Jane Wairimũ na Wambũgũ, Mĩrĩ Nyagũthiĩ na Wahome wa Paragon, Evans Gĩcũkĩ na Dorcas, Isaac Wanyeki na Diana. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ na arata aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ hithe na Acacia Gardens Homestay barabara-inĩ ya Ralph Bunch, Nairobi. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kabati Jumamothi mweri 17 wa kenda thaa 1. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre hithe Tetũ Nyĩrĩ. Koma thayũ maitũ Monica Wambui Gatiki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josephine Nyawĩra Karũria. Nĩ mũtumia wa Peter Karũria wa Kĩaragana. Nĩ mwana wa atigairĩ Gatũra na Wanja a Kĩarugũ. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigairĩ Bernard Kĩbico, mũtigairĩ Eunice na Gladys. Nĩ nyina wa Timothy Gĩcangi, John Mũnene, Eunice Wanjikũ, Joseph Gĩcĩra na Moses Mũgo. Aciaranĩirwo na Nancy Kagio, mũtigairĩ Jason Mũgo na James Mũthiĩ. Nĩ mwarĩ wa ithe na Mũthike, Wanjikũ, Mũrĩithi, mũtigairĩ Mũrage, mũtigairĩ Rosemary wa Ngeci, Kariko na Mũriũki. Ararĩ mũiru wa Sara Mũthiĩ na Mĩrĩ Gĩcĩra. Kũracemanio mũthenya gwake mũciĩ Njoga Village, Kĩrĩnyaga thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Funeral Home Karatina Jumamothi mweri 17 wa kenda thaa 2:30. Mahoya magakorwo ACK Kĩaragana Church. Mathiko marũmĩrĩre Njoga Village, Kĩaragana, Kĩrĩnyaga County. Josephine Nyawĩra Karũria, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Tirus Kofo Kĩmunyi kana Mwariama konekia wa Mũrũrũ Village Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ. Nĩ mwana wa atigairĩ Kĩmunyi Kofo na Rea Thogori. Nĩ mũthuri wa Magdalene Nyambura. Nĩ ithe wa Charles Mũturi, Charity Mũthoni, Edith Wambui, mwendwo nĩ Irĩ Maritha Itũha, Esther Wangeci na Robert Kĩama. Maciaranĩirwo na atigairĩ Kĩere Kĩmunyi, Gĩcongeri Kĩmunyi, Maritha Itũha, Ruth Wanjirũ na Mĩrĩ Njeri. Nĩ maramue wa Mĩrĩ wa Ngũi, David Mũrigo, Patrick Kĩbarũa na Royce Ngonyo. Nĩ atiga tũguka 16 na tũcũkũrũ 6. Andũ maracemania gwake mũciĩ kĩa wa Mũrũrũ thaa 10 Mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Jamii Hospital mochari wetano mweri 16 ũyũ wa kenda thaa 1:30 rũcinĩ. Thutha igongona na mathiko nĩ gwake mũciĩ kĩa wa mũrũrũ kwambĩrĩria thaa 4:30. Tyrus Koboke Munyika na Mwariama koma thayũ. Napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Siwezi nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. We? Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana, material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Ndũkahetũkwo nĩ ofa ya mweri ũyũ wa Septemba. Wĩgwatĩre mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora mũbacĩrĩre. Mabati ma Royal Mabati mena rũri rwa ikĩro kuma Super Brands of East Africa na makahetũkio nĩ KEBS. Roman Tile nĩ kuma ciringi 630, Box Profile nĩ kuma ciringi 450, Stone Coated Shingles nĩ 800, Trusses nĩ 270 harĩ o kiro na no ũrĩhe kahora kahora. Nĩ tũgũtaragĩra mũigana wa mabati marĩa nyũmba yaku ĩngĩbatara hatarĩ marĩhi. Wĩgũrĩre mabati maku ũmũthĩ ũkenere delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0722638383 kana ũcerere rũrenda rwitũ royalmabati.co.ke. Royal Mabati, we are the best. Muturire kugashira kugerera Peters Driving School and Computer College. Uthomithania witũ wa driving ni wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra thimũ yaku *483*4# tũcerere Nairobi Capital House hau Ambassador Peters Plaza Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721 328383. Ithuĩ Swell Merchants endia mega twa mĩgũnda nĩ tũragwĩtĩra broti cia face njerũ kũrĩa gwa Kũng'ũ Nyahururu hakuhĩ na bypass ĩrĩa ĩrĩgĩrĩrwo gwĩkĩrwo rami ya kuma Nyahururu gũthiĩ Nanyuki. Broti ici nĩ cia eighth na ciĩna ready title deed, kũndũ gũthaka mũno kwĩna maĩ na thitima na no wake mũciĩ waku ona kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ tũgakorwo na open day Jumamothi tarĩki 17 mweri ũyũ nĩgetha tũgũtware ũkerorere broti ici. Thogora naguo tũrengete biũ tũkendia kuma ciringi 95,000. Ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0701 038259 kana ũtũme kiugo land kũrĩ 21595. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band, kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Is the shore for the nywele. It's Hanikwa. The S silent. Himbalas imekuwa ikiniembalas. Hebu tumado kwa hit yo. Wasintumini do. Tumini do tafadhali. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Baby, princess. Your sweetness is my weakness. Sinatuma na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ahadi Real Estate arĩa nĩ njorua kwendia nyũmba na mĩgũnda nĩ maramwĩtĩra broti thaka na bacĩrĩre Malindi Greenview Phase 1 ĩka ĩmwe nĩ ciringi 150,000, ĩka 5 nĩ ciringi 750,000. Nakuru miti mingi 50 by 100 nĩ kuma 280,000 nginya 380,000. Matu 50 by 100 nĩ 195,000. Ũrarĩha deposit ya 40%, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Tũhũrĩre thimũ 0724 943333. Ahadi, we promise, we deliver. Reke ngwĩre mũrata, nĩwona ũguo ũraigua wĩ thĩ, ũkaigua mũtũrĩre ũritũhĩte, no ũkona ndũngĩtoria nĩ ũndũ wa marĩa ũragerera. Ta maka Ngai ndariganĩirwo nĩwe, na gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo. Na ithe ndũĩ nyoni cia rĩera-inĩ citihandaga, ona kana ikagetha, no Ngai ndarĩ areka citindĩre, ona kana cirarĩre. We no Ngai agũtiganĩrie, ihinda rĩake no rĩo rĩega, mũtũrĩre hĩndĩ ciothe. Dial star 811 star 446 hash to get Mahinda ma Ngai. Ciugo nĩ irĩ hinya mũno. Mbona sikuelewi? Maũndũ marĩa mothe ũrorũraga kũu ũkiugaga nĩ ũbatiĩ mũno kũbacĩrĩra maũndũ.